ina nguvu za kipekee kukinga na kuponya mimea kama viazi na nyanya dhidi ya magonjwa ya baridi kama ukungu au blight. Ridomil Gold ni dawa gani inayoaminika ulimwenguni kuhakikisha mimea imekingwa na kuponywa dhidi ya magonjwa ya msimu wa baridi? Ridomil Gold. Na ni dawa gani thabiti ambayo inatumika kila baada ya siku 10 hadi 14 na sio wiki moja kama dawa zingine? Ridomil Gold. Ridomil ni dawa thabiti iliyoaminika ulimwenguni kote kwa kuzuia dhidi ya magonjwa ya msimu wa baridi kama ukungu au blight. Ridomil ina viungo mara 2 kuipa mimea yako kinga maradufu na hutumika kila baada ya wiki 2, hivyo gharama yake ni nafuu. Ridomil Gold kutoka Syngenta. Amini Ridomil, mimea ikuamini. Miaka 25 ya utungata wa Safaricom rĩu turauga shangwe at 25 na nikio turauga popote ulipo. Tamenya kwina bigiga ya iheo mwaki kuri customers a Safaricom aria marahuthira gutuma besha, lipa na M-Pesa na motungata mangi maigita makugura ndagika cia kwaria oro ndomwe na bundles. Kumenya ici na ingi makiria ciegi Safaricom popote. Nyitandra na ithwe oro shine tukihagaria tugukundia cia 180 million up for grabs. Murimi, Eurochem na Jerusalem 17. Ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17. Jerusalem 17 iheaga mimera tuirio twega ikahota guciara. Oho mena Caretaker Duo. Ino ni fungicide tukanetio dawa igiri. Caretaker Duo igitagira na ikahonia powderly, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa jeru itagwo Matrina PE. Ino ni dawa organic ya kuraga tugunyu tuothe ta red spider mite, thrips, aphids, gigi na caterpillars. Matrina PE ni othibo ya kuraga tugunyu tuothe na matumbe matuo. Makeria mena Tinga 380 SC. Ino ni herbicide ya kulimira mbembe cimerete necinagaria riothe. Murimi, Tinga 380 SC niguo fanga wa kulimira mbembe ciaku. Oho mena Edmond Gold. Ino ni sticker kana spreader. Kumenya cia Eurochem tucemanio hwaini tugicua. We, atiriri, niki hidi ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate? Cai waha ni Eden Tea. Ate? Eden Tea. Ucaja muraga fiu. Orani ndrona dininete cabaci yakwa. We, waiter, ongerera Eden Tea giri haha we. Riu mugate na cabaci ni nywe. Haha hakwa cai no Eden Tea. Cai wa Eden Tea unyitaga wega na we mucamo mwega muno makiria. Eden Tea ucaja muraga fiu. Ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ogerie omothe. Mweri wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mabura ma mweri uyu Doha Qatar. Wena dora 1385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba. Wichanjamure muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive. Ukenere barbecue dinner, wone uthaka wa irurumo cia mai weru-ini, Adventure Park, ugerere cikaro-ini cia unduire cia Sukwakif. Wihariria kwamukira iheo mwaki thabari-ini no ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Shesheni hakuhe nawe.
tunagombana tena tunakosoana kama tumechanganyikiwa na sione tamana ya siku zinguana, yani kila mtu anajua sana, au yote sababu ya upepo hakuna naruka mwenyewe yelela foleni nzima na pesa hakuna naruka mwenyewe yelela ili joto hasira upepo hakuna naruka mwenyewe yelela foleni nzima na pesa hakuna naruka mwenyewe yelela mazao twalima wote sani wavuta kwako kama chakula tule wote, kwani ni chote kije kwako, kisumpini umeshika wewe, vitisho kunikata mimi au yote sababu ya upepo hakuna naruka mwenyewe yelela foleni nzima na pesa hakuna naruka mwenyewe yelela ili joto hasira upepo hakuna naruka mwenyewe yelela foleni nzima na pesa hakuna naruka mwenyewe yelela sao shida ishikazilisha jana. Say goodbye joto, rest in peace shida, knock money. Wenye wanasema usawa unakaba, na rafika kweli ni mama na baba. Hawa wengine wala siwaamini, maana binadamu sasa wana roho saba. Watakuwa na wewe kwenye raha, na hawatakuwa na wewe kwenye njaa. Mbona nipige misere yangu peke yangu, niruke peke yangu na woga nilikataa. Nabadilika kama saa, na siku hazigani na sitokata tamaa. Wamejaa usaliti na chuki, watu wa karibu wanageuka mamluki. General nasongewe joto baridi na amini tutashinda. Kama mbwai iwe mbwai barida, we make more money, rest in peace shida. Ukinuna unataka tunune wote, ukilia unataka tulie wote. Vita vyako tunapigana wote, tukishinda tushinde au bora tufe wote. Kama kulima kote tumelima wote, hata kupanda kote tumepanda wote, kupalilia tumepalilia wote. Nashangaa sasa mbona hatuvuni wote. Upepo hakuna naruka mwenyewe yelela kohana atia jamuga idra ndiko muno jaba ya wira edi na kauru uriho ndihoyaga na mwathani no amenyereire ndu mwega yes na niko salama riu to uria maundu makihana niguo na maisha to magithii na mbere ngai aria ugitiini ri mundu no marathi na mbere atwaecokeria ngai ngatho itajira kohana atia Bere North Bere North kwina nditimurano hioi muthenya wa ira mung'ethaniro uratindire kuu na thutha ucio mutongoria wa kama kia DCP Rigathi wa Gachagua arakiaria na ceceni ya Inooro TV Kiririmbi rucini aroka kampeni cia door to door ukimathira Karis kura riu ithaa ringi ndona nake DP professor nake ria thire kuo uguo kwina nditimurano nene na ti ithurano nini no itingiona uhuthu togwiciria yuko ikihuthika ta kigeranio kia hihi no wina uge munene thiini wa gitaro kia Mount Kenya gatagati ga thirikari na mung'ethaniro, so it's a litmus test. Okay. Ni giko muthenya uriku? Giko 27th wakorwo gwi Thursday I think.
27th ri 27th 27th ni 7th ni Thursday yeah kwa hatigaria thikũ cigana muthee iko ni 17 ri asikire thikũ 10 peke yake ni thikũ 10 na igitigithiraga kiathira mweri nginya 25th campaign ri hingagwo ri by this year campaign cia hingagwo cia by elections ithia mawatha ma ithurano ciothe mathiaga ũndũ ũmwe by election na kĩrĩa na general ithiaga ũndũ ũmwe tiga tuone ici cia kĩrĩa cikarĩka rĩ no ũrore hau tiga ndore kidogo no tonye thĩinĩ wa no miandike Better North no kũu rĩ kũu nĩ gũgũtitimũrano of course makiugĩte nĩ mweri 27th no gũciria gĩthurano nĩ 27 gĩthiaga gũciria thikũ igĩrĩ ndagaria kuona haha elections business at the key dates of the campaign period for the by-elections itokuona campaign period na nĩ nyingĩ ithurano kwĩna icigo cia ũmbunge kwĩna Magarini kwĩna Kasipul na Better North na kwĩna Marava tũkorwo ita iria ciĩkuo rĩ icio nĩ cia ũmbunge cia MC nĩ 15 na kwĩna gĩa seneta kĩmwe gĩa seneta nĩ kĩmwe Baringo members a National Assembly ni Banisa, Kasipul, Magarini, Marava, Better North na Uguja constituencies. Icio ni thathatũ. Ndatũmirwo nĩ maikazi nĩ haitagwo Mr. Monga ajira campaign gathira 24th. 24th ithia thikũ igĩrĩ mbere 24th nigetha gĩthurano gĩko 27th. It on 25th 26th na muthenya 27 no thina ukoraga riri na nduma andũ no mareka campaign muthenya ũcio wa 24th ona kuu gatagati-inĩ ona ukoraga andũ no mareka no mareka campaign na rĩu rĩ members of county assemblies there are 17 on 17 there are 17 17 nĩ nyingĩ kũrĩa kwĩna wodi no coke umenye nona hathara rĩrĩa tũrathiĩte andũ aya rĩ mararĩ makorwo makĩrũgamĩrĩra andũ by the way aya urona haha so members of county assemblies members of parliament ward Samburu county kwĩna Narok town kwĩna Nandi county ũgĩthiĩ ũgĩciroraga kwĩna Tana River county na ici ciothe nĩ ikuo well most of them tondũ kĩrĩa ona gĩtĩ kĩa ũmbunge kĩrĩa gĩtarĩ gĩkunĩ kĩa Magarini kĩarĩ na petition but nona Kasipul nĩ gĩkuo Marava nĩ gĩkuo mbere nĩ ũrĩa nĩ Roko wa Mũrirũ na tũrĩga kũruzi mũmbunge ũngĩ wana kũrĩa Isiolo na kũu ona hatirĩ ũngĩ ũrakuire no rĩu ngwĩciria icio by election ciao itingĩkwo rĩu no gacikwanĩrwo rĩta na no igua nake ona ũyũ senator wa Baringo no gũkuo nake koguo twĩna mwĩhoko nĩ megwĩka kambĩni ĩna ũigĩrĩrĩki kaũndũ kangĩ karĩ ho rĩ nĩguo tũkorwo tũkĩaria na mũthuriti ndagĩtarĩ David Kawata twarie nake by the way twarie nake rĩu uci akĩigĩrĩra tene nĩ kũrĩa Singapore akĩigĩrĩra tene kũrarĩ na kĩgomano kĩa kĩama kĩa ODM kũrĩa gĩcũa-inĩ kĩrarĩ gĩcũa-inĩ kũngũĩra mĩaka 20 20 years kuma hĩndĩ ĩrĩa kĩama kĩu kĩambĩrĩirio
na ndakoretwo ndera mheshimiwa Mumbi wa Ng'aro agicoka na akihuruka oke twarie ndamuonire kou one of the founding members na ona tukwarĩtie na rĩrĩ na senator oĩ hihi hanini kana yukawe ni ukimũĩ tumetaga Honorable Betty Montet ndĩ mũĩ mũno. Nĩ mũĩ mũno. Nĩ mũĩ. Twaĩ nake na gũkũ azim. Ona arĩ gũkũ. Ona arĩ gũkũ. Tukorũra tiga ũguo ona matonyo. Nĩ atũhumbaga. Rĩu nakĩũria kaĩ wakĩrũga anjĩra kũrĩ rĩu Betty rĩ Bini ũramũkĩrire ngerenwa trophy ya Dr. SK Macharia. Okay. Tondũ nĩ aratugirwo nĩ ũrĩa anyitĩrĩire kĩama kĩa ODM magĩkũngũĩra mĩaka 20 agathukĩrwo gwĩciria platinum matiarĩ aingĩ platinum mararĩ andũ 20 gwĩcia 26 ũguo gwĩcia gold kĩndũ andũ 200 igagĩthiĩ ũguo rĩu no akĩigua rĩu icemani witũ Dr. SK Macharia aratugirwo nĩ arekire wega mũno ndakiona nĩ ngũkĩhũria Dr. mheshimiwa Betty Montet kũmũria nĩguo ona twa confirm na mheshimiwa Mumbi wa Ng'aro dikana Mumbi Ng'aro was a founder member was a founder member kwa andũ maratinda makiwa ona Joho ona Joho nĩ founder member mheshimiwa president Dr. William Samoei Ruto the founder member ni founder muthuri gwiciria dikane Wycliffe Musalia meho riu ni waiguite president akira Sifuna umenyerera muno tondu ndetana ungidwara ihenya riu uradwara ndeta kigomano gya founder members ona varaikarite harinde ukira maundu maingi make maybe twakimeta na kiama kiu ona tukiaria uhoro wakio ri ni kiama gya kuheka gitio tondu ndigwiciria gwina kiama guku bururi-ini ikoretwo kihotete gwitiria ihuhukanio cia kiuteti miaka 20 na gikarimain relevant gutire ni kurageire na riri hari andu haina schools of thoughts ciganona cigie kiama kiu kwani marauga atiriri kiama kiu kirathirire na guthikwo kwa Raila Odinga andu marauga uguo kuri andu marauga uguo makauga ati tondu taruta guku town urabatara guku uguo ni muthuri ucio bas ona ndakauge kiugo na kimwe ekubatara tu kuhitukira gwa kuhituka guo akue guo koguo kana muhurwo mbica uthiite kuria capital ni capital bas kana riu kuria gwa riu ta kuria gwake ri kwa bataraga tu auge ni Orengo ni kurikana Orengo hindi mamukararitie muone ti utara mena nyanginyo riu kwina orphans aingĩ mũno tondu ringi kwina andu maraikaria ite icio ni tondu wawe mwe ngudugule yake cio ni undu umwe number 2 mwariri ni ta marorano na ithe mukuru ni tita ni marorano ideologies riu marakiuranwaga maundu maingi tondu ungirora kimiaka uyu no mu Gen Z na ideologies yao itiratwarana nake na mirugamo yao igie kiro na marahitaniria ngwici maroranirwo horo wigie kiama kiu gibati kurugamira nigithi na mbere kunyita broad based government baru kana nikirugamie gibange nundu wa 2027 haro kaundu kange maroranirwo mwariri wa Odinga riwini arenda delegate conference ituike neo national delegate conference ituike neo iguthura iku decide no karigite ugutuika mutongoria wake party leader no agradis wanga makauga aca ithurano iria irekirwo kuria ri tugwita acio kuratify gukindira Oburu nake akauga atiriri tikana ina mware wakwa aca ni nguthie kwaria nake tukwarie kimuci kinyumba urora koguo mundu uranyitĩtie uranyitĩrĩire kiama kiu ni muthuri ucio ugutora Raila Odinga
na huruke ohoro na agacoka akerwo atiriri ni arai na itemi nene muno ria gutua no ungirathurirwo ohoro ringi 2027 by the way itemi riake riari inene muno na wega wake ni riri ona kana ni araheanaga endorsement iri bungi ungirora andu aria mathuritwo na aingira mathuritwo na kema kia ODM ni andu maramenya uria mareka ku endorse mundu tu ati tondu ni murata waku no nginya akorwo ena uigiriki kana ena hoti wa gutongoria kaundu kake kare oni atiriri ni araturire to ni angiratigire kuoneka githurano giekwo thutha wa anake kumira barabara to ni ukuririkana we mwene ungirora kwa bangirwo marikia kunyitana na president uhoro ucio ukihorera riu kuratuika ani aratigitie na kuruta wira ungi umwe wa gutigira ni kwagĩa na transition ya githurano gĩgwĩkĩka bũrũri ũyũ na gĩtĩkĩrĩke nĩ andũ by the way no igirĩki mo wafata muno korona kũrahotekekire ngiratigire akinyanĩria eni riu koguo arokĩhurũka ũhoro tukuahurũkia ũhoro tondũ ti no ndũngĩ tũngĩkiuga Ngai nĩ arekire wendi wake iranjĩra atĩrĩrĩ Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua rĩ nĩegũcerete gwa cũcũ wa Rũkũ Rĩigua majani ma rũcinĩ acehire gwa cũcũ wa Rũkũ na mbofuru rĩu ngũigua ikĩhũrahũra ngwa atĩrĩrĩ atĩ Rũkũ auma interview ceceni-inĩ ĩmwe ĩno yake rĩ ĩno ya ngathĩti atĩ rĩrĩa iguire atĩ gwacũa nĩ kwahithũkĩrwo atĩ atigire tabarĩra ĩgĩthiĩ na mbere aguthũka gĩcagi kũdaĩriuti influence reke ngwĩre no njĩra andũ atĩrĩrĩ mũndũ wa gũthaka na Gachagua rĩ arĩ mwena ũrĩa opposite tondũ nĩ moĩ ũrĩa Gachagua athakire siasa ciake hĩndĩ ya 2022 kũrĩa kĩamba athire gĩkampu kũu Kawanjiku mũndũ toĩkaine rĩ from no agĩthurwo so okorwo nĩ ũteti ũcio wa tondũ ndaigua akiuga mbĩte hema kũu for the next 10 days rĩu nake DP Professor Kithure Kindiki nake ndaigua kiuga ũguo gũikara kũu 10 days ũguo nĩ tũkuona kana mekũhũthĩra strategy ĩyo ya Gachagua ya kũingĩra matũra Ucio Mheshimiwa Gachagua nĩ atũmathĩke mũtoto rĩ no imagine Rũkũ rĩ ĩkũhonjio radio na ya Nation na akorwo agithia Gachagua kĩene na kũmũringaga kĩrĩu rĩu ngwĩciria gĩkunyĩrwo atĩrĩrĩ mũthuri ũguo ũraria no amenya mũndũ arĩ kwa show mũthuri arache handũ bia kwanyu eke ngwĩre hĩndĩ nyoni rathi akĩinameragĩrĩnya tũngĩti tweho tũtaraingĩrĩka na mũthĩgi ũguo mena rĩrĩ mena ndagĩtarĩ Mbae one ucio ngwĩre mena mũthuri wĩtagwo Mbae nĩwe makiuma nake inerwo nĩ mwakinya kwa maitũguo ukuru mũrĩe ngwĩre na ciaca iria maũndũ maingĩ ingĩ njokire ndona ngari cia Karis igĩcokereria nona ũrĩa ngari hĩtũkanaga ikĩhũndũra ngari ya Mũthende aya ĩthĩ nona ngari cemanagia ngari rĩ ĩndũ o andũ rĩ makoragwo mena hũba ya andũ mena hũba ya andũ na arĩa angĩ rĩu arĩa rĩ matiragĩũka ũguo nao angĩ nao rĩ mena gũkũ rĩu marathi kuhitukana bakuhitukana riu handu ha kuhitukana ri ni guthonjerwo icoke riu iracoka rivathi icokera kuria kumite ni na kuria kumite riu ni ciaca tugwiciria tuguciona na tukwirwangira na ithu interest itu muno na hari turu icio ciothe no mbere north by the way no haha kario ivang'ire hena MCA wĩrĩga gũkua
arĩ rĩrĩ arĩ Mũikamba I think Kariubangi eto Munuve nĩ Munuve nakĩo kĩu nĩ gĩtĩ ndĩraigua hihi kĩama gĩa DCP gĩkuo na ciama itiganĩte nĩ irũgamĩtie na kũrĩa nakuo nĩ nyonire nakuo mwena wa Kakamega na kũrĩa mwena wa Western Malava kũrĩa Malava nĩ nyonire natembea nake kuo na njĩra nene mũno ũraitoĩ kana hihi moimĩrĩra ma kũhotwo kana kũhotana tondũ ateti acio othe ũrona rĩ maretha rĩrĩ maretha rũhuho wave ya siasa maretha wave njiguire tucoke haha kĩrĩa mbere north njiguire Rũkwa akĩangia atĩrĩrĩ atĩ Gachagua ndarĩ na candidate kũrĩa ũguo nĩ kuonania nĩ mũndũ very weak tondũ ndahotire go front candidate wa kũrũgama na DCP but ũngĩririkana wega nĩ kwarĩ na candidate initially wa DCP akĩrwo makĩiguana tondũ me thĩinĩ wa United Opposition eherere ũyũ wa DP tondũ gĩturwa gĩkĩ kĩrarĩ kĩa kĩama kĩa DP ũyũ warĩ wa DCP rĩ agĩthiĩ kĩrũgama na kĩama kĩa Moses Kuria nona rĩu he andũ he wakiri ũngĩ rĩngĩ ngũiguĩte wa thirikari akĩagia atĩrĩrĩ atĩ nĩ megũtindĩka nĩgetha Karis adisqualifywo tondũ arekĩrwo campaign nĩ andũ matarĩ a kĩama gĩake no makariganĩrwo atĩrĩrĩ Rũkũrĩ nĩ wa kĩama kĩrĩkũ nĩ wa DP arekĩra candidate wa kĩama kĩrĩkũ campaign nĩ ũririo kĩũria kĩu nĩ radio rũcinĩ erwo kũu rĩ we wa kĩama kĩrĩkũ auga atĩ icio mwambe mũtigana na ndeto icio one na no ngosa nĩ wa DP na arekĩra mũthende wa UDA haha kaũndũ kangĩ nyonire ningĩ akĩrwo ka wa mũthende ka hihi nĩ registered voter kũ ĩgũratuĩka nĩ ndĩiguĩte ta ira wa Werũ magĩka kĩrĩa mbere ndĩiguĩte ta harĩ clarification iratũmĩrwo gũratuĩka anga nĩ manĩ register tondũ gũratuĩka mũtumia wake ndaikagia kura kũu no nake we mwene ndangĩhota gwĩthura so rĩu ira opposition nĩ maraidi mũno na kana narrative kau mũno na atĩ nĩ arũgamĩte rĩa mũthia nĩ arũgamĩte gĩtĩ kĩa governor 2017 ũyũ wa mũthende ũyũ nĩguo wakorwo ndirahĩtia nĩguo njiguire nĩ ngũthaga kanda ĩtagwo rĩrĩ mũrata wakwa Peter Ndwiga mwandĩki wa mohoro kũu nĩ aheaga ũhoro mũno nĩ atũheaga ũhoro Anthony Ndwiga kana etagwo Anthony kana Anthony Ndwiga no nĩ harĩ Mũngai Peter Mũngai ngwĩciria nĩwe Mũngai kwa caragia nĩ aragi nĩ hotaga gũtune between Gĩkũyũ na Kĩembu he Peter Mũngai na he Anthony Ndwiga of them ngũcia no tũtũmĩre maũndũ updates cia maũndũ magĩthiĩ na mbere by the Ndwiga ona nĩ acio erĩ mena namba ciakwa no matũtũmĩre ni ndũmere matũtũmĩre maũndũ macio ũhoro wĩgiĩ ciaca icio ũrĩa iragĩthiĩ na mbere na nyoni nĩ kũndũ Kwarangue ta kũu kĩrĩa rĩ mbere no thirĩ nĩ kuo kũrĩ kĩrĩa kũrĩ demu ici cia maĩ cia thitima ĩno ĩtagwo nĩ Masinga kana nĩ nga 7 for kuaga nĩ kũndũ marĩagwo nĩ kĩrĩa nĩ mamba guci nĩ kũu na kũrĩ nyoka nĩ ũyũ guo kwaca kũjigua kwĩ nyoka iria njũru mũno kũjigua andũ maigaga maĩ nja itigatonye nyũmba tũciũka gwetha maĩ kwanja kũngĩara we nĩ itũra ngũcia tũrĩ kĩrĩarĩrĩria nĩ rĩu rĩ no mea nĩ kĩbatie gũkĩaria na mũthuri ti ndagĩtarĩ David Kavata ndagĩtarĩ David Kavata tũkorwo tũkĩaria nake haha kahinda gatarĩ haraya haya rĩu rĩ ũkĩnyita ici na nĩ ngorwo na nĩ ngĩetha mũthuri ti David Kavata haya na rĩmwe maũndũ ma hi na hi nĩ magomagĩra mũndũ hihi mwana akarwara ihinda rĩa kũrĩha nyũmba rĩgakinya ona kana ũkanyitwo nĩ thabarĩ ya naihenya na angĩkorwo wandĩkĩtwo nĩ wĩra nĩ thirikari rĩu tega gũtũ wega nĩ tondũ
turi na horo mwega wigie MyMobi. MyMobi ni ya gutwithaniria mathina maku na iraruta wira atia. MyMobi ni utungata mweru wa aruti wira thirikari wa kwigwatira ngombo ya hinahi thimu-ini yaku ya guoko narua na mituki. Gutire maratathi referrals kana payslip urabatara niguo heo ngombo. Kire urabatara ni thimu yaku tu na uraheo ngombo ya hinahi ya nginya ciringi 20,000. Ugikorwo ri ruhonge-ini o ruothe rwa thirikari kwa muhiano ruhonge rwa borithi kawaida ya PDCI, MyMobi ni gugutangikira. Kwiyandikithia niguo heo ngombo ya hinahi ya MyMobi Civil Servant Emergency Loan urabatara kuhinya *531#. Ugwitio ki ritwa riaku, payroll number kana namba yaku ya wira-ini ona kana namba ya kibande kia bururi. No wiyandikithie ihinda o riothe kuri utuku weekend mithenya ya thigũkũ na thutha wa mathaa 24 mbeca ciaku ikorwo cingirite thimu-ini. Marĩhi ma ngombo yaku ni mahuthie amu ngombo irarengwo kuma mucara-ini waku wa mweri uria urarumirira. MyMobi ni njira huthu ya kwamukira ngombo na ni raiga thiri ciaku. MyMobi, quick cash bila drama, uko sorted. Hura star 531# o riu wone mbeca. Tuarie na Daktari David Kavata. Daktari David Kavata, karibu sana. Bwana yura. Urioho. Ni ndire okwo. No ndeumireirie. Riu ni uracokire na twina mungano wa mugeithia. Moga ni ndiramuonete kula kwa TikTok kwa kigeithia Daktari. Na ndirakena muno. Ngoretwo ngikurumirira muno uria wothe ureka kuria ri. Ni ndamenyaga ndakurumagira na nitukenete muno na tugetia muno ni undu waku. Ni wega biũ. Tondu ni urathire gwiturugamirira kuria na horo wigi fintech innovation iria mugikite. Ini. Thank you muno. Daktari twanatwira uria urekaga ungithia atia kurugama kuri ihiga ria mwachuhio wa muruthi riria gukuithio twina miruthi imwe. Andu acio ndiritu ni andu meciragia muno horo wa kira kingimateithia ta bururi kurehe agendi tourist. Tondu ni bururi utari na resources nyingĩ, ni bururi utari nginya kirima ona kimwe, ni bururi buraki. Riu no nginya mecirie muno maundu maria mangĩtũma meke atĩ mathiĩ makirehe tourist. Na reke ngwĩre ndĩritũ bururi ucio wĩ kũraihu muno tondu kuma kĩharo kĩa ndege kĩao gĩkoragwo gĩ tourist attraction. Boko na artificial waterfall na jacuzzi kũrĩa igũrũ kũndũ ũngĩĩthambĩra wĩ kĩharo kĩa ndege ona ũkĩhĩtũkagĩra. Na mekaga maũndũ macio nĩkĩo makuonie nĩkĩo wagĩrĩire nĩ gũthiĩ kuu ũrĩ mũtalii. Ige ũgĩthire kĩharo kĩa ndege wakora nĩ tourist attraction site rĩ. Nĩ ũkwenda kũingĩra bũrũri ũcio kwĩyonera nĩkĩ gĩkuo. Riu ũraria ũhoro wa bũrũri wĩtagwo Singapore. Ũraria ũhoro wa bũrũri wĩtagwo Singapore ũrĩa mũrenda gũtuĩka taguo. Riu nĩ wakĩhaica kĩharo kĩa ndege ũmũthĩ ugakinya ri Singapore kana rĩrĩa umire kuo ukinyire ũgũtũmĩra mathaa maigana na kũgera kũ? Nĩ mathaa 12. Ndatumire mathaa 12 ndiroka huko Dubai mathaa 7 nginya Dubai, kuma Dubai nginya Kenya rĩu ũgariũka mathaa mangĩ 5. Nĩ mathaa 12. Koguo uma rĩu ndiaumire ira thaa 1 hwaĩ-inĩ ndakinya gũkũ kĩroko tene. Rĩu ucio nĩguo bũrũri ũrĩa wĩtagwo Singapore. Na nĩ bũrũri wĩ goro mũno. Kwenja njuĩrĩ nĩ 5,000. Tena 5,000 ti mũndũ ũngĩkwenja njuĩrĩ kũu. Anga tũgũthiĩ kũhingũra kinyothi-inĩ 5,000 cia Kenya. Ngiri 5,000 nĩ $50. 5,000 ti capital ya kũiga kinyothi. Gĩkombe kĩa iria. Indo ciothe kũu ciĩ goro. Nĩ bũrũri wĩ goro mũno ndĩritũ tondũ nĩ bũrũri mũtongu mũno. Ndũĩ rĩu thĩna wa gũtonga nĩ hau. Nĩ bũrũri mũtongu mũno tondũ ndĩratigire mena programu njega mũno. Ya mũndũ wothe ũrahanire less than 100,000 nĩ araheo ciringi 100,000 tu 300,000 o mweri nĩ thirikari nĩkĩo mahote kũhũrana na
na maundu ma muturire o mathina na mamutule buri wako hegiriga no mwege tondu ndirahe mucara wa ngiriga ri to muno thegio riu urathiete Singapore Global Fintech Festival na nitwendaga kwira andu aitu atiriri to uteti thi ni iracenjia na maundu maingi muno maria marathie na mbere makamenya ni atia kurathie na mbere riu Global Fintech Festival irari ndu no twire hihi ithui uhoro igi technology warora tukinyite ha tondu maingi twegenagira uhoro igi M-Pesa uhoro igi artificial intelligence blockchain na cryptocurrency digital assets maundu macio mothe ne ndironire undu meire kanyamu ati mundu tai thiini wa quantum computing ona thiini wa makambuni ni mekorwo magitigwo na thutha muno hari maundu maingi tatwire kigomano kiu kirari na kane turakihotanire kana turakihotirwo ningi ndagitari bwana David kigomano kiu gia Singapore Global Fintech Festival nikio kigomano kiria kinene muno thiini wa thi ya maundu ma fintech na Kenya bejeria ndu kuigwa ito fintech ti undu muritu muno ni undu wa financial technology maundu ma mbeca ri ni mendaga mitambo ya technology ya kumahotithia kumukinyira narua na rindi ciothe njiraga andu wanaigwa ito fintech kiria kiagia ni guka kiongo-ini giaku pass ni M-Pesa na njire andu akorwo gwi kindu tutetiagira bururi uyu na kihetwo gitio giacio thiini wa thi ni M-Pesa kundia igwa M-Pesa ikiariririo na gutirari mundu anginya kambuni nyene ku no meraragiririo ku na gitio kinene muno university ona Mukenya wothe wiku wiyugaga wambagiria na kuga na ni nyumite Kenya nyene M-Pesa tondu ni nyamu hito gitio muno tondu ni fintech iria ya makirie thi yothe uguo niguo njukite kumenya uguo niguo ndirokire kumenya koguo ni edikirana yo fintech financial technology njiraga andu mageciragia uhoro wa M-Pesa mageciragia uhoro wa digital banking nyamu cia banking ugitumira maundu ma online kana ugitumira mitambo ya internet ugeciria uria guthondeka kanyamu ka insurance gaguteithia technology gaguteithĩrĩria rĩngĩ andu kwa insurance kindu giothe kirahutania na gutwarithia kana utumi wa mbeca ito twitaga financial technology koguo ti undu muritu muno na nitwongerera imwana cia university especially mwana wothe ureka nyamu ino gwitwo BCom kamwira the haria turi right now technology iria nyamu cia financial technology kana fintech koguo mundu wothe agithoma nyamu cia BCom no nginya amenya ati gikiro kiria gie ni gukorwo agiciria uhoro wake ni ici cia financial technology tondu kuu ni kuo thiri riu warora haria thiri na fintech leke nanyongere njuge ni kiugano kirari kinene muno kirari na makambuni 500 ma 96 tondu na beteo ma 96 irona nagia uria marekire muthenya wa mbere ni njue ni gwokire ni andu ngiri ta 80 uguo koguo ni nyamu irari nene muno ni athie ndono na ndironire no njire andu ati technology ni thigite piu na no giatwicirie uhoro wa nyamu ici cia artificial intelligence ni njue twaririe muno uhoro wa artificial intelligence daily tu kuma 2018 no arora haria thiri especially area no ya financial technology ni ati mabũrũri-inĩ moete nyamu ĩno ya artificial intelligence na njĩra nene mũno na makongerera ũhoro wa artificial intelligence nyamu-inĩ icio cia technology cia thimũ na nĩ ũndũ wa ũguo kũronania atĩ in the next 2-3 years kambuni ĩtegũkorwo ĩgĩtũmĩra nyamu cia artificial intelligence ĩgũkorwo thutha mũno thĩinĩ wa thĩ na undu rĩngĩ ndĩracokire kumenya nĩ atĩ technology ici ithano nĩcio technology iria mabũrũri maratake very seriously ĩno yao nĩ technology ndagweta ya artificial intelligence ĩrĩa ĩngĩ nĩ ĩrĩa tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wayo mũno gũkũ na nĩ ndĩrakena atĩ thirikari nĩ ĩrahĩtũkirie watho wayo nyamũ ici ciretwo digital assets blockchain na cryptocurrency nĩ ndĩronire kambuni nyingĩ mũno nĩ irageria gwĩka kĩndũ gĩtagwo tokenization
koguo nä nä hä ndä yaingä biå harä economy rä rä a njätaga token economy atä må gå nda waku no å tokenai no å tinangie tå cunjä tå cingä no kohorithia andå nyåmba ciaku no cinangie tå cunjä no kohorithia andå ngari yaku no mä tinangie tå cunjä no gakohorithagia andå ä yo nä yo twä taga token economy na maundu ma quantum computing na mondroni especially China ici cia China na Asia ni moereire muno koguo nyambĩrĩrie na kwĩra andũ financial technology nĩ ĩrĩa andũ magĩrĩire gwĩciria ũhoro wayo mũno na ndũgecirie ũhoro wayo mũno ũkiuga atĩ no nginya ũkorwo wĩ area ya finance tondũ fintech nĩ nyamũ ĩhutagia sector iria ingĩ ciothe cia economy ta rĩu gĩthomo-inĩ no wĩcirie gũthondeka ka financial technology gateithagĩrĩria ciana rĩngĩ kũrĩha school fees akorwo ti kũrĩha school fees ũrĩa megwĩka atĩ ũrĩa megwĩka tũmaũndũ tũngĩ rĩngĩ ta kũiga mbia ciao in health kana ũhoro ũyũ ũkoniĩ mĩrimũ na kĩ no ũthondeke ga fintech ya gũteithĩrĩria andũ ũrĩa marĩrĩhaga rĩngĩ insurance ciratũgia oka nĩ insurance na agriculture no ũthondeke ka fintech ya gũteithĩrĩria rĩngĩ arĩmi kũiga mbeca ciao na maũndũ macio koguo fintech kana financial technology nĩ kaĩria kahutagia area ciothe cia economy na nĩ kaĩria twagĩrĩire nĩ gwĩciria mũno ũhoro wako ta njĩra atĩrĩ he kaũndũ ndonio kiugo ũhoro wĩgiĩ kambuni yothe ĩkorwo ĩgĩcira ũhoro wĩgiĩ quantum computing na ĩrĩa tara embrace nĩ gũtigwo ĩratigwo na thutha in fact ũrĩa ndĩrokire kũrealize na quantum computing nĩ atĩ nĩ hĩndĩ ĩreyũkĩrĩria onakorwo tĩria andũ aingĩ mamenyete ũhoro wayo mũno tondũ onani ndĩmĩunderstandĩte ya 100%. Nĩ ndĩronire makambuni maigana ũna matandatũ ma China marokĩte kuonania ũrĩa maratũmĩra quantum computing especially na story cia security tondũ rĩu problem ĩrĩa twĩ nayo na technology ici ciothe nĩ issue ya security tondũ nĩ ndona kana mũgũtũikĩria handũ hau ũguo ũrauga atĩ nyamũ cia thirikari iringirwo wega biũ nĩ imwana itũhirwo nĩ imwana rĩu nyamũ ici cia quantum computing no iteithĩrĩrie mũno guoka nĩ ndeto cia security na technology na nĩ ngoretwo ngĩra imwana yanakinya harĩa ĩkinyĩte mũndũ aragia kũrora area iria ikũ-affectwo mũno nĩ technology ĩyo ĩmwe nĩ cyber security atĩ mwana wothe kana mũrutwo wothe wĩ harĩa arĩ angĩhota gwĩka kĩndũ gĩgwĩtwo cyber security na akorwo arĩ good in cyber security ndangĩaga ũndũ egwĩka bũrũri ũyũ especially wĩra tondũ kĩu nĩkĩo gĩkĩro kĩrĩa kambuni nyingĩ mũno igũkorwo na thĩna nakĩo tondũ data mwĩnayo information mwĩnayo technology mwĩnayo mũkũmĩgitĩra atĩa rĩu kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa organization ciagĩrĩire nĩ kwĩyũria na rĩu quantum computing nĩ ĩteithagĩrĩria mũno area-inĩ icio anake gũtharĩkĩra interior health gĩthomo maĩ public service nĩ kuga atĩa nĩ kuga rĩu imwana ndũĩ nĩ ciohĩkira nĩ ciamenyire rĩu tondũ mwacio nĩ twacimire mawĩra rĩu njĩra njega nĩ gũtũtharĩkĩra gũkũ ũguo na nĩkĩo ũraigua ngiuga atĩ nĩ ũndũ wa technology ici rĩu ta bũrũri nĩ twagĩrĩire nĩ gwĩciria ũhoro wa protection cia area citũ especially nyamũ icio cia thirikari mũno tondũ rĩu rĩrĩa magĩthire matharĩkĩra nyamũ cia thirikari rĩrĩ tũkiuga nginya maũndũ marĩa magĩrĩire nĩ gũkorwo magĩkwo nĩ thirikari matihotekeka maũndũ maya no nginya mekĩke na megwĩkĩka tondũ technology cirikuo no ithuĩ twakinya nĩ protection kana security ya system citũ rĩngĩ tũtirĩ tũrakinya ikĩro iria imwana icio irĩ na imwana icio ikoragwo gũkũ kana mabũrũri ma nanja mũno na nginya mbeca no ciye koguo nĩkĩo twagĩrĩire nĩ kuga technology icio ciĩkuo na rĩu tondũ ciĩ nginya mĩena ya nanja rĩ tũngĩhota atĩa gũprotect nyamũ icio citũ tondũ nĩ tũkuona mwaki mũno niĩ rĩrĩa ndeyonire technology kũrĩa ĩkinyĩte nĩ ndokire kũrealize ona twathaka ĩra tũtigwo thutha
atutule tulugalugaga no tulumagirira andu lead wiki tondu ndituleke njuge ta Asia mwena wa Asia teknology ikuraihu muno nikero na nginya Trump akimaka tondu andu acio mari future rĩrĩa ithuĩ gũkũ tũratinda tũkĩhũra rĩthĩ wa siasa andũ acio marĩ future ati digital wizards nĩ nyonire harĩa kĩng'ang'a-inĩ mũndũ mwandĩkĩte kucia nĩ ST Wainaina atĩ maratũmĩra their digital wizards they can overthrow mategũtũmĩra bullet ona ĩmwe kana gũita thakame ĩtagwo cyber warfare is a brain based not ballistic na nĩ intercontinental missiles the good on abantu makiuga atĩ anake tu nyonaga maita maingĩ makĩhitha o ũthiũ makahota kũhungura rĩu ĩtigũkĩonania hihi thĩ nĩ yacenjia tondũ rĩu rĩrĩa angĩkorwo nĩ ma atĩ no mahote kũharũka mĩtambo-inĩ tondũ ici nĩ ministries cia goro mũno Lezo maundu macio nĩ maundu ma kawaida niĩ ona ndirona arĩ ũndũ mũnene basically nĩ atĩ ciana nĩ ciathomire arĩa nĩ ciathomire nĩ ciagire mawĩra na gũtuĩka tũtigũkiuga atĩ mũndũ akĩaga mawĩra ambĩrĩrie kwagana gũkũ mĩtambo-inĩ rĩ rĩu no nginya wone maũndũ macio magĩthiĩ na mbere na rĩu imwana ta icio ta rĩu niĩ nĩ ndirikanaga he mũrata wakwa ũmwe kĩmwana kĩrĩa kĩingĩrĩte kambuni ĩrĩcu ahũrĩire mwakĩnjũria kĩmwana kĩu tokĩarĩ university nĩ ũrĩ na namba yake ngĩmũria enda namba yake akĩngia kĩmwana kĩu nĩndenda gũkĩandĩka wĩra tondũ no kĩndeithĩrĩrie kũmenya system iria thondekaga thĩna wacio nĩ ũrĩkũ nĩkĩ hakaga system tondũ he andũ metagwo ethical hackers nĩ andũ makoragwo mandĩkĩtwo kũhack system cia kambuni before irekererio kambuni-inĩ rĩu imwana icio rona ikĩruta wĩra ũcio rĩu twagĩrĩire nĩ gwĩciria ũrĩa tũngĩtũmĩra nginya capability icio ciacio kũgeria gũtuonia mĩhongore ĩrĩa ĩrĩ system-inĩ citũ tondũ ndũĩ maraingĩra tondũ nĩ maramenya haha hena gathĩna haha hena irima haha hena loophole ici rĩ tũngĩciona atĩa tũngĩciona na imwana icio gũciandĩka igokaga ikahack system citũ no rĩu igakorwo cia andũ metagwo ethical hackers in fact nĩ karia njega mũno na nĩ karia onayo njĩraga imwana ithomere ĩno green financing na carbon platforms irĩ ũronire atĩa ndĩronire ona nyamũ ici cia going green kana nyamũ ici cia sustainability onacio irĩ o mbere onakorwo kambuni araciĩhũra mũno agakiugaga maũndũ ma global nĩ maũndũ ma maheni nĩ ũkuona kambuni no irerutĩra na ikambĩrĩria gũthondeka kwendia nyamũ ici cia carbon gũthondeka ka platform ici cia carbon cia gwĩka atĩ carbon na rĩu ona kĩngenagia nĩ atĩ macokaga magacinyitithania nyamũ ici cia blockchain na cryptocurrency ũkonaga nĩ marahota gwĩka atĩ gũtokenize system icio in fact ndĩritũ ĩrĩa ĩngĩ andũ magĩrĩire nĩ gũkorwo magĩciria ũhoro wayo mũno na nĩ ngoretwo ngĩra imwana tondũ thirikari nĩ yahĩtũkirie kawatho kau mũno nĩ yahĩtũkia nĩ ĩrĩa blockchain na cryptocurrency tondũ nĩ ĩrĩa ĩngĩteithĩrĩria mũno nyamũ cia ũhoro ũkoniĩ nyamũ ici ciĩtagwo digital asset andũ gũkorwo na asset ingĩ digital mangĩhota kwendia na mangĩhota nginya kũgũra thĩinĩ wa thĩ na nyamũ icio nĩ yatũmĩrwo mũno especially nginya maũndũ-inĩ ma carbon credit tondũ ũguo noguo ũngĩ-digitize system icio cia kũgeria gũthondeka maũndũ marĩa matũrigicĩirie Aigua ũhoro ndagĩtarĩ na rĩu tondũ njũĩ nĩ ũragĩcarangire bũrũri ũcio na no ũrakĩmenyire maũndũ maigana ona rĩ na no igua ta rĩu imwana icio cikũhakĩte mĩtambo ya ministry itiganĩte cia thirikari hihi nĩ imwana itarĩ na wĩra kana cina ũgĩ no itirona handũ ha kũrutithĩria wĩra rĩ kũu Singapore hihi nonire ta gũkoragwo na pool ya andũ acio makĩrĩ na ũgĩ makĩo nĩ thirikari ĩgakĩhota kũmahũthĩra wega gũtwarithia bũrũri ũcio na mbere na hihi nĩ advice ĩrĩkũ ũngĩkorwo nayo kũrĩ thirikari itũ tondũ kũrĩ na imwana njũgĩ no chance no mĩeke ya mawĩra gũtirĩ ya kũrutithia ũgĩ ũcio wa wĩra
mukoke wa mahistoria ya bũrũri ũcio nĩ ũkũmenya atĩ bũrũri ũcio nĩ kũ-separate na bũrũri ũgwĩtwo Malaysia. Ũkĩingatwo rĩu nĩ ta ũrĩa we ũingataga mũtumia waku agacoka agathiĩ agatherema akambĩrĩria gũkwandĩka wĩra na ciana ciaku. Ũguo bũrũri ũcio wekire. Bũrũri ũcio ũngĩthoma history yaguo mũndũ ũgwĩtwo Lee Kuan Yew gũtuĩkaga mũthenya ũrĩa maingatirwo no gũikara-ikarire thĩ akĩrĩra TV tondũ arigirwo atĩrĩrĩ muga bũrũri ũyũ ndũrĩ maĩ ũrutaga makũnyua ũrutaga Malaysia 90% ya irio nĩ kũgũra magũraga matirĩ irio ciao. Maũndũ marĩa maingĩ matirĩ no bũrũri ũcio nĩ ũrahota kũgĩra andũ nginya a Malaysia mokaga bũrũri wa Singapore kwandĩkwo wĩra magacoka hwainĩ kwa Malaysia. Yani bũrũri ũcio wandĩkĩte andũ arĩa mawĩingatire nĩkĩ tondũ nĩ he maũndũ merĩ bũrũri ũcio wekire. Ũndũ wa mbere nĩcio ndauga tourism. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo foreign direct investment. Bũrũri ũcio mũga nĩguo mwene makambuni marĩa mothe manene ma finance thĩinĩ wa thĩ. Gũtirĩ kambuni ya finance ĩrĩa nene thĩinĩ wa thĩ ĩtarĩ kuo tondũ mekire kaũndũ very simple. Na no tũtare thirikari ambĩrĩrie kũrora maũndũ macio in that way. Ũndũ ũmwe makĩgũithia kĩndũ gĩtagwo VAT ya bũrũri ũcio nĩ at 9%. Ĩrĩa VAT ĩrĩ 9% nĩ mũkũhota kũgucĩrĩria andũ marenda kũ-invest bũrũri ũcio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ mekire nĩ atĩ bũrũri ũcio kĩndũ gĩtagwo income tax ĩno tũraringwo ithuothe wega biũ gũkũ nĩ between 9 and 24%. Na 24% nĩ mũndũ ũrahani about $100 million. Nĩ mbeca nyingĩ mũno ũkĩania $100 million gũtuĩkaga atĩ ũrĩhũragwo tax ya 24%. Rĩrĩa wamenya bũrũri ũyũ witũ income tax witũ nĩ 35%. Rĩu nĩ ũndũ ũguo nĩ mahotire kũgucia mabũrũri maya mangĩ mothe kũmagucia moke ma-invest kũu. Koguo gũtirĩ bũrũri ũtendaga gũkorwo na domicile yaguo. Tiga magĩcoka magĩka ũndũ ũmwe magĩũka kũrealize atĩrĩrĩ bũrũri ũcio ũrĩ andũ maita matatũ. Ũrĩ Chinese na nĩo aingĩ nĩ 75%. Ũrĩ Malaysians nĩo metagwo Malay about 19% na nĩ ũrĩ Ahĩndĩ. Rĩu kĩndũ kĩmwe andũ matamenyaga nyũmba ici cia affordable house president ciakire nĩkĩo kũgeria gũcokanĩrĩria andũ acio maikarage hamwe nĩkĩo bũrũri ũcio ũgĩe na thayũ atĩ gũtirĩ hĩndĩ andũ acio makarũa. Rĩu andũ acio maikaraga hamwe bũrũri ũcio ndũrĩ nginya racism niĩ ndigũkũhenia he mũndũ ũranjĩtire black ũguo tondũ andũ acio nĩ andũ me discipline nene mũno na integrity nene. Nĩ kũndũ ona ũngĩgũithia thimũ yaku rũciũ kĩroko ũkamĩkorwo harĩa ĩragũire na gũtirĩ mũndũ ũngĩmĩhutia ũguo gũtirĩ ici. Ũguo nani tũmaũndũ tũrĩa tũnini ngĩkaga gũkũ tũtarĩ twabatara ndĩrambĩte kũriganĩrwo thikũ icio ndĩrarĩ kũu ũguo. Ndũgũkĩenda nginya gũgĩkorwo na maũndũ matarĩ na kũrama. Nĩ bũrũri wĩna discipline bũrũri ũcio ndũrĩ corruption. Koguo akorwo nĩtũkwenda gwaka bũrũri ũyũ one wambe tũgũithie kĩndũ gĩgwĩtwo taxation nĩkĩo tũhote kũrehe mabũrũri marĩa mangĩ gũkũ. Second tũgũithie kĩndũ gĩgwĩtwo taxes cia niĩ nawe nĩkĩo ona ithuĩ enyewe tũhote gũkorwo tũkĩ-invest bũrũri ũyũ. Ũrĩa ũngĩ tũkorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo integrity na discipline na corruption mũnine. Ũngĩaria na andũ acio aku makwĩraga right kĩrĩa gĩatũmire bũrũri ũcio kinya harĩa ũrĩ tondũ nĩ bũrũri mũtongu mũno nĩ corruption, kũnina corruption. Ũndũ kũu gũtirĩ mũndũ ũngĩhaka gũkoragwo wĩ bũrũri ũhana ũguo na discipline na integrity. Maũndũ macio tũngĩthondeka in fact niĩ ndokire kũrealize nĩ kwenda tũtendaga gũkũria bũrũri. In fact mũngana ndĩritũ kwĩra bũrũri nĩ kwenda tũtendaga gũkũria. Twagaga kwenda gũkũria bũrũri twendaga andũ matũre marĩ athĩni nĩkĩo tũtũre tũmekaga atĩa tũmathaga. No tũngiuga bũrũri ũyũ nĩ ũgũkũra especially Nairobi ĩno Nairobi ũrona tũrĩ tũngiuga Nairobi nĩ tũkwenda ĩhane Singapore. Ndĩritũ Nairobi ĩna resources enough cia kũmĩhania Singapore tondũ Singapore ndĩ kĩndũ marĩ tiga ĩtagwo atĩ nyamũ ĩno ĩtagwo ya meri. Nĩkĩo kĩndũ gĩa kĩnene mũno marĩ. Source nene ya ũtonga wao yumaga tourism na ũhoro wĩgiĩ technology ya kĩrĩa financial institutions kana
utongora muingĩ mũno wao nĩ tourism. Ta rĩu ndakwĩra tourism nĩ mahotaga kũrehe andũ aingĩ mũno mũno, ta rĩu nĩ racia tu nĩ marehete tourist about 20 million. Rĩu wambagĩrĩria kĩharo-inĩ kĩao kĩa ndege, tondũ mamĩkire cua kĩharo kĩao kĩa ndege nĩ tourist attraction. Nĩkĩo waingĩra kuo ũkenda kũingĩra bũrũri ũcio, magacoka nyamũ icio cia financial foreign direct investment makorwo mena mbeca nyingĩ mũno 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 iroka igatuĩka domiciled kũu ũguo nĩ ũndũ wa makambuni macio kũgucio tondũ ona we kambuni nĩ ũkwenda kũruta wĩra handũ ũrĩmenyaga gũtirĩ na bunjo, gũtirĩ hĩndĩ ũkagĩa bunjo, na second magoti nĩ manini koguo mũno mũno nĩkuo marutaga mbeca ciao, tondũ nĩwaigua ndakwĩra nĩ bũrũri ũtarĩ resources, na magacoka rĩu nĩ marohĩgire rĩrĩa marakire kũrealize nĩ ici ya technology. Rĩu nĩ maingĩrĩte technology, rĩu ta ithuĩ enyewe na tũrĩ a gũkũ Kenya, niĩ ta nĩ ndĩrarĩhĩirwo nginya ndege na maũndũ macio mothe nĩ Central Bank ya kũu, thiĩ ngona ga technology kau na Central Bank ya gũkũ mararĩ o kũu, nĩ ndĩramonire kũu na tũrarangia nao kũu, no niĩ ndĩrarĩhĩirwo nĩ Central Bank ya Singapore gũthiĩ kuonania technology cia ũrenda kuga Central Bank itũ ĩrarĩ o kũu ĩkĩrĩa mũri? Nĩndĩramonire makĩũrwo tũrarangirie nao, na tondũ niĩ ndĩrakĩnaga standi ndĩrakĩmeta tũhũrwo mbica, na mbica ĩyo ndĩnayo tũrũgithũkĩte mũno hau ũguo. Marathiĩte benchmarking kana? Nguja mathiĩte benchmarking ũguo. Na ndagĩtarĩ nĩ njĩra kuona ũgĩtuonia TikTok-inĩ atĩ mbunge ya kũu gũtikoragwo rũgiri, kaĩ security yaku ĩkoragwo ĩhana atĩa, na nĩ kũrĩ hihi mũndũ ũikara kuo na ndarĩ wĩra, nĩ kũrĩ idlers? Kũndũ kũu andũ arĩa mũno marutaga tũmawĩra especially tũtũ twa thĩ nĩoki andũ agũka ũririkane bũrũri ũcio ũrĩ andũ mirioni 6, na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ bũrũri mũtongu mũno, tũbũrũri tũu tũngĩ tũmathiũrũrũkĩirie Thailand, Taiwan, Malaysia na kĩ tũkaga kũ, andũ acio mokaga kũruta mawĩra, koguo ndũngĩona mũndũ wa indo, na ona ũrĩa indo ndũngĩhota kũiya tondũ bũrũri ũcio ndũrĩ ici. Niĩ ndiũkũra matwarire ici yao, tondũ kaĩ niĩ ndinona mũndũ tangĩgeria nginya kũiya kũu. Nĩthikirie kamaganja kũu, ona gũtirĩ mũndũ ũtindanagĩra nao. Niĩ ndinona handũ hena barbed wire, parliament yao ĩkoragwo ũguo, na niĩ ndahĩtũkĩire hau ndĩtuĩte mũno, no wĩra gũkũ nginya ũngĩthiĩ kũnungĩra waya-inĩ ũringagwo nĩ akũingĩrĩtia ngaci. Koguo nĩ bũrũri mwega mũno mũno mũno, thĩna waguo nĩ ũndũ ũmwe, kũgĩa goro, no ũgĩte goro nĩ ũndũ ũrĩ na mbia. Okay. Kuga kũgĩa goro nĩ atĩ ona wĩna mirioni ta 2 kũu nĩ ũkuona ta mbia ciaku ciahoboka? Kũndũ ũngĩsurvive kũu ndĩritũ, ũkomaga mũkawa kĩroko gĩkĩ kĩngĩ wa mũnĩ kũbuku kĩaro nĩ wabukirwo ũtukũ umĩra ũgacaria ũngĩ. Ta rĩu tona ũrakĩrĩ expatriates, rĩu ũrakomaga ta mũkawa wa mbia cigana kũu? Ndakomaga mũkawa wa 45, nĩguo ararĩhĩtwo, koguo gũtirĩ mĩkawa ya raithi, gũtirĩ indo cia raithi. Na ndagĩtarĩ nĩ wagĩire kanyamũ? Tini ndoigua niĩ nĩ kũrĩhwo ndarĩhĩirwo nĩ thirikari ya kũu, niĩ ndingĩona koguo kwarĩ by the way waikara thikũ cigana? Thikũ 10? 16. Tarau atĩrĩrĩ we tĩti hakuhĩ mirioni? Nĩ atũrarĩ rĩ, twarĩ na mũrata wakwa wĩtagwo wa ng'ombe. Gũtirĩ kayambie gũtirĩ handũ mũgathiĩ mũkombore ka apartment handũ? Kũu gũtirĩ ya BNB, kũu ona apartment ndũngĩ afford. Nyũmba ĩrĩa arĩ thimũ ta rĩu he Mũkenya ndĩratũngania nake ũrarĩ kũu ũguo anjĩrire arĩ ha nyũmba 200,000 mweri. Kũu ndũngĩ afford wewe, nĩ ũikare ũrĩa ũrona andũ magĩikara. It's a very expensive country, nginya maũndũ mangĩ ũrakora no mena goro biũ. Imĩrĩre ndagĩtarĩ kũu ĩhana atĩ irio, na ndĩronire atĩ ngũkũ yendagio ĩna ngingo yayo? Ngũkũ yendagio nĩ ng'ima, Lucia nĩ kaca yayo na ngingo na nginya mũkanyi wayo. Ĩhĩhĩtio na ĩna mũkanye?
Uragura ina mokanga utware ku. They must equal with the addition of whole chicken. The whole reputation is all the long way to Kataro Malay. Kogutegeothecianĩarĩ mũno gũtirĩ handũ hatarĩ mũcere nĩ arĩ irio no ndũĩ wetha nĩ ya Mombasa koguo ngwĩciria nĩ ũndũ wa perspiration kana hihi mekaga ũguo ũrĩa gũkũ tũthĩnjagĩrwo mbũri mũndũ atigĩrwo kamũting'oe ndũkenderio nyama ya ngui rĩu hihi kundũ gakĩenderio kĩgogo niĩ ndamenya nĩkĩ gũthiaga na mbere tondũ rĩu mũkanyĩ-rĩ ndoyarigirwo mũkanyĩ ngĩtwara kũ tondũ ona ndamenya ũgũrĩte ngũkũ hĩu ici cia gũthiũrũrũka wĩna nginya mũkanyĩ ũkwambĩrĩria ha ũkwamba kũũtinia ũte kana ũkwamba gwĩka atĩ no nderirwo nĩ tradition cia tondũ ũguo igua ndakwĩra 75% of them are Chinese koguo ngwĩciria macio nĩ maũndũ marĩa makoragwo kũrĩa China. Okay. Rĩu ũkũgũra ũkwenderio ng'ima ndũkwenderio ta gĩkuo ta gĩa gũkũ nĩ ũgũtinĩrio nginya gĩkuo ta no kaĩ gĩkuo ta kĩu kĩrĩa ikorwo na mũkanyi harĩa gĩthiũrũrũka harĩa ũguo cuma-inĩ mũkanga ũgwatũranio thabarĩ inya nĩ kwĩ handũ harĩ ũtinio gatagatĩ nĩ andũ ũngĩandatandia andũ acio nĩ andũ nĩ maita mao ndũngĩtindanĩra nao kwĩna nyama cia mbũri acha kudino na ng'ombe by the way na mbũri athiĩ ndĩ maimportaga 90% ya irio matirĩ nginya mĩgũnda in fact ona 10% yo ndĩraria ũhoro wayo rĩ mekaga nyamũ iria cia professor moja ciĩtagwo hydroponic rĩu ta twĩre mũthenya rĩu nĩ wokĩra rĩu ũkũnyua kĩ no nĩkĩ kĩnyuagwo kũu kahũa na macani kwanza kahũa nĩ kaingĩ mũno na nĩkĩo ndona handũ atĩ mĩgũnda yanyu mũreka atĩ mwanina mũgeka atĩ mũgaka manyũmba ngari ona nĩguo niĩ ndĩronire kahũa kanyuagwo kũndũ ta kũu rĩ nĩkĩ tũremao nĩ gwetha thoko koguo nĩ kũnyua macani na kahũa gũtirĩ thĩna irio gũtirĩ thĩna tondũ andũ acio nĩ arĩ icio kũndũ guothe nĩ mĩkawa mĩtheri gũtirĩ ũndũ ũngĩ andũ acio meciragia tiga kũrĩa matũraga marĩaga kuga nĩ arĩ icio nĩ kuga atĩa nĩ irio nyingĩ kana kũrĩa maita maingĩ nĩ kũrĩa maita maingĩ na mĩkawa handũ hothe niĩ ndiuria nĩ marugaga tondũ kaĩ niĩ ndĩra mĩkawa teo atĩ ũkĩhũra kono ũguo nĩ wakora mũkawa gũtirĩ handũ hatarĩ mũkawa ũrendio irio icio ciao ciothe koguo irio ti thĩna kũu thĩna nĩ ko ciarithi gũthiĩ kĩndũ kĩa raithi kũu reke tũke education system nĩ makanitha ũronire ndinona kanitha in fact ndionire tũmĩhianano tarĩu ira ndionire kamũthuri karahoya kamũhianano ũrarĩ hau ũguo ngĩhĩtũka handũ ndonire tũnitha twĩrĩ anga nĩ twĩrĩ ndonire na ngĩrigwo atĩrĩrĩ andũ aya nĩguo matokire kaĩ matahoyaga ũronire warahoya ng'ombe na mũndũ makorwo maigĩte kũndũ hau ũguo iheagwo nginya irio andũ cio anga nĩ agũrũki maheaga nginya irio akora marĩte irio hau ũguo na nĩguo ndĩroragia tondũ mũndũ ici nĩ mĩhianano na itihota kũrĩa rĩ ciĩkaga atĩa wauga mĩacũhio mĩacũhio rĩu ketũke harĩ rĩrĩ system yao ya gĩthomo rĩ nĩguo tũcoke tũhote kũmĩgomania na nginya makambuni gĩthomo kĩao kĩhana atĩa gĩthomo kĩao nĩ banye mũno tondũ ũndũ ũmwe andũ aya mekire nĩ mamĩkire cua andũ ao nĩ mathoma gĩthũngũ na nĩ mekĩrĩire mũno gĩthũngũ tondũ noigua nĩ andũ a na kũrĩa Asia tondũ nĩ mamenyire wona ciana ici ciao ciamenya gĩthũngũ nĩ ciahota kũ-interact globally gĩthomo kĩao nĩ gĩthomo gĩa tekinoronjĩ ta rĩu ndĩrokire kũria raithi hĩndĩ yothe nyamũ ĩno ĩrarĩ kuo the Global Fintech Festival secondary ciao nĩ irahingĩte ciana ciũke cionere system na nĩkĩo interact na andũ acio nĩ kambuni na tũmaũndũ ta tũu ũguo nĩkĩo mambĩrĩrie kũrikĩra maũndũ ma tekinoronjĩ tondũ andũ aya nĩ maroneka nĩ marathiĩ na mbere makĩembrace tekinoronjĩ tondũ mageragia kũhanyũkania na maũndũ marĩa meho challenge ĩrĩa menayo ndĩronire nĩ gũkũra nĩ bũrũri mũkũrũ mũno andũ gũkũra population population nĩ ngũrũ nĩ wakora mũthee wa mĩaka 90 nĩ waratwara taxi nĩ warathambia kũrĩa airport na ndarora internet ndĩrona the average age ya kũu nĩ mĩaka 42 ũkĩringithania mĩaka
miaka 19 ya Kenya ni uko na andu mena ni andu population wise ya kuru no kindu kichallenge ngimena ni ciana matigaga ciana ndondo concept ya mundu ya weta oli kwa nyuni ndu ufururie munini wale o magiciana igere rimwe ni makoretwo na program ya kugeria ginya guteithiriria imwana ihikanie tondu ginya genzi ihitikanagia ginya kuu riu bururi ugikorwo andu a miaka 90 nio matwara taxi na mundu ginya ciana itirahikania ni challenge nene ate muiritu agikinya miaka 30 aciari no maumaga kumuhura thuguri kado ramenya generation ino no ya go no na matire daginya na ohoro hikikana ki nikyo taibia na TV nikyo ciao matchmaking ya whether ado atimia na thuri ni nyamo very very big ko ni doa tari ya age ndo population ya ne guru muno na ado matirage ciana ado ya andu matirage ciana koguo bururi ukoneka ni wakorwo na thina hau thutha-ini riu hihi to ni jututigo kuiga muno ni njui wi munogu muno tatwire competition ina hanaga atia ni makambuni mari kuronire ni gwa ndoitu ni twenda kumeheria hari muno maundu maria marathi na mbena na ndarora ono ngirora hau ndona na ndoitu ngucia ni ndagitari ukiaria hau ndatonya ng'enda-ini ndona ndoitu magitu tariria wega muno na nigucia tukumariko na isaiga nona uhoro wigiure andu mararumirira maundu megie technology togu wagweta ni makambuni mariku uronire marabokite thini wa fintech iyo rari kuria Singapore ni makambuni manene muno especially muno mara maingi marari mana guku Asia makambuni ma Asia manene muno kambuni cina mbeca nyingi muno thini wa thi naona kambuni ici tuyu uhoro wacio Meta irari kuu kambuni ta WhatsApp irari kuu ni undu wa ni irageria ringi ku implement system cia fintech nyamu-ini ciao ndakwira digital fintech ni nyamu ingigirĩrwo ni kambuni yothe as long as ni kuhota gwĩka nyamu cia financial technology makambuni marĩ kũu nĩ makambuni marĩa mothe inyuĩ mũĩ nginya Amazon nginya kĩ in fact na makambuni mathitana na kũu nĩ ma Africa tondũ ta rĩu ona ndĩroragia nĩkĩ Safaricom ĩtarakĩrĩ kũu na ndĩraiguaga o M-Pesa ĩkĩarĩrĩrio kũu ũguo M-Pesa nĩ nyamũ nene mũno na andũ nĩmagĩrĩire nĩ kũmenya ũguo tondũ rĩu nĩndĩraiguaga makambuni ma Indonesia Taiwan makambuni ma Philippines gũgĩtuĩka makoretwo makĩgeria adopt system ino ya M-Pesa ni system ni nyamu nene muno no hare ire rĩrĩa amenya nĩ ndĩ tukoragwo nayo ta twĩra tĩrĩ Mastercard mararĩ kuo Mastercard mararĩ kuo ona nĩo ma sponsor ithuĩ niĩ mwenyewe nĩ ũndũ wa nyamũ ĩgwĩtwo financial inclusion nĩ mendete mũno ũhoro wa make sure atĩ mũndũ wothe nĩ agĩa na account ya bengi hari uhoro uyu wigie cryptocurrency na digital assets hihi no twire nayo central bank nao ihikahike tũraikorwo guo nĩguo thĩ ĩrathiĩ niĩ no ndĩmere mehikahike tondũ about athandi ya kambuni iria irarĩ kũu iragĩrĩria ũhoro wa tokenization na maũndũ ma digital assets and amakinywo na treasury ya gũkũ yauga atĩ ĩgũtĩki 1 year gwĩka atĩ regulation na 1 year technology yuko ihanyukite muno ikora ndronie niguo kuhana ri ni kuga within the next 1 year mafuka globally maundu meuko magicirio horo wa tokenization koguo no nginya na nikitu maundu tutu na imwana imenya haha niho thiri riu hau niho magene uko magiciria magithomera na makimenya muno makienda kumenya muno horo koni digital assets na nyamu cia cryptocurrency tondu they are going to take over the world to let drone ni uronia ta kurendio buroti maguta koguo na gutingĩhotekeka poro wa buroti tondu rĩu andũ mĩgũnda matirĩ ndũronia ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ dead capital if ũngĩrora fintech kũringana na ũrĩa ũragweta rĩ na ũhoro wĩgiĩ capital ũcoke hihi wone maũndũ marĩa ithuĩ twĩkagĩrĩra rĩ nĩtũranĩtwo mũno na thĩ ũrĩa ĩrathiĩ nĩkĩo tũmatunjũke hihi buroti maguta
Ile twanirwo no ria thirathi tondu tariu ri ndari horo wa digital assets ati riu umuthi ni ukota kugura nginya plot irio ni ukota kugura nginya itago ati apartment iri na kuuguo taciji ka apartment wona rent ya nyumba ĩrĩa kũu nginya Singapore as long as nĩ wahota kũmenya ũhoro wa nyamũ ici cia tokenization no nĩ ũndũ imwe ici citũ nĩ ciambĩrĩria gũthoma na ciambĩrĩria kuona maũndũ in a different way rĩndĩ twendanetwo gũthiĩ na mbere na tũgĩcenjagia ona maũndũ macio ma mĩgũnda onamo no marĩcenjia na maingĩrĩrwo nĩ tekinoronjĩ ĩrĩa ĩhotithia atĩ andũ nĩ marĩka atĩ nĩ marĩhota to bring in technology in how to do, especially area of digital assets. In the next few years, ne kohota go take the aware nani to hote korola megoda in a different way, na to hote korola properties in a different way. Hiki ya mwisho rĩrĩa tũroiga tũrenda gũtuĩka Singapore ta Kenya nĩ irony. Okay, ndio kiwa ndio ndio gũtirio ndore maga andũ mangĩrutĩra no ndĩrĩ tũrenda uga niĩ ta unio ni wakwa nĩ atĩ ta rĩu Nairobi tu peke yake tondũ Singapore ĩkĩigana Nairobi tũngĩenda Nairobi ĩtuĩke Singapore ya Afrika no ĩtuĩke tondũ Nairobi tondũ ũndũ ũmwe ta rĩu he mũnene wa Central Bank waku ũratwaragĩria tomwĩra tu ya Kenya agatwĩra amaka mũno atuona tondũ okire Kenya the year 2020 akiona mũrũthi ũkĩũraga buffalo akĩbaka mũno akĩra nginya video nginya mũthĩ tũire thimũ-inĩ yake tondũ ndendaga gũtharia kaũndũ kau karakwĩra atĩ andĩ tukarakwĩra atĩrĩrĩ twĩna resources ingĩtũma tũgĩe nginya more than 20 million visitors in this country haha tu Nairobi tondũ national park ĩkĩrĩ in the capital city. Ũrĩa twagĩrĩire gwĩka nĩ gũthondeka infrastructure ya bũrũri ũyũ especially nginya mathĩna ma matatũ gũtinda ciũrĩte taũni tũthondeke nginya system ya mũgithi mwega andũ mahote kũruta wĩra Nairobi nĩtuo Singapore ya Afrika nĩ kũrega tũregaga andũ maratwara mĩraũ kũu kana maratũmagĩra mĩũgithi na mbathi. Niyo na drama kida mũno dino na prato kũu kana V8 ndarigirwo atĩ andũ aingĩ matongire rĩ makĩdaũrĩra mĩraũ mĩnene kũmathia atũkari tũnini ndiũta andũ anga megũtonga nĩguo mahana akanyata gũthiaga na mbere mena mĩũgithi no mũno matũmagĩra mĩũgithi na mbathi system ya mbathi na mũgithi nĩ njega mũno it's very good koguo ona gũtinda ũgĩtũmĩra ngari yaku kana kĩndũ kĩngĩ nĩ gũteta na kĩrĩa ngiuga tũngĩthondeka system ya transport njega haha Nairobi nĩ hatirĩ na hota na kũu kũngĩ Nairobi nĩtuo Singapore ya Africa it's very easy. Okay, nĩũronire nĩ kũrarĩ na wanumani ũraina kũu mũgithi kũu anathina na andũ makĩina mũgithi na nĩguo ndĩracarĩtie tondũ thikũ 16 mũthuri no ikũingĩhĩre mũno nĩ thikũ nyingĩ mũno baire kwacoka ririkana nĩ atĩ nĩ kũndũ kwĩna ũrugarĩ gũkĩra Mombasa nĩ kũndũ kũritũ mũno gũikara na kũndũ kwĩna goro mũno koguo thikũ 16 gũikara kũndũ ta kũu rĩ ona nĩ tocha harĩ mũndũ ta oici cia nyũmba rĩ nĩ hararĩ na gĩa kũrĩa ici ngiriboto baĩ nĩ mĩkawa ndĩrakĩrwo matiagĩkorwo tũkoboreire nginya mĩkawa no nĩ kwenda uga ici ngiriboto baĩ rĩ nĩ kũrĩa na kũnyua ici kũrĩa na kũnyua mĩkawa ya kũu ĩ goro mũno ici ndiakwĩra nĩ ũkomaga kĩroko ũkerwo ũkĩre mũthenya ũngĩ ũkerwo woe tũindo twaku ũthiĩ ũgacaria ũngĩ ũcio nĩ wambukirwo ũtukũ kũu gũtũraga agendi ũcio nĩ bũrũri wa andũ matũraga magucĩtie ciĩtagwo atĩa nyamũ ici mathandũkũ mathiĩte kũndũ guothe kũu nĩ kwa agendi no kũrĩ tũmĩkawa twa mũndũ mũnini nĩ kũrĩ tũmĩkawa twa 10,000 9,000 na ona tũtũraga agendi kũu nĩ bũrũri wa tourism andũ matũraga mokĩte ĩkarĩ atĩa koguo rĩu kwĩ kĩndũ ũragĩũkire nakĩo nawe ona nĩ mũthiguiti rĩu mũthiguiti naguo ndĩrakĩgũire njĩra no naguo ndingĩabondie koguo thank you mũno ĩrĩa ĩngĩ Global Fintech ĩgakorwo mwaka ũyũ ũngĩ
mamekaga mwaka ndo nä mendaga kå gucä rä ria mabå rå ri akå andå acio nä ogä må no tondå nä maramenya the world irorete na kå kwa technology nä mathondekire nyamå ä no ya fintech ya global the biggest in the world nä akoragwo mwaka na gå tuä ka nä makoretwo makä rehe ĩngĩ haha Kigali ngwĩciria ithuĩ bũrũri ũyũ nĩ twĩ na gathĩna tondũ tamenya gwĩtuĩka atĩ andũ aya nĩ marauma kũu makarehe nyamũ ya fintech haha Kigali magatũtigana nĩ ithuĩ brain child ya technology thĩinĩ wa Afrika. Ũtanjĩra atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ ũreragwo ta macereirwo rĩu global fintech ĩyo ĩrarĩ Singapore maracereirwo ta andũ aigana muthenya mbere ndaigire mauga macereirwo nĩ andũ 70 in fact okirwo nĩ andũ 70 no nĩ muthenya mbere koguo within those 3 days koguo nĩ kuga nyamũ ndĩragire andũ 300,000 hau. Thank you muno ndagĩtarĩ David Kavata kuma kũrĩa Kirinyaga University na Nderitu nĩ agĩcokire kana nĩ orire mwaka wakwa nĩ acokire tingĩahotire kũrĩa kũu nĩ goro no twĩna mũhuko no mũgũkĩona venture capital nĩ tũgũcaceria tũkũgeria kuona kũu nĩ tũrageria kũnungĩra andũ aya makĩiyũire kũu makorwo maiyũire kũu kũu rĩu nĩ kuoruta andũ a investment cia kambuni ciaku. Asante sana. Thank you muno ndagĩtarĩ David Kavata. Asante sana daktari. Asante. Thank you muno. No akigua rĩu igua horo. Na wagithio nĩ rĩrĩ. Nĩ Samire Gero kuma kũrĩa Babu Health Center mwena wa Magumu mena Catherine Ajera nĩ lab technician kuma kũrĩa Jebini Health Center arajĩra nĩ mendete kera mũno na harĩ kanda ĩngĩ kũnyandĩkĩire haha ĩgwĩtwo rĩrĩ John Kamau nĩ mũthikĩrĩria mũno wa kera ajĩra atĩrĩrĩ tacokeria Nderitu ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa hingo ciothe gũikaraga agĩtũthomithagia maũndũ megiĩ tekinoronjĩ ndathoma ũrĩa andĩkĩte na Gĩthũngũ ngataũra akauga atĩ athomire ũhoro wĩgiĩ AI kũgerera we na Coach Betty na rĩu athondeka posters na thumbnails cia YouTube within seconds akĩhũthĩra prompts akauga big up to him for his selflessness and passion in development communication. Takeriko kuna isi andũ megũkũ nĩ ciaku. Thank you ndacokia ngatho tarĩu hena kanda haha nona ya tũcorera nginya quarter mechanics nona mũndũ akoya akiona kanda nĩ andũ aingĩ Philip John Gĩcerũ Philip Kamazima wakiuga nĩ marathikĩrĩria na njĩra nene mũno na hana Gĩthuka nĩ andũ aingĩ mũno maratwĩra nĩ maratũthikĩrĩria ona Gĩthuka koina wa Kamacharia rĩ ara mitambo-inĩ akuga kũrĩa Bell North DCP candidate wa DP rĩ Newton Karisa atĩ angĩoya gĩturwa kĩu rĩ atuĩke MP nĩ kĩama kĩu kana mũng'ethanĩro nĩ gũkorwo na hinya mũno. Hena Charles Ireri twĩ hamwe gũkũ Aberdare sub county nĩ andũ aingĩ mũno maragĩtũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na twĩna mwĩhoko kaũndũ kau twakorwo tũkĩgweta mũno kũrĩ mbeũ njĩthĩ rĩ nĩ wega kũmera marore ũrĩa thĩ ĩrathiĩ maũndũ no marathiĩ magĩcenjagia ta rĩu wĩrĩga bengi kũingĩra ũguo ndiũrĩ ya mũico ndaingĩrĩte rĩ ona kaũndũ karĩa gatũmĩte nyingĩre rĩ nĩ tondũ ndiamenyete pay bill ya thukuru rĩu ndamĩoneire no thimũ-inĩ ũguo karĩkia biri unaona kau nĩ kaũndũ kamwe ũhoro wĩgiĩ ta rĩu ũrĩa andũ mananegenanga mabiacara kuma na nja no financial technology it's just technology ũhoro wĩgiĩ ta tũkoragia na manager wa bengi akanjĩra ũrĩa kũrathiĩ ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere tũkwĩ andũ marahota kũgũra shares cia bengi handũ ha hihi kũgũra mũgũnda na ndiũĩ kana nĩ ũĩ ũngĩgũra mũgũnda thaa ici nĩ ũbatiĩ gũkũhe 6% mũico wa mwaka ũcio increment mbeca nĩ ũbatiĩ gũkorwo wongereire
itondu mugunda ndubati gukorwo ukinyihia bati kuongerera ndiguru no rukiuria ni atino ongerera ukiu no kiuria then affordable housing ni ku disrupt muno oro igi manyumba onako kuna ndo hihi makiugaga ihana to nirakora hihi occupation ni ragwa to no igwa gikorwo hihi guku thirikari yo ire mugunda yaka na mbia citu mugunda wa muingi so ni zero cost na mundu gucoka ningi oke yake akarihwo arikia ndigwe nawe ri muthie bengi akokire na kaburoti hando no interest that ya bengi 19% by the way kugioya muti bodi kuri hangiri 93 no mbeca icio cia kiria ri affordable housing to thirikari ni redia nyumba icio ri itoti kuhenera heana andu aya turarengwo ni nawe ri ndubati tugacokerio mbeca icio kana tugikomberwo tukirehe na kiria nini muno wikiondo ndina mwako ni mariumira na ndigwetha muthuri na mundu kunyonera hinga umwe tumwethaga by the way hinga ne ari okay ni ari okay atutariria atiriri ni ndarengwo etiko no ni rakora andu aria mabatie kugura nyumba icio ri hena nyamu yao ndirerwo iretwo boma no there is a mortgage ya fund affordable housing na ndikakirie milioni 10 duikane 9 aiko na banka karuga aiko na tuwe utwandikire no gikiria ri kuma between either 10 duikane 10 to around kushina ndikukiria milioni 10 to ni affordable house no akiri 15 subject to commercial mortgage rates na nayo nyumba ya milioni 10 ikire njaga no kwa ndagire kwira rufige yo ri rufige ni kwenda rufige yo ri iri mabengire ni maraheana mbia icio ci mortgage wakiria hau commercial ti ona mbia cia thirikari there is a no ru wakorwo ni ugikiritie ru uko na nyumba ikirite hau ri ru uguthie thiino wa market ndanyita ru kugunta kurani atiriri ithue ni tubatie kuria kiuria gike so aikorwo nyumba cidiga aikorwo mbeca cidiga ciona ri mbeca ici turengetwo ri no ci korwo tari deposit ya nyumba ira da identify exactly ito ndo aikorwo na njire ngigaciona ri kuma twarengirwo kuma 2022 2023 twarengwo na thirikari ino twarengwo na thirikari ino I think kuma 2022 ucio niguo wari watho wa mbere kuhitukio ona njuragia atiriri niki kingigiria mbeca icio andu ara mararengwo macokerio in future tondu ino akiri thuguri ndagwitia mbia ni ndathi ndaka nyumba ni ndenderia cohi ndiria make profit tondu riri ndahuthira mbia ciaku ndahuthira mugunda witu nawe ndacoka ndenderia cohi uguo ndaona faida nibatie gucokerie mbia ona nijai gukuongerera ni cie guciara kona interest gucokerio o icio wa contributed at the end of the day thirikari igithondekete faida nyuna ndeciragia atiriri mangioete mbeca ta ici cia hasara ciarĩ bilioni ki iko eri seed seed capital youth fund women fund yari it was like a seed capital ya igitwo ni thirikari hau iko eri revolving na assume no mo ciringi mbeca ici 50 ikorwo icio nocio ire mari horanagia
matũrũmũkie tondũ kũringana na mbeca icio ũrĩa the last time ndaiguĩte rĩ nĩ atĩ ona thirikari ndĩrahota ku absorb mbeca icio nĩ cingĩhire mũno harĩa gĩkabũ-inĩ kĩrĩa na ũmenye itiraingĩra harĩa mbeca iria ingĩ cia mahũthĩro ma thirikari hena gĩkabũ gĩacio cia housing cikaingĩha ikaga absorbeka tondũ mũkĩra ũrĩa iroka naguo ndũratwarana na mwakĩre wa manyũmba itonawe no mweri mweri ũgĩthiĩ gũthira nĩ ciuciu iraingĩra in billions matirahota ku absorb rĩu koguo njĩragwo rĩu moyaga makaigithia indo igure cigĩtwarwo kũrĩa gwa treasury bonds matwara ĩti mbeca citũ wendia treasury bonds githĩ ndũkĩcokagĩrio na baida baida ĩyo ĩrathiĩ kũ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩheo ona nginya dividend nĩ thirikari tũbatiĩ o mũico wa mwaka tũkaheo dividend ndeto ici rĩ nĩ igakorwo kambĩni-inĩ mũno ya 2027 na njĩra nene mũno it will feature prominently ũhoro wĩgiĩ salary mũcara na mũno yahũthĩka atĩa yes rĩu kwĩna nginya marauga atĩrĩrĩ onakorwo nĩ affordable rĩ kabogo ĩno ĩngĩ nayo rĩ nĩ ĩrahota kũ raise 10% tũbatiĩ ga kũ raise 10% nĩgetha ũheo nyũmba ũcoke rĩu wĩkĩrwo thĩinĩ wa mortgage plan ũrakora kwĩna angĩ nĩ marakomborithia magetha irio cia kũrĩa by the way ndũĩ kaba kĩhunywo hũni arao nyũmba ĩyo nĩ njega no rĩu kĩu ti kĩo kĩramũthĩnia mũno tau ngũheagwo karũgano ka hasara ona kana mbeca ici ũraigua iretwo nyota ingĩkora anake mena tũmathĩna tũngĩ tũkĩrĩte biacara rĩ ndũ anake no kunana mekunana ota hasara true rĩu rĩ nĩ tũmaũndũ tũbatiĩ gũthimwo na njĩra nene mũno toguo ũragweta mũndũ wothe ũrarengwo nĩ abatiĩ gũkorwo kwĩna ũndũ ũroiga atĩrĩrĩ tiga ũregire ũkerwo ũngĩoya nyũmba mbeca irio ciaku nĩ igũhũthĩka tarĩ deposit ũcoke hihi ũkĩoe mbia ũrĩkie nyũmba ĩtuĩke yaku tu tũgatiga kũrengwo tũkũrengwo nginya thĩ ĩgathira ĩkwĩrwo atĩrĩrĩ kuma ũmũthĩ rĩ nĩ twarega mũtigũcoka kũrengwo tondũ igua within mweri ũmwe mbeca iria ironganio rĩ nĩ nyingĩ itirahota kana mwaka ũmwe itirahota gũkorwo iabsorbetwo nĩ nyingĩ mũno makĩria nginya thirikari ĩkaigithia ũguo kũngĩthiĩ na mũtaratara ũcio wa kũrenga mbeca icio ciothe tũkũrengwo nginya na mbeca icio cigũcoka ithiĩ ku rĩu rĩ ũtarũngithia harĩa konza kana ũcerange nyũmba icio rĩ nĩ nini ũũ atĩ nĩ ya beginner tondũ ndũngĩkĩra gĩtanda gĩa 4x6 bũrũri ũkũhota gwĩta mbũrũki 4x6 nĩ 6x6 nĩyo rĩu kĩrĩa nĩyo kĩharo rĩu ndakwĩra rĩrĩ rĩu kau nĩ 4x6 ndakwĩra tumwe rĩ ta 1 bedroom rĩ kagũcia kama 1 point kĩndũ rĩ ndũngĩkĩra gĩtanda gĩa 4x6 no ĩkĩrire 3x 4x6 kiruta kiugo 3x wadigwiciria na no kona gĩtanda kiu harĩa kĩaigwo rĩ hatigara space kanini mũno gakwĩhatĩrĩria ũgĩthiĩ gũkoma koguo nĩ kĩũria kĩbatiĩ kũũria atĩrĩrĩ okay so ya intention well ndigicerete ciothe no kwenda uga torĩa tũrarigia nake ire taurĩ ciakĩtwo harĩa konza tũrĩa anjĩraga atĩrĩrĩ we mwene ona tu tarĩ nyũmba ya mũndũ hihi mũndũ ambĩrĩrie mũtũrĩre ithuĩ niĩ nawe twĩna bamĩrĩ twĩna ciana igimarire rĩ yes tũcoka twĩke atĩa tũkĩmoe waithĩra kamwe tũkũndauga rĩu agagĩũka kũrĩhaga ona tũgĩtie tarĩ ona korwo tũgĩhũria twĩna etha ici tondũ tũrarengwo rĩ tũtingĩoya cie citũ tũngĩoya cia ciana citũ ndũĩ ona rĩngĩ tũtingĩenda tauwe no ũthame hau ũikaraga ũthiĩ ũikare kũrĩa igũrũ ta nyoni ndũngĩtĩkĩra ningĩ rĩu rĩ ndũĩ rĩu ona mahũngũ nĩ megũkaya
ungikambata ku na nyamå itirä na lift andå ngoborete lift but andå nä thä-inä kä må ndå witå ndahatärereka må no he rä rä he lift cia kå rä a NMG ni ndathiä å guo ndaingä ra tene ndaingä ra ngaigua thiå rå ra ciakoragwo cina kä hamana thä inä kä hana kä ngirini nä kå giria kuona nja we ndaingä ra å guo ngaigua thiå rå ra ngä hurå kä ra kå rä u rä nä mathaa maitå merekeire gå thira mathaa maitå makirie gå thira ona cohia batiä å ke haha nä getha ndagä icio ciatigara tå rä eregeca nake tå må tigä re tondå tå tirenda thirä mwaka å yå gå kä na maå ndå maingä maragä thiä na mbere tåguo twagweta ciana rä ciana nä cikä kä geranio ciana nä kä ciä kä geranio na harä arä marathiä na mbere a KCC nä hä ndä ä rathiä na mbere matirä kä tie KJSEA nayo waratuä kire ikarekererio ijiguire kwakorirwo mweri next month nä getha ciana cihingå nä getha cijoin senior school tarä ki 12 January senior school nä grade 10 na kå rä na ndeto ä rehete kä njä må tä må no ĩgiĩ revision ä no ya school fees no nä thirikari ndå ndä retä kä ra kä rä yo ndå mä rä rio wega no nä raharmonizire school fees kå rä mathukuru mothe ma boarding na mothe ma day gå te kå makani kana nä national nä county nä extra county nä sub county kana nä day school mwaka ciringi ngiri 53 må ciari na thirikari ikaruta ngiri I think 12 nä getha cioke 60 something capitation nayo ya day school gwä ciria ĩrakinya around ngiri 19 nayo thirikari ikongera 12 cioka ngiri 30 something gätia kä gera ithi nä goro wakiuga kä rä mwaka ĩni nä goro karä atä ya ngånga nä goro tondå rä rä ta rä u ngä rora kå rä a kwa mũhecimu wa ndä nyoro rä ciana cia ndä cirĩhaga ngiri ĩmwe ĩtakoragwo tå mä te mbia cia CDF ĩkorwo ahå thä rä te mbia cia CDF rä u auga rä vision ä no yekwo rä nä ngä hä ria må ciari mbia no nginya må ciari rute mbia kå rä a ndararutaga arutaga ngiri ĩmwe peke yake ici ingä karutwo nä NGCDF no no ta ciagwo to tau national rä ciaumaga kä na ite kä ndå thirikari ĩkaruta kĩbao I think 22,000 kå rirahetia igatiga kä ndå 70 koguo ciakoragwo irä rä tamu ithatå 40 20 na 10 na kä ndå 40 tamu ya mbere 40 ĩni mĩrongo ya kerä 20 ĩni no ngä goka kä ndå kenda kana nä å ndå wa hihi mahiå hiå marä a mekångomborera rä ndunagia kuona rä u å gä thomithia nä raithi biå tondå akorwo nä ka 50 nä kå harmonize maraharmonize rä u marauga marekire å guo nä getha rä rä må ndå wa national rä nä arekora nä arä ha mbia nyingä ona tau ta icio ndakwera irahuragia nginya igana rä u although rä u ngwä ciria andå arä a megå kä hunä ka na arä a mena ciana national because gå kä na facilities nyingä rå ngä ringithania na thukuru wa sub county no harä kaå ndå tungenda kå ria ministry matigä rä re mbeca cio nä ciakinya rä rä a ciagä rä ire kwanza tarä hä tå hingä te arutwo mahingä te thukuru he mbeca ndaiguire minister akiuga atä nä matå ma capitation nä thukuru ciana ciä må ciĩ mbeca ciabatiĩ gå tå mo cia third term to kä rä gatå ma ngwä re å guo rä ta ciumu cukuru ũcio å rugaga na ngũ na maingĩ marugaga na ngũ so supplier wa ngũ rĩ akarĩ hwo nake yona nginya mũtu ũrĩa marĩ yaku no gå supplyerwo iria suppliers mboga itũngũrũ nyanya nyama ciothe nĩ thukuru ndĩ na indo ciayo ona rĩrĩ mahũthĩrĩre ma kũrĩa
coka na andå nyamå icio ciothe rä one ngakiona bacho maundu mabatiä gå korwo magäkwo ningä kä ndå kä ngä mabatiä goco nä kå rä ka nyamå ä yarä ya laptops ya hä ndä ya uhuru ii namendirikana tondå nawe onoeherie ngarama ya mabuku horo wa indo mabuku that is maratathi na bairo cia kwandika na maraba my erasers rä u nä må thenya wa rå cio tå kä rä o hamwe rå cio mwena å kå rä a twätaga andå a miena erä rä rä a twahota na makä oneka twa seneta wa Matinga cio kä rä wa UDA na wa kå rä a Nyeri nake må thuri ti seneta Kenyua må kå rä a Laikipia å cio rä u onakorwo thugätwo na UDA rä u nä onekaga roho wa DCP no ngä aria rä no ingatwo kä ama rä u nä tå gakorwo tå kä rora horo ĩngĩ kwä bill ciä Senate ikwamä te nyingä tena å horo ingä NGCDF rä ndå kwamä ire kå na nä kuma June ngå ciria ndako ndiahitia mwaka å yå å ngä gå tigå korwo kwä nayo agäkorwo watho å cio ndå gå korwo hä tå kä te kå maå ndå macio mothe tå gakorwo tå kä rora ningä nä mareä tä ria kä genda kä rä taragwo na kä rä a na constituencies kä oversight må rangi mwega må no hau nä mekuona kä ndå na menya no makä heo mairanji tå gå coka tå rore nä kä gä kä senators makoragwo na kä o gakora senator ritayarä nenda gå tuä ka gavana ritayarä nenda gå tuä ka senata nä kä gä kä rä u maå macio tå gakorwo tå kä marora må thenya mathaa macio nä makinya ä yo nä gakorwo ndereti njega må no rä u nä mathayo 5 kamwari ka 44 na 45 mathayo 5 44 na 45 ĩrauga no niĩ nĩ ngũmwĩra mwendage thũ cianyu na mũcihoyagĩre rĩrĩa maramũnyarira nĩgetha mũtuĩke ciana cia ithe wa ithe cia nĩgetha mũtuĩke ciana cia ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ atũmaga riũa rĩake rĩarĩre andũ arĩa oru na arĩa ega na akoiria mbura kũrĩ arĩa athingu ona kũrĩ arĩa matarĩ athingu mũhoyagĩre thũ cianyu ti ũndũ ũngĩ rĩu rĩ Njohi rĩ nĩ aregeire na kũrĩa rĩ igĩrĩra rwĩmbo hau mũgĩe na ũtukũ mwega and good night. Good night, God bless you. Mũthenya wa rũciũ Borwa DK Karanja. No
Oh yes, ucio tumwetaga mundu gwitwo DK Karanja. Rwimbo rumainite na Richard Daniel. Rwimbo rwitagwo uria wikite. Guku tikoge ni Koinoro ni mucii wa Tugina Watana njitagwo Generali Shohi wa Ithafethi. Karibu sana mucii wa Tugina Watana na tugagikena tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa gutwenda na gutwika wega. Asante sana ni tondu wa gwitikira gukorwo wi hamwe na ithwe. Riu ni ndagikunyita ugeni nigetha tutwarithanie wega. Twina maundu maingi muno maria tugukorwo tugitwarithania namo, na ni ngugicokeria ngatho ni tondu riu we mundu mwega, we Ngai ni agwikite wega, ni athiite na mbere na gukurathima ona nie no arathia kindathimagana ni njui wega maundu ni megwikorwo memega. Riu ri ndagikunyita ugeni, karibu sana, ndenda tutwarithanie twi hamwe wega tutari na gathina, twi chonjo pole pole o kahora ela twege korwo inde tonjaga. Good morning, ndehoka wi thayo, ndehoka maundu maku ni mega, ndehoka Ngai ni agwikite wega, na karibu thiini wa kiumia giki kieru. Ni kiumia brand new, giki ni kieru view. Ngai ena mubango nge mwega na munene iguru rito. Karibu sana, thagirora ri ni thaa thita ihandite wega. Good morning, ndenda tutwarithanie wega, ndenda tuthie pole pole hatari shikana she. Ni njitagwo Generali Shohi wa Ithafethi, na ndagikunyita ugeni na good morning. Inoro mogene motare Niki heo kia muthenya ungi mweru. Haleluya nikoina kigoso. Tugikura mugithi uyu wa racuria tukuria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kiroko. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 789 hash. Nikurinda na rekinyagio nĩ Ngai. Ihinda rĩa kwaga gwetha andũ magũteithie. Ihinda rĩa kwaga gũkomba andũ. Ĩro gũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena. Nĩ ihinda rĩa kũnjetagĩrĩra nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 789 hash. Kwambĩrĩria muthenya waku na gwitia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia muthenya waku. Ũyũ nĩ muthenya mwerũ, muthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria muthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo gũtirĩ mũrata ta Jesũ rwanina thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 277 hash. Jesũ nĩoĩ matenya maitũ, nĩarĩtũ tũgoragia, gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, gũtirĩ ona ũmwe. Kwamũkĩra rwĩmbo gũtirĩ mũrata ta Jesũ rwanina thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 277 hash.
Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa rĩ, nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria, tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga, tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Shesheni hakuhe nawe. Una win millions in seconds. Alafu ikikataa eti unakamata 5% refund for every lost bet. Yes, hiyo ni correct. Hausikii kuluzu ukicheza games za casino kama vile JetX on Shabiki.com. Kila Wednesday unapata refund ya 5% on all lost casino bets za wiki. Meaning unacheza bila uoga juu unajua 5% refund itarudi bila masharti. Ruhusa ushapewa We cheza casino games wala hizo skies bila uoga. Chase the highest multiplier na ukamate millions in seconds. Hata ikifly away, uko assured of 5% refund on all lost stakes kila wiki. Ingia Shabiki.com, cheza Aviatrix, JetX na games zingine mob. Ukijua refund ya 5% on all lost stakes imeshughulikiwa. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana.
Gagaga kamweke Uthakio menyage ti kwendwa Igego niritheka gitimo Ikura choki nguoni mwako Murata no atuike tho yaku Riria muranywa Kanyoni gakore ithaithe Na riria kwario gathima mĩario Kũrĩa andũ mataheagwo ndeto Njoroge wa Ndũndũri ndũmwĩrage Atĩ tũrĩ o kuona twĩ sawa Matige meheme Na wĩrage Maina K Iwe Maina K Bushari Harĩa maroro itũrĩ o sawa Ongiare oirwo rĩrĩ mũkaga Atangienda kuona gĩtherema Akenaga ũrĩ na thĩna Andũ aingĩ thĩna marĩ ũhinga Na tondũ kũigua magĩa ũiru Matiũĩ marĩa ũmĩrĩirie Mĩkuru mĩambato ĩtũkĩire Ũgĩgakinya hau ũrĩ Rĩrĩa mũrarĩa, rĩrĩa mũranyua Kanyoni gakore ithaithe Kwario, gathima mĩario Kũrĩa andũ mataheagwo ndeto Jose wa Auto Empire Ithe Volvo Shop Gari no ndĩragĩra Na wĩra ndaru wa Wanda Electricals Ikũrĩa mwena wa Embu Atĩ tũrĩ o hamwe Wachigwera oiru egunanake Wethara ironda cianda ciake Kayokonda gũkuatananeke Na nĩngayũkĩra thimanaga Ũngĩoe mathĩna ngereire Ũngĩthaithaga Ngai andeithie Ũngĩoyagĩra oro mũthenya Aretereire ihinda rĩaku Rĩrĩa mũrarĩa, rĩrĩa mũranyua Kanyoni gakore ithaithe Na rĩrĩa kwario, gathima mĩario Kũrĩa andũ mataheagwo ndeto Dr. Chris Ũrĩ o health drink kũrĩa Keno No ũrarurumia matinga Nĩgũkũrehera nyogo na HBL MIMCA Oh yes, rwĩmbo rũu nĩ rwega rwa kwambia narĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Rũu nĩ rwa Wanja Sali. Kũrĩ andũ tamenyaga makũrĩaga tu na mĩtheko. Chunga sana hawa watu. Ũgaikara kwa mĩmenyereire andũ tondũ andũ nao tiega nĩ watu wabaya. Good morning, gũkũ nĩ Koinoro nĩ mũciĩ wa Tugi na Otana. Oh yes, na ngagĩkũnyita ũgeni ngagĩgũtwarithia oro wega nĩgetha tũthiĩ wega. Ũngĩkaigua mũndũ ũtakwendagĩra wega kaingĩ nĩ ngwĩraga nĩ ũgaikaraga ũmenyete be macho unakaa macho tondũ andũ arĩa aingĩ by the way kĩrĩndĩ gĩtikwendete. Na ngwĩciria ũhoro ũcio nĩ ngoretwo ngĩkwĩra mũno. Nĩ ngwĩciria ũhoro ũcio nĩ ũĩ na nĩ ũraũmenya wega. Atirabatara atĩ mũndũ ũragĩbatara gũtinda agĩgĩkweretha maũndũ maingĩ. Thank you very much. Asante sana. Thathi tariwe na dakika 11 nĩ ndaingĩra twĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Racũria na mũciĩ nĩ wa Tugi na Otana ũyũ. Niĩ njĩtagwo General Shohi wa Ithe Fethi. Twambanĩrĩria nawe rĩu ndagĩka ĩna tũgũtwarithania nginya rĩrĩa ũrĩkĩigua nĩ ciahanda thaa 10. Hĩndĩ ĩrĩa ũrĩkĩigua team Thereruka yarĩkia yaingĩra haha hĩndĩ ĩyo no ũrĩa ũrĩkĩmenya maũndũ nĩ mega. Na ndagĩkũnyita ũgeni. Thank you. Already ngakĩona mũthuri ta Peter Gashao arĩkĩtie kũingĩra mĩtambo-inĩ, aranjĩra mĩtambo-inĩ mũno kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Seattle, Washington. Asante mzai, tũgeithĩria ma-veterans mũno nĩtũmendete onao. Ũngĩnyonera mũndũ ũgwĩtwo Tom Kang'ethe arĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Atlanta, Georgia, mũgeithie. He mũthuri ũngĩ ũkoragwo kũrĩa rũgongo wĩtagwo tũmũnanagia mũthuri ũgwĩtwo Engineer Simon Muigai. Mĩtambo-inĩ akoragwo kũrĩa Minneapolis.
kuria Minnesota mitambo-ini muno na njira ona kekuo no gikinyonera Chege wa step kijana ya Kimende ungimwona akoragwo kuria Florida ona kimugeithie muno wote wa kaindani. Karibuni sana. Ndaigwa ndina tumayo we, ndaigwa ndinaninira kila kitu weekend, ndaigwa ndina tumayo twiho we na tugwiko tugigitwarithania nawe wega nigetha maundu magikome sawa. No riri agikondo igirite mitambo-ini igira hareke menya ni waigira kuria gwa 22989 na ngemenya ni waigira nigetha tugitwarithania wega. Umuthi ndina mawega, ndenda wambe ukururira kiuga ndina mawega ni tondu ndenda gukorwo ngikunengereria indo, ndenda ngorwo ngikunengereria indo nigetha maundu makorwo me sawa. Muthuri ti Tom Kangethe aranjira ndikuo muthuri Niko Shojo na ngagikena. Thank you very much. Karibuni sana. Yes, mushini watu gino tano uyu na goko gweraga ndoingiraga uguo kauma utari kindu ni amu goko ni mushi turamenya wega tiweni twendete wi mundu mwega, you are a good person, nduri mundu oro uguo wa maigirira wi mundu twendete na ningiri ona ndugu itu riu ndi wakiona ni ndugu ya miaka mingi ni tutwarithanetie nawe riu uyu ni mwaka wa kindu gigwitwo ni mwaka wa kaigana, ni mwaka wa 22 koguo ni tuwi wega gutiri ati kindu ngiurio oro giothe kigie inoro kiage ati ukorwo nduramenya ni tuwi wega, yani weroro guo ni tuwi wega, nduri mundu ngiuga ati ndutuwi. Tathikiriria tareke ngwire ndenda gugutuma kuria gwa Changamkia Krisi ni tondu ni njui wega wewe mundu mugi na mundu mugi nake ndakikoragwo na mihere ohoro. Tathikiriria uria ndenda ngutume kuria kwa Changamkia Krisi o tukiambiriria ni tondu muthe ndirenda ndigire ndanengera na ciringi 10,000 ngiuga ni kurikereria haria thaa 10 ndenda nengera ni 10,000 muthenya wa muthe kuma kuria gwa Changamkia Krisi. We ni uwe inoro he kiurio ro giothe ke inoro ungiurio uremwo ni gucokia abana tondu ni ugitui fo miaka igana utuwe miaka 22 riu ndirenda ucokie kiuria na maundu maku makorwo me sawa. Ndio kana unanyita riu ndirenda ucokie kiuria no korwo ugika atia ukiriho no rariho kuria gwa Changamkia Krisi ukanengerwo kanyamu ugathie gwibanga nako thiini wa kindu gigwitwo kirithimathi tondu kirithimathi nayo ni gukeroka, kirithimathi ni gukeroka. Riu ndirenda we uhanyuke na tondu ni njui wi mundu mugi na we ni uwe maundu ri ndenda ukorwo kiingira kuria gwa Changamkia Krisi na wona waingira kuria gwa Changamkia Krisi uraingira gwa Changamkia Krisi na njira o imwe tu angiko he handu by the way wi na thimu yaku ndirenda wikio ndenda uthie haria uhihinya haria uhihinyaga uhihinye kindu gigwitwo star 236 star 2 hash. Endo hinyeyo star 236 star 2 hash. Nigukwira ni ati ogwika angikorwo ni rita riaku ria mbere ni hindi urahinya star 236 star 2 hash. Angikorwo ni rita riaku riake ria mbere, angikorwo ni rita riaku ria mbere urahinya star 236 star 2 hash, ukuheo ciuria igiri. Kia mbere kiuria kihuthu muno, kiuria kihuthu muno kigie Inoro FM. In fact ti kiuria tikirauma nja wa Inoro FM, ni kiuria gia guku Inoro FM. So wahinya star 236 star 2 hash ukorio kiuria kia mbere, akoni rita riaku ria mbere ukorio kiuria kia mbere giaku kigie Inoro FM. Wacokia ri ni ukuheo kiuria kingi. Kiuria giki ni kiuria kihuthu muno o kia Inoro FM. Wona wagicokia ni ugucoka utumirwo nyamu itago STK kana prompt ni ria yumagira hau ugekira pin yaku na ni ukurengwo igana rimwe. Kiria weka ri ni wongerera point ciaku thiini wa kindu gigwitwo Changamkia Krisi na guku by the way ni point cirarorwo guku ciate ni kindu kingi guku ni gwa point o ria wina point nyingi thiini wa Changamkia Krisi noguo urathie ukihotanira. Ndakwira ngikone wahinya star 236 star 2 hash riu wi mbere na kunene makiria. Angikone wahinya star 236 star 2 hash na wathie hau wacokia ciuria ciaku riu wi mbere muno. Thikiriria ni ngirikia tabarire no ya racuria muthenya wa umuthi. Yes, ngirikia tabarire no ya racuria muthenya wa umuthi
nĩ ndĩrenda gũtigĩrĩra ndanengera mũndũ ũmwe ciringi 10,000 10,000 Kenyan shillings kuma kũrĩa gwachangamkia Krisi. Wathiĩ harĩa wahinya star 236 star 2 hash, na nĩ njũĩ ĩyo nĩ ũmĩũĩ nĩ ũrahinya star 236 star 2 hash, na ndĩrenda watũmĩrwo SMS ĩyo yambĩrĩirie na congratulations, ĩyo ya kwĩrwo congratulations, ĩyo nĩ ndĩrenda ũndũmĩre kũrĩa gwa 22989. Akorwo nĩ wathiĩ hau nĩ wahinya star 236 star 2 hash, ĩtĩkĩra gwĩka ũguo nĩ amu nĩ ndĩrerirĩria mũno kũhũrĩra we kana gũkũhũrĩra ngwĩre nĩwe wehotanĩra ciringi ici 10,000. Ndĩraigua kũneana 10,000, no ririkane tabarĩra ya rũciũ kĩroko ya hagaria nĩ ciringi 100,000. Ũmũthĩ nĩ maneanire 100,000, rũciũ nĩ kana ũmũthĩ nĩ ciringi 100,000. star 236 star 2 hash. Ndakena rĩu tondũ nĩ wambĩrĩria gũkorwo ũkĩingĩra kũu, nĩ ũrathiĩ kũrĩa ũgakorwo nĩ ũrambĩrĩria gũchangamkia Krisi. He kĩũria kĩinoro na kĩmongĩrigwo kweri? I doubt. Ndigwĩciria he kĩũria na kĩmwe kĩinoro kĩngĩkũriga we. Abana, we ndũhana kũrigwo nĩ kĩũria ro gĩothe kĩinoro. Star 236 star 2 hash. Wacha hiyo kazi itembee, wacha tuende kwenda maundu makorwo me sawa sawa. Gũkũ tikũgĩ nĩ kwa inoro nĩ mũciĩ wa tũginotana gagĩkũnyita ũgeni njĩtagwo General Shohi wa Ithavethi. Thaa ici nĩ thaa thita na ndagĩka 21. Good morning. Ngoina ngainĩra ĩna rĩando nĩ mathire maireria kundu itange kinyana maguru ikana ndonye ndithĩ-inĩ wa mwĩrĩ gũkĩinĩra baba mena maitũ nĩkũnjara na kũndera wega ona ngĩkorwo kwarĩ hĩndĩ ya mbara ngoinera Simoni wa Kũng'ũ anyonirie ngita ndĩkĩ mwana baba kiuga ndũkũhũra ngita nake maitũ akiuga thiĩ ngathome oigire nĩngũthiĩ Mombatha kathambĩre maĩ-inĩ macumbĩ ĩnyue mandabu na ndĩ mũcakĩkĩ na nyinũke ngĩaragia Gĩthweri ũgwĩtwo na ndũngĩtwo Salome waikĩire rĩrĩa tarĩ kĩndũ egwĩtwo mami na niĩ ngetwo baba agetwo cũcũ na niĩ ngetwo guka ũthĩgĩtĩ ndigacoka rĩngĩ nderirwo ngũrwo na ndemengwo nacio nguo ciakwa ciakio mwaki na gĩtũmi nĩ ũndũ wa mĩrembo ngita yakwa yarĩrire na tha ĩtorĩa yarĩrire tũkĩũragwo nĩ mũthũngũ na watho wa wĩũge njiko witũ ndigagũkirĩra anyoneire biringanie Kiambu ene Kiamburo nowe wanyoneire esare vitu niyo ngekanjaga ukanjaria njira ya Mombatha amũgithi tarĩ na gĩthioro ngita yakwa yarĩrire na tha torĩa yarĩrire tũkĩũragwo nĩ
Cambo, Uye ne Camboro, Inowe, Wanyone, Papa. Chop. Okogwa, Oka, Okogwa. Oh yes, ruru etago nerwa muthuri wetagwo Salome ruinetwo ni muthuri wetagwo Hinga wa Munyua rwiboro wega muno gwetitio ni muthuri murata wakwa muno endagia mucere wapi Pishori kuria kundu gugwitwo Nyaikuru na girigiri tumwitaga Johnny Jage wa Mwea Pishori akarago kuria kundu gugwitwo Naikuru na kuria girigiri muthuri uyu ne karago gwa kajeciria kakinjikiria kamucere andu akoma kaigwa very nice muthuri uyu ni mwega muno Johnny Jage wa kuria ne na ageithike muno ni kumukora nginya kuria girigiri kora Naikuru town kumukora kuria kundu gugwitwo Pipeline hatire handu atakoragwo geithika muno Johnny Jage wa Mwea Pishori emitambo-ini muno anajira akondani atwira tuko sawa kabisa. Oh yes o mundu wothe urathia kiingagira ni uhoro mwega thengio ngagicokia ngatho thengio niwe witikirite kuingira mitambo-ini ona muno ni aria marangenia. By the way ndirakena ni uria murachangamkira kirisi tondu rekei ndimwira hatiri ati undu ungi ungikiaga guchangamkia kirisi tukurorie na kuri na togwikorirwo ndurenda ici cia togwikorirwo ndurakienda ici cia kindu gigwitwo cia guchangamkia kirisi na ndakura ni star 236*2# ugathie hau ugagicokia ciuria ciaku huthu ciigie Inoro FM wacokia ciuria ciaku huthu uri ukuheo point igana rimwe akorwo ni ukugwa kiuria. By the way nduratigwo ro na ni uranengerwo ciringi ni uranengerwo point 50 koguo ona cigathie ciongererekete ndakura no kuhinya star 236*2#. Oh yes, na tuko sawa kabisa na gĩciũthi no igũkuĩre meciria nĩ wagĩrĩire gũthaka wĩna wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigagĩthakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka ya kuoya gĩbandĩ ka mĩaka 18 na nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number ĩno ya 0000297. Oh yes, na niĩ ndagĩkwĩra nyendaga gwĩka atĩrĩrĩ, nyendaga tũgeka ũrĩa kwagĩrĩire nyendaga tũgeka ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha maũndũ magĩkorwo me mega. Nyendaga rĩrĩ akorwo nĩ wathiĩ hau nĩ wachangamkia Chris-rĩ njikiria message yaku kuria gwa 22989 ngione point ciaku cikinyite cigana. By the way mundu uria ndirona wina point nyingi haha tha ici-rĩ nĩ mundu wina point cigana wina point 300 nĩ kumaanisha akĩingĩrĩte kuria agũrĩte point ciake acoketie ciuria ithatu. Koguo mieke yaku ĩrĩ ho angĩkorwo uria wi mbere ena point 300 ndiona kuri na 200 kuri na 150 nguonete ungi wa 250 ucio wa 50 ni ugakimenya acokia ciuria igiri ciuria ucio ruto cio wa 250 acokia ciuria igiri correct kimwe ni agwa nikio ena 250. Yes, thie kuria gwa star 236*2# wiyurie ciuria ciaku ciigie Inoro FM wihotanire Chris ndagikwira ngirikiriria tabarira muthenya wa umuthe thutha wa ndereti haria thaa 9 na ndagika 55 ni ngucarania na muhotani nigetha tukorwo tugikimunengereria ngiri ciake 10. Umuthe no nginya kuri gikorwo kwina mundu ugukorwo agithie na ngiri ciake cigana ngiri ciake 10 na no ko mundu ucio niwe na nie ngwiraga atiriri. By the way angikorwo icio no cio mbeca tondu no ucoke no uthake no age kuhotana. Koguo ndugagĩigĩrĩre mbia cia school fees hau abana ndukaigĩrĩre mbia cia school fees hau kana ati cia sapa kana cia ranjiro ucio aca igirira kiria gitigarĩrĩire hau iguru tiga gutengerera mukoroko naguo to mwega but thaka angikorwo ni urenda it is for fun ni uranyita it is for fun no kamenya ati through fun
no thake uhotane na drufa no thake wage gwika atia kuhotana koguo ni star 236 star 2 hash ndugatengerere mukoroko andu by the way ndirathomaga ngaigua ati greed and fear mukoroko na tamaa mukoroko na guoya indo icio ni itumite andu thino mone thina munene muno tamaa mukoroko kana guoya yes tamaa na mukoroko na kindu gigwitwo guoya indo icio ni iguithitie arume aingi muno yes tamaa mukoroko na guoya uria cionetie arume reke ndimutaririe ndimwire cionetie arume githima mburi kinene muno cionetie arume githima mburi kiritu muno gitangihota kuharirika koguo ni wega we mwenyewe ugageikara wi mundu muge ndugagithie angikorwo ni ciana cia school fees matiga gutengere ni no ngwire tiga nacio Ngai ni agakuhe riria ugakorwo wina cio ri hindio ni ugachangamkia krisi no ti thaici angikorwo wina ati ni fair tereke njigirire ha fair gugikia ri ngukorwo ndina fair no ukorwo winayo na no wage tondu no cio ngi ukuhotana nuyo nake ni agithakire na eguthakaga nigetha akihotane we nawe wagitengerera hau aigirira fair kai utegutembea uria mau matembeaga mundu wa Ngai. Anyway, thank you muno thank you ni guthie na mbere na kunjariria kuria gwa 22989 Kenya benda mbure andu nangi matamburaga kai SMS iria ndirona ha ni cia changamkia congratulations ye wewe na andu matirathaka mundu riu ina point 400 very nice. Thank you very much. No ndona mundu gwitwo Sarah Jerry mena mubi wa uji na muthoni wa Githumu maraja na mageithia njuguna uria wa Recho na mitambo-ini muno niguo maramenyithia makajira aya ni ndakoro ndona mundu urajira big up Shohi mahinya wa kuria Gerety Factory arajira well represented Rashuria show is loud and clear kama ubroke kuria Gasaragiti Factory arajira mena mwangi wa gacona me mitambo-ini geithia duro wa Jogu murithi Shema na wa Kang'ara cio tumwitaga Michael Jogu wa Kivirigu ni ndamuona ni ageithike muno muthuri mwega mukuha wa kabaka kuria Jeffy mitambo-ini wa Gacuie Thagoto ona kerajire mugumo-ini ne mitambo-ini Salim waku makuria Isli ndakuona munene wako nimekuona vizuri sana rajira akondani tuko pamoja Salim thank you muno ajira ni mpaka che good morning Joroge wake huyo ndakuona aja na mugeithirie Tom Kang'ethe na Peter Gashawa salimike sana ithe wa Feithi wa kuria Ketheka arajira ni kondani please ruboro wa Betty Bayo roinago rwalini diranyita uria urauga mundu gwitwo John Mungania wa kuma kuria Meru hello Shohi jitagwo Grace from Things gwiciria ni Ting'ang'a banilihamia flyover kazi yaki flyover kazi yaki nimekumi sana tui hamwe muno 22 years arajire 22 ucio ni mundu kuigua kwaria nani na mundu mwega ni agikena mundu gwitwo Grace wa kuma kuria kundu gwitwo Things ni Ting'ang'a by the way agikondo iri reke gucanurage Things is Ting'ang'a ugikaigua Things is Ting'ang'a andu a Ting'ang'a ni maigua makenete muno ni andu akene thank you muno tuthie na mbere na no ndiramuona tugithie pole 22989 ni itharega umuthi ndina nderetie imwe nginya gugukenia by the way kaundu ndia discovery na ni kaundu kega ni ngwenda gucia nawe kaundu ndia discovery ni kaundu ngwenda gucia nawe muthenya wa muthi nigetha tuka discuss twarie tukaga tukaria ukiinuka ri ugakorwo wi mundu muhungu urakigwa ni iganire koguo siku ya leo tutaongea tukwaria by the way orori tukwaria tutari isaikuhe by the way ndoikare oro hau tugukiaria oro wega na riu ri ni ndona Adimiro King'ori aja ndimugeithirie wa Kirithe uri Kinyanjui wa kuma kuria Nyandaro na aruti wira othe a mukawa wa Paleo kuria Nairobi aria Tomboya na Dr. Wakini Njeri wa Peace Haven ali kuria Kamakis bypass wa Kaindani ucio ni mundu gwitwa Adimiro ndamuona munene wako thank you very much 22989 ugithia na mbere na guchangamkia krisi nigetha maundu mako mageka atia magakorwo me sawa 22989 Jeta Generali Shohi wa the Fair Plani A
Tore plani B. Daddy. Give your shamaga wego, wakunie diko ima. Ona kongera ihate akabandare para. Nanyende kumenya kure ya gaireko. Datue kamorugi dikana kotie. Give your shamaga wego, wakunie diko ima. Ona kongera ihate akabandare para. Nanyende kumenya kure ya gaireko. Datue kamorugi dikana kotie. Gai gai nigutaga plani nifutaga mafudi nikuawe akere. Gai gai nigutaga plani nifutaga mafudi nikuawe akere. Kore ogera gera ogiuka kodeithia gotiri ogegera mayo iracie gwatio dumaine dumanune undeheire otheri nindirona koraya kugemete biũ. Kore ogera gera ogiuka kodeithia gotiri ogegera mayo iracie gwatio dumaine dumanune undeheire otheri nindirona koraya kugemete biũ. Gai gai nigwĩtaga plani nĩbutaga mabudi nĩkuowe akĩre. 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 Yes, rwĩmbo ndĩrwendete mũno rwĩtagwo Plan A. Plan A yaku nĩ ĩrĩkũ? What is your plan A? Plan B. Nĩ ũrĩ na plan A na B kana we wĩikaraga ũguo? Ũmĩtie kana wĩikaraga atĩa? Nĩ kũrĩ andũ arĩa maikaraga oro ũguo ũgakora mũndũ ũcio ndakoragwo na plan A, B. No agĩrĩire wĩ ta mũndũrũme. We ndũkanauge atĩ mũndũ atĩ aikaraga oro ũguo, aca. Mũndũ endaga gũikara na plan 1 2 3 4 wĩna plan ciothe, tondũ ũngĩgĩikara na ĩmwe rĩu ndũgũkĩona ndwarehe thĩna mũndũ wa Ngai. Mũndũ nĩ endaga gũkorwo ena plan ciothe nĩgetha Ngai nake agagĩũkaga na agatwĩkaga wega. Good. No tũrathiĩ ta maka, no tũrathiĩ thaa thita ĩna ndagĩka 37 na tũrathiĩ wega mũno. Thengiũ mũno we ũrathiĩ ũgĩtwandĩkagĩra, thengiũ we wĩna plan A ya gũkorwo mĩtambo-inĩ ĩno ya Inooro. Nĩ tondũ haha noho ũrĩgĩteithĩkĩra mũndũ wa Ngai. Anoho maũndũ maku megũkorwo makĩrĩ mega, na thengiũ mũno arĩa tũrathiĩ na mbere. Na hena mũndũ wanyandĩkĩra haha njĩra atĩrĩrĩ, cohi wacha nikwambie, I thought the questions were really hard. Ni very easy. Nĩ ciũria hũthũ mũno, ti kĩũria atĩ ũngĩtinda atĩ ũngĩka atĩ ũkĩmaka. Ciũria hũthũ mũno. Koguo ĩtĩkĩra na wĩtĩkĩre gũkorwo ukinyandikira kuria gwa 22989 message yaku ya kuria gwa Changamkia meikie hau ndiraciona nyingi muno riu ndirona andu no marathi. Na by the way gwiciria uria ukiuma na 3 ni akiongerera kuria gucoketie ciuria ta 3 ri ndona ni ongerera riu ena ciuria 4 na ciothe ni correct. Oh yes, tũrathiĩ very nice, tũrathiĩ wega mũno 22989. Na tondũ nĩ Tuesday ri neno Tuesday kĩroko gĩkĩ gĩa tarĩki 18 niĩ ndiendaga kwambĩrĩria Tuesday atĩ na kĩ na mũcang'ang'a. Aca nĩ kiumia kĩega tũrambĩrĩria, nyendaga tũgathiĩ kahora, tũgathiĩ pole nĩgetha nake Ngai rĩ akagithia tũmĩkĩte atuoete atũtwarĩte wega atũtwarithĩtie na njĩra njega itiguo. Rĩu kĩrĩa niĩ ingĩenda wĩke mũndũ wakwa rĩ ingĩenda ũnjarĩrie 22989 na hau ndarakwĩra ũranjikĩria message ĩrĩa ya congratulations na ũranjikĩria nginya ĩno ĩngĩ ya mũndũ ũrakĩenda gũkorwo ũgĩkĩra kana ona ũgĩtũgeithia tũkĩmenye kũrĩa ũratũthikĩrĩria rĩ. Oh yes, nyandĩkĩra 22989
na ndukariganirwo, by the way, ndukariganirwo ndrenda njuke ithaa riria ringi tugie na ndereti imwe mo fire igwa ndereti imwe njega tugie thiini wa ihiko ni gukoragwo na kindu gitagwo corruption. Thiini wa ihiko ici muonaga andu aya muonaga mendanite ha ni gukona corruption. Ni ndiramenyaga nginya ndirathie ndirahithuririo ni a lady mutumia ni friend ni family friend na mutumia uyu ri magakorwo ni mahitanagia muno na muthuri wake. Of late ni makoretwo makihitania, ugakoraga ni marathie uguo ni marahitania maita ona ta matano hari mweri. Kinya riu ugikinya atiriri abana riu andu aya ari ni marabatara kurorwo na njiregi, tondu riria mundu aragiukaga kwira anga ni turahitanitie last week tutiraiguanaga ngaki ugacoka ugaikara wiciritie ni gukwagira ukaigua ningi kinjimuti kingiri kiaumira ndeto ingi itari na kuria ire. So ni ndredi muno kumenya na tondu we mutumia ndangikwira ari na niwakigwa ni family friend ire kindu kiria ingirekire no gucaria muthe na muthe arathie turathie handu wekeheri-ini turathie gukiaria ta thuri tondu riu maundu maya na mori ndukimoe no tondu nie wira wakwa urari wa kugererwo thie wiri ithe wa ng'ania anga guthiaga ni ahitagiria muno anga ki ni ndikumiriria ringi ndeto ta icio. So muthe niguo arahithuriria anjira atiriri cohi nie he hindi imwe ndanyititwo, he hindi imwe ndakamatitwo aikumuria kunyitwo atia ni ndakamatirwo hindi imwe ndina kairitu no horo cio no arakaririe mutumia wakwa muno. Yes, no arakaririe mutumia wakwa na njira nene muno, na mutumia wakwa kuma hindi iyo ri atuire aheaga mikana ya kindu gigwitwo kunjuga gwi family ringi ahurire mamu wa njambeno ni egucukana ti mundu uyu ni acemani ngwicia ni kairitu gakiuikaine nginya kwao gicagi na kadeno etuirwe eheagwo mikana no nigetha gutikana uguo ri kadeno ituire ako mutumia ni arenda mbia obia oro uguo ndarenda ti ati ni mbeca arenda cia kindu kingi aca no anyita mundu uyu ti ati ni mbeca arenda cia kindu gigwitwo ati kindu kirekwo muci avana mutumia ni arenda mbeca anyita okaga akera muthuri unengere mbia ici kana njuge. So kadeno ni koretwo igika undu ucio for a long time, akoretwo agika undu ucio miaka iria yothe kuma riria anyitirwo na ni tene anyitirwo tene. So akorete agika kia undu kau o hindi. So thaici ni athiete agakorwo o mundu rumeni akoragwo sometimes way down. So kadeno ni kinyite handu igakorwo somehow down down ndari sawa no anyita ndari sawa. So bia ni ciagite. So of late makoretwo makihitania tondu mutumia uyu ni arenda arauga we waga kunjariria bia riu ni ngwika ate na kadeno irathiete. You can imagine arathiete to the extent ya kwambiriria nginya gukombaga andu nigetha anengere mutumia ndakae kumucuka. Yani atumia ona ndirakiuga ni atumia atherie tokona ni kuri nginya arume githemba giki aria tungiuga they extort money ati tondu ni wanyitirwo tondu ni wakorirwo wina I think ndarora rugano ruu ri nginya ngaigua tondu uyu ni mane anyitirwo na ndararega ni ndanyitirwo ni ndari na muhiki ngwiciria akoretwo rumu or something no ni wakamatwo na ni mwaria na mutumia ni akwira ni akuohera then iragibatara gukorwo without saying ati ni urituraga haha unjiraga anga ni ngwika anga kurathie kainde toici thiaga ati andu angai kai gwatuikire kwagire atumia na athuri menjanagira ati nginya muthuri in fact ndiramakire tondu muthuri ucio aranjiraga atiriri ni eciragiria muhiki ucio atumitwo ni mutumia wake
nĩ eciragĩria mũhiki ũyũ akorirwo nake rĩ tondũ nĩ moyaine na mũka atũmĩtwo nĩ mũtumia wake nĩgetha mũtumia one handũ ha kwĩhocia ha gũtũra arĩaga mbia. Rĩu mũthuri nĩ agĩte mbia. In fact ena mathirĩ maingĩ mũno ma andũ nĩ tondũ aratũraga ageragia nĩgetha o ũrĩa mũtumia ategwĩka atĩa atekuga. Sasa ikifika hapo, how do you deal? Uyu ni mutumia waku. This is your wife. Uyu ni muthuri waku. Yes, ni wamunyitire utharia-ini na tiwe wa mbere. No ningi ugugitura mutumia enda gwika kaundu. Yani enda tu gwika mbeca ni arenda gutumira mamu wao. Wamwira nduri agakwira okay, ni sawa. Ni uricigia. Uricigia akwira ni akuga. Sasa ikifika hapo, what do you do? Dereti unie ni gwenda tumeariririe na ni gwenda tumearie twi nawe. Njigwe woni waku. Tokorwo nawe uturaga wiragwo nengera mbia kana ngauge. Nengera mbeca kana ngauge. Nengera mbia ni kangwanire. Ni ndigũkũiganie. Ni ni nguga. Ni ni ngũgũtwara mbere. Ni ona mamu wanyu ni ngũmwĩra. Twamkũnyitire kwaja ũririkanage ndĩna video. Kwaja ũririkanage ndĩna screenshot. Kwaja ũririkanage ni ndonire message icio. Tokorwo tuire njere o mũndũ wa Ngai. Ni ndenda twaranĩrie kwambĩrĩria thaa 7. Yes, ndenda twaranĩrie nawe wega we mũthikĩrĩria. Nĩgetha ũndarĩrie tondũ ai paka nashtuka bwana. Kai atumia na athuri mothaũkire atĩ andũ aya. Na nĩguo muone ka mũrĩ andũ ega. Ukai andũ a Ngai. Kuliharibika hivi gwakinyire ũrĩ. Twĩkũ. Haya, nĩ thaa 6 na ndagĩka 46 gũkũ nĩ kwa Inooro 22989 arĩa ndenda ũnjikirie SMS ciaku ũnjikirie ĩmwe ya changamkia ĩyo ya congratulations ĩyo nĩ ndĩramĩenda na ũnjikirie ya kũnjĩra kana ũratũthikĩrĩria ngĩmenya ũratũigua wĩ mwena ũrĩkũ. Ndenda ũthiĩ harĩa ha *236*2# kũu nĩkuo ũgũkorwo ũgĩgĩcokia ciũria ciĩgiĩ Inooro nĩgetha maũndũ maku magĩkorwo me sawa sawa. No ririkane ona kĩroko gĩkĩ kĩroka gĩkĩ kĩrakĩa nĩ 101 *236*2# cokia kĩũria oro gĩothe kĩa Inooro oro hau. Ciũria nĩ nyingĩ mũno ũrĩa ũracicokia noguo mĩeke yaku na points ciaku irathi ciongererekete. *236*2# ũgũkorwo ũkĩihũria kĩũria gĩaku na ũkorwo ũkĩhotanĩra mbia ciĩkuo. Ndakwĩra atĩrĩrĩ changamkia Chris na ndagĩkwĩra atĩ ũririkane o ũrĩa ũrathiĩ tigagane wa changamkia Chris maita maingĩ noguo mĩeke yaku na points ciaku irathi ciongererekete. *236*2#. Wacokia kĩũria wega nĩ point 100. Wacokia kĩũria na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire kana wagwa kĩũria nĩ point 50. Koguo in either way ndũrakorwo ũkĩlose onake. *236*2# ikaga hanyuka hau maundu maku makorwo me sawa. Gũkũ nĩ kwa Inooro FM. Ririkana ciothe no igũkuĩre meciria nĩwagĩrĩire gũthaka wĩna ũigĩrĩrĩki na gĩtigagĩthakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Ũngĩthaka ũtakinyĩtie 18 ona ndũngĩneo ona ingĩkũikĩria icio 10 ndwĩneo. Na nĩgĩtĩkĩrie na gĩgakĩhĩtũkio nĩ BCLB license number na ya 0000297. Ndenda wĩingĩre kũu *236*2#. Wewe ni mtu mzuri, ingia pale, cheza kama wewe na Ngai arute wĩra ũrĩa ũrĩ wake. Thank you.
tondu nduongereire no nĩ wahingirie ũrĩa wamũtũmĩte agĩkĩra Isiraeli ũkĩmuoya ũhotani igũrũ rĩa Farao na ũgĩtigwo ũrĩ we Ngai na ũgĩtigwo ũrĩ we Ngai no tuĩke kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩbatara twoka kwĩndwario tuĩkaga ũhonio twathiĩ kwĩnduma tuĩkaga ũtheri twanyamaru gatuĩka mũtũnyamarũri na ũgatigwo ũrĩ we Ngai na ũgatigwo ũrĩ we Ngai alekirie mũtĩ gĩtuĩka nyoka ya kwĩkĩmeria ĩrĩa ya Farao oro mũtĩ ũcio akĩũrekia iria itune ũgĩthondeka njĩra kũndũ atangĩeciririe na ũgĩtigwo ũrĩ we Ngai na ũgĩtigwo ũrĩ we Ngai no tuĩke kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩbatara twoka kwĩndwario tuĩkaga ũhonio twathiĩ kwĩnduma tuĩkaga ũtheri twanyamaru gatuĩka mũtũnyamarũri na ũgatigwo ũrĩ we Ngai na ũgatigwo ũrĩ we Ngai nĩ ũĩkaine ta ũtheri wa thĩ na ũtheri woka weheragia nduma no andũ atuĩkire nduma Misiri thikũ ithatũ nĩguo ũherithie Farao na ũgĩtigwo ũrĩ we Ngai na ũgĩtigwo ũrĩ we Ngai no tuĩke kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩbatara twoka kwĩndwario tuĩkaga ũhonio twathiĩ kwĩnduma tuĩkaga ũtheri twanyamaru gatuĩka mũtũnyamarũri na ũgatigwo ũrĩ we Ngai na ũgatigwo ũrĩ we Ngai ũhoro ũcio tũthomaga nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ warekondirwo ũtũre ũthomagwo ndanageria gwĩciria nĩ ndũire nĩ kuga atĩa no ũrĩa waneka ũrĩa wĩkaga ũrĩa ũngĩka nĩcinjĩraga ũrĩa ũngĩka nĩcinjĩraga no tuĩke kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩbatara twoka kwĩndwario tuĩkaga ũhonio twathiĩ kwĩnduma tuĩkaga ũtheri twanyamaru gatuĩka mũtũnyamarũri na ũgatigwo ũrĩ we Ngai na ũgatigwo ũrĩ we Ngai no tuĩke kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩbatara twoka kwĩndwario tuĩkaga ũhonio twathiĩ kwĩnduma tuĩkaga ũtheri twanyamaru gatuĩka mũtũnyamarũri na ũgatigwo ũrĩ we Ngai na ũgatigwo ũrĩ we Ngai Oh yes, rĩu thaa ici nĩ thaa thita hena ndagĩka 53 gũkũ nĩ mũciĩ wa Tugino Tana thengio mũno niĩ njĩtagwo General Shohi wa Ithe Faith ndĩrakena tondũ wa responses cianyu hena andũ marangenia mũno mũno Shega wa Step waranjĩra atĩrĩrĩ Shohi tareke ngwĩre ndakena ĩno ya Shega nĩ yangena mũno atĩ Shohi ũcio mũtumia na thirikari no ũndũ ũmwe atĩ ũcio ahikĩtie shifta na mathĩna marĩa gũcemania namo ndarĩ ona nĩ mathĩna hatari mũno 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 ũguo ndĩrerwo aya aya ena mũndũ gwĩtwo Tom Kang'ethe arenjĩra wacha ende
gutire njamba ya mwero mwe mwire athie akauge wacha aende akasembe mwire athie wewe mwire atige kumuriha ringi mwire athie wacha mwambia ende kwani ataenda kusema nini mwire athie ni athie akauge gutire njamba ya mwero mwe yatia ai guthiaga atia riu kundu guku amenya nginya mundu ri ikara guku kaigwa gutheka athie akauge kwani iko nini wacha aende akasembe gutire njamba ya mwero mwe ni athie akauge haya woni waku ni uriku tuge athuri guku maturaga marihaga atumia ao ati tondu matirenda gugacukwo matirenda gucukwo ati ni manyitikanire at any one time ni manyitikanire atumia koguo guku muturaga muhinyagiriria athuri anyu very sad tuhamwe muno ucio ni mundu gwitwo muhunjia Mwangi wa Macembe mitambo-ini aranjire kuo thiini riu ri hatire ati undu ungi ni ndenda kuigua wega ndenda kuigua kuma mwena waku ni ndona Martin heri wa kuria kirengero anjira ni atuthikiririe kirengero ndamuona jitagwo Nikoa Tuktuk kumana Nyuki Rikie na furahianga sana kipindi chako. Thank you very much. Niko ni dakena. Na mundu ajira 44 tuned in. Ushone John. Ni damuona. Thank you muno. Na aria marathie kuria na magathie kuria gwa Changamkia na Krisi. Andu acio ni maragenia. Gwirire ni star 236 *2#. Gwirire ndakwira wega kou atiriri. Kou ndenda gutigira ndana ya nambia. Na ndenda muno wigire kou nigetha unjire na unyonie. By the way to gukigura to guthii haria ati ugathii haria ugacokia ciuria njira nyonia points ciaku ikinyite cigana ndumira SMS yo haria ha 22989 iyo yambiririe na congratulations irakwira congratulations, you have earned 100 Changamkia Krisi points. Your total is this. Play more times to increase your points to win 3 million grand prize. Dial star 236 *2#. Amount 100. Nega kuhe contact hau. Iyo niyo message iria ndirenda. Na message hakujira wala tuthikiriria we mwana gani. Star 236 *2#. Twatigaria ndagika 4 ona ni 3 nigetha ihande thaa 7. Joe.
Kuamukira rwimbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 789 hash. Kuamukira rwimbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 789 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kuamukira rwimbo gũtirĩ mũrata ta Jesũ rwanina thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 277 hash. Jesũ nĩoĩ matena maitũ, nĩarĩtũ tũgoragia, gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, gũtirĩ ona ũmwe. Kuamukira rwimbo gũtirĩ mũrata ta Jesũ rwanina thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 277 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie, mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 aratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Shesheni hakuhe nawe. Una win millions in seconds. Alafu ikikataa eti unakamata 5% refund for every lost bet. Yes, hiyo ni correct. Hausikii kuluzu ukicheza games za casino kama vile JetX on Shabiki.com. Kila Wednesday unapata refund ya 5% on all lost casino bets za wiki. Meaning unacheza bila uoga juu unajua 5% refund itarudi bila masharti. Ruhusa ushapewa We cheza casino games wala hizo skies bila uoga. Chase the highest multiplier na ukamate millions in seconds. Hata ikifly away, uko assured of 5% refund on all lost stakes kila wiki. Ingia Shabiki.com, cheza Aviatrix, JetX na games zingine mob. Ukijua refund ya 5% on all lost stakes imeshughulikiwa. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra star 236 star 2 hash. Wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩgĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297.
urorete na iguru niguo muri wa itimu nuguo thiaga wikurukite urorete na thi nä umeri ya mitabiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira u ati ona ihukanie cioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana.
Oh yes, ucio tumwitaga mudogo Tostano Ranjos no ndamwiraga yes ati ndigatura nyinaga thina hindi ciothe. No ndamwiraga ndigatura nyinaga thina hindi ciothe. Riu hatiri ati undu ungi maundu ni mega vio. Asante sana. Thank you very much. Goko ni kwa Inoro thaa mugwanja na ndagika 12. Good morning. Oh yes, good morning. Na thank you muno. Thank you ni woretekera kuingira kuria gwa *236*2# kuria ugathi ukagura kindu gigwitwo ugathi ugacokia ciuria ciaku agaikorwo ni wagikorwo ukiingira thiini wa kindu gigwitwo changamkia Chris we gutire kiuria giothe Keinoro ingikuria wage gukorwo ni uyu ingikuria riu no tariu nguria atiriri thiriri kari irehagwo no 1 gwandikire wa Karindi 2 gwandikire mundu gwitwo Njuguna wa Wairimu no urigo ukiui kana ukiui macio ni maundu ui na kire urabatara gwika no gukorwo ukiingira haria *236*2#. Yes, *236*2# ugathi hau ugakorwo ugicokia ciuria ciaku ona wacokia ciuria ciaku na we ugakorwo ni wongerera points ciaku. Points icio ni cirakuheithia iraguikia thiini wa draw kana ikongerera hinya waku thiini wa draw na ugakorwo wi mbere na ndakwira kuria gwa *236*2# hau niho maundu mothe meho. Thie hau wihotanire wihorie ciuria wihotanire na uria urotha maita maingi na oguo uregwatira pointi nyingi na wega kumenya kiuria na wona wamenya kiuria wega ni uraheo pointi igana rimwe waga kumenya kiuria na njira iria yagireire ugakinengererio pointi 50 ciuthi no igukwire meciria thaka wina wigiriri kigiothi giki gitigathako ni mundu utakinyitie miaka 18 na nigitikirie na gikahitukio ni BCLB license number ya 0000297. Goko ni kwa Inoro ni mucio wotu gina otana thengio muno. Nidirenda njuke twarie riu thutha wari twari riri thutha wari bororo ndenda gukorwo ni rwimbo rwitagwo ritwa na reke ngwire thutha wari rwimbo ruru nindenda tuke twarie tondu ni makite ati atumia kana athuri thiini wa ihiko ni marathie to the extent cia gukorwo ati ati ni marathie ati nginya uhongage muthuri waku ati nginya ugakoraga muthuri waku riu unajua mpaka inashtua bwana no menya maundu mangi nginya ni maikaraga uguo nginya nawe mwenyewe ugako ni uramaka tondu riri niki kingituma mundu agathie ni mwendanite muthuri waku ni waku mutumia waku ni waku no ni yes ni wanyitwo ni wikite tumahitia kidogo ugacoka riri we ni wocio ni wathie mutumia nyambiriria kukwira ati akorwo ndukumuriha umuikagiria mbeca ciganona oro mweri ni egukwanirira taka unashindwa ni nini inaendelea. Haya ndeto ni tukumeria ro riu *236*2# thie kou thutha wa kindu gigwitwo rwimbo rwa mundu gwitwo Julius wa Kigosho ni ndiroka nigetha njoe thimu yaku toko we uturagira thina uyu ma nyandikira kuria gwa 22989 nyandikira oro riu tuone maundu namna gani thaa mugwanja na ndagika 16. Good morning. Takere maine anafia bali makemugeria agwetira retwa Jesu ikoro kogesi na igogona gokemenyekana niwe Ngai retwa ryaku Ngai rere inya geregerekania nake hihi no tamaguta manugi wega maria magusagireria mundu riagwetwo ricenjagia maundu
Kũigua kĩmũhingũra maitho rĩtwa rĩaku Ngai rĩrĩ hinya kĩrĩgerekania na kĩhihi no ta maguta manungi wega marĩa magucagĩrĩria mũndũ rĩagwetwo rĩcenjagia maũndũ. Tukaiguo Jesu rĩtwa rĩcenjagia mothe rĩtwa rĩaku Ngai rĩrĩ hinya kĩrĩgerekania na kĩhihi no ta maguta manungi wega marĩa magucagĩrĩria mũndũ rĩagwetwo rĩcenjagia maũndũ rĩtwa rĩaku Ngai rĩrĩ hinya kĩrĩgerekania na kĩhihi no ta maguta manungi wega marĩa magucagĩrĩria mũndũ rĩagwetwo rĩcenjagia maũndũ. Before BYU Pathway, I just didn't know a way forward. Wabatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Shesheni hakuhe nawe. Kwenda gutwarana nawe maundu ine makwa memothe ĩmũhuro-inĩ ũyũ wa riũa ndaoya gutwarana nawe Wathani anyita na guoko waku nĩgetha gũtwarana nawe
Oh yes, rũnĩrwo Martin Janet rwĩmbo rwega mũno rwĩtagwo mainĩte na kairĩtu gegwĩtwo Mĩrimũ Angĩ rwĩtagwo nĩ ngwenda gũtwarana nawe rĩu rũratũkinyĩria wega rĩu thaa ici ĩrĩ thaa 7:26 ndĩrauga atĩrĩrĩ weekend ĩyo ĩrarĩ hau rĩ weekend ĩyo ĩrahetũkire rĩ hena family friend andũ tũyaina mũno na andũ close so mũndũ mwene arokire arandarĩria aranjĩra atĩrĩ mũtumia of late nĩmakoretwo makĩgĩa na my issues ukaigua mena maũndũ mũthuri areko mũthuri ndareko haro iria ũngiuga nĩ ciake o mũthenya ũrakigua no ti haro physical nĩ kũmenana o hĩndĩ nĩ maratwarana maraiguana maũndũ ta macio mothe na mũtumia rĩu rĩrĩa arokire ndaikara ndauga atĩrĩrĩ aca niĩ ndigũtinda ngĩkate ndigũtinda ngĩikara oro ũguo reke njarie nake mũthuri njigue tondũ rĩmwe no ũthiĩ ũguo ũgagĩthikĩrĩria ũgakĩigua ũyũ rĩ nĩ mũndũ wĩna maũndũ maingĩ mũno koguo ndĩregĩciria reke njarie mũthuri tũkĩarangie tuone nĩ atĩa so tũkĩarangie oro ũguo rĩ nĩrĩo tũraririe wanyita nĩrĩo tũraririe tũrakĩaria na mũthuri ũyũ twaria na mũthuri ũyũ rĩ aranjĩra reke ngwĩre tareke ngũtarĩrie cohi ngwĩre niĩ nĩ ndanyitirwo niona ndiroĩ he kũndũ anyitĩtwo ndiroĩ he handũ akamatĩtwo niĩ nĩ ndanyitĩtwo na ngĩnyitwo na kĩndũ gĩgwĩtwo kashfa ndĩna mũhiki na mũtumia twarangia tondũ nĩtwaririe ndeto icio akĩnjĩra nĩ anjohera no every time akanjĩraga we nĩ ũramenya yani twathiĩ ũguo akambĩrĩria kugwĩtia mbeca itaramenyeka kũrĩa arenda iciume mbia na ndaga akambĩrĩria rĩu kuga nginya nĩ ekũnjuka na ũhoro ũcio ũgĩthiĩ ũgĩtuĩka nĩ ũhoro mũnene na mũthuri ũcio nĩ akoretwo ena thĩna mũnene mũno tondũ weri atekũmenya rĩ athire ũguo akĩingĩra kĩũndũ-inĩ gĩkĩ nginya mũtumia wake rĩ rĩu agĩtuĩka mũndũ greedy mũno mũndũ yani wĩra wake no gũtinda agĩtia every day na ũndũ ũcio nĩ ũgiĩte mũthuri ũcio akombete biacara ĩrĩa arutaga nĩ thiĩte gathiĩ thĩ mũndũ ũcio rĩu nginya mbia ndarĩ as we speak rĩu tondũ mbeca itirakĩingĩra na mũtumia ndarona mbeca ũrĩa arendaga rĩ rĩu nĩ wocio nĩkĩo marahĩtania oro mũthenya yani almost thĩinĩ harĩ mweri to ũyũ rĩu mahĩtanĩtie maita maingĩ mũno rĩu mũthuri anjĩra nĩ akinyĩte mũico ndaramenya gwĩka atĩa ndarenda mũtumia ũyũ anĩrĩre tondũ arauga nĩ ekuga na ndangĩenda ndeto ici of course cikĩmenyekane no mũthuri ũyũ twatuĩria wega rĩ kana ndamũria aranjĩri niĩ mũndũ ũcio twanyitĩkanire nake yes nĩ mũndũ ũĩkaine gĩcagi na mũtumia ũyũ wakwa nĩ mũratawe na niĩ nĩ njĩciragia we nĩwe wabangĩire mũtumia ũyũ oke twendane nĩgetha maũndũ makorwo nĩgetha hagĩkorwo atĩ hena leverage atĩ nĩ arĩonaga kĩndũ gĩa kũnjĩra nĩ arĩnjĩraga ũũ na akanjĩra ũũ so nĩ kũria niĩ njũragia na no nyende mũno kũigua kuma kũrĩ we because maũndũ mangĩ rĩmwe nĩ mathiaga ũguo makarema magakorwo me maũndũ mangĩrigithia mũno weta imagine mũtumia waku atuĩkĩte atĩ tondũ nĩma nĩwagĩkĩnyitirwo nĩma rĩmwe nĩwathire ũguo ũgĩkĩnyitwo rĩ atĩ mũndũ ũcio egũtũra agũthiagĩra ũguo thutha agũthiagĩra ũguo o kahora it makes no sense ona hanini yes ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ ũndũ mũritũ mũno
koguo atumia gũkũ rĩ wĩra wao ũkoretwo rĩ wa gũkorwo atĩ atĩ nĩ maretia mbia atĩ tondũ nĩ wanyitire mũthuri guo ena ũtharia rĩu nĩ ũkũmũcuka kũrĩa kwanyu gĩcagi nĩ ũkuga and all that inakuwa mbaya. Tareke njarie nawe njigue na nĩ ndahingũrĩra thimũ yaku toko we nawe ũtũire thĩna-inĩ gĩthemba ta gĩkĩ. Hello Inoro. Ale Chohi. Yes, kwerwo atĩa we wĩ mwega? Ukina uruda die. Karibu sana Macharia. Ono Macharia muza mokorino. Na kile dema iweta vio. Na juge aterere. Utijia kate dora na kie hata jirage ne akuga. Ye dora deo hata musibidikare ya. Na timodo dora gire. Igemana zia kauga ni Macharia muza mokorino. Asante sana Macharia. We by the way we muthikiriria ri. Wanekora kiundu-ini ta giki? Toko we wanekora kiundu-ini ta giki na ringi ona githima mburi giki kiana gukorerera. Toko na thaa ici nikio uragerera. Maybe uragerera kiundu-ini ta giki. Maybe thina uria uragerera uhana uguo. Nino nyende kuigua 0722 200 720 0722 200 when wejetereire kuigua kuma kuri we tokorwo maundu maya mothe na tondu turaria ni maundu ugereire no korwo we maundu maya mothe turaria ri ni maundu ugereire ndenda kuigua kuma kuri we 22989 kana no hurire neno ingi ya 0722 200 720. Hello. We mwega. We mwega. Mwana. Karibu sana. We mwega. Mwega. Niĩ njĩtagwo Cohi wa Ithe Fethi. We wĩtagwo atĩa? Kinyanjui. Kinyanjui, karibu sana, ndakũnyita ũgeni. Nĩ ndakũnyita ũgeni gũkũ kwa Inoro Kinyanjui. Ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ. Toko we ũkoretwo ũkĩgerera mathĩna ta maya tũrarĩrĩria. Ocio arenda kuharithia mundu umwe ucio ni wega mukamageta iria one nie ikumwira uge kĩrĩa gĩgũciarwo we ũngĩmwĩra auge kĩrĩa kĩraciarwo gĩgĩciarwo narua tondũ rĩrĩ mundu atakĩrĩ ũmwe ta riũa ti ũmwe ta riũa enda gũthiĩ nĩ athiĩ tafute mwingine. Niguo niguo ingĩmwĩra kone ni agũthikĩrĩria rĩ. Niguo niguo ingĩmwĩra. Okay. Thank you muno ndakena. Kinyanjui kuma Nyeri. Kinyanjui wa Nyeri, thank you muno munene. Asante sana. Hello Inoro. Yes, we mwega. Ndemwega. Yo nĩ agĩtĩnĩka. Niĩ ndĩrenda kũigua kuma kũrĩ we. Yes, ndĩrenda thikĩrĩrie njigue rũgano rũrũ kuma mwena waku. We tokorwo ona no korwo ndĩrakwĩra na no kobe thaa ici harĩ ũrĩ ũhinyĩtwo nĩ mũtũrĩre nĩ tondũ wa tũmaũndũ ta tũtũ. Yes, ta tũthiĩ tũkĩaragia na o tũkĩaragia ũrĩa tũrathiĩ tũkĩaragia rĩ nawe ũgakorwo nĩ ũraingĩra kũrĩa gwa *236 *2#. *236 gũkũ nĩ kwa Inoro nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Niĩ nĩ njetereire mũno njetereire mũno na wanyita njetereire mũno kuma kũrĩ we. *236 *2#. Kũu nĩ kwa Changamkia Krisi. Ndenda gũtigĩrĩra ndakũnengereria kanyamũ kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. *236 *2#. O tũkĩaragia nawe ha. Hello Inoro. Aya, no hurire na 0722 200 720 eo ni ya Safaricom kana uhure na eri ya 0735 989 989. Ndende kuigua kuma kuri we. Hello Inoro. Sorry. Yes, we mwega. Muno. Karibu sana. Gwite atia baba itu. Nidi kuitarĩtwo wai. Ni uhoro mwega hau ni ndamenya ndi muthuri mugi. Ni
Ona nĩ ndagerete kaũndũ-inĩ ta kau. Ngai gwathiĩte atĩa mũndũ wa Ngai? No kũhĩngĩcana twahĩngĩcanĩte na mũtumia. Ũndũ ũcio wa ũtharia rĩ, akanjerera na mũtumia ũngĩ. Agagũkorera na mũtumia ũngĩ? No mũrata wa mũtumia ũcio rĩ, no akĩmwĩrĩte ABCD. Rĩu rĩ nĩ twagianie nake kĩndũ ta mĩaka 3. Wanjĩraga hutia njuge. Haya, atũrakwĩra hutia njuge. Hutia njuge. Nĩ ngũkwanĩrĩra rĩu. Nĩ hagĩkinyire mũthenya ũmwe ona niĩ ndigũkirĩrĩria. Ukiona kama mbaya itokee. Nĩ ndathire handũ ndetirwo wĩra Nairobi. Ndĩ Nairobi akĩhũrĩra thimũ. Ĩnjĩra okorwo ndũkũndũmĩra ngiri ya njuĩrĩ rĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ ngũkwanĩka. Ngĩmwĩra reke ngwĩra ĩtĩkĩka ũguo ndĩnyihĩti mũno. No nĩ ngoka rũciũ rĩ. We ũnjetere nginya ũnjetere nginya rũciũ. Nĩngakũrehera ngiri. Nĩ agĩkirĩrĩirie. Na ndoka rĩ. Nĩ ndagĩtonyire handũ ngĩgũtha ĩrĩ. Ũkĩinũka ũkĩnunga mũthuri. Ngĩnunga mũthuri rĩu. Nona gũkinya ngĩti-inĩ ũguo. Anjũririe nĩ wandehera ngiri. Haya. Mwĩra ngiri ndĩ nayo ngiri nĩ ngũkũnengera reke nĩ tũgĩtonya nyũmba ngũnengere ngiri. Nĩ twatonya nyũmba rĩ. Nĩ ndagũrĩte kĩboko ici cia Maathai. Nĩ twatonya nyũmba rĩ. Kĩboko kĩarĩ mũhuko. No kĩboko ndacomorire. Haya. Ngĩhinga mũrango. Akĩnjĩra ndwanengera ngiri. Ngĩmũtandĩka. Haya na gĩboko. Ngĩmũhũra piũ kĩmũthuri kũhũra biũ kũndĩrutĩire. Ngai. Akĩnjĩra ndũkangũthe rĩngĩ. Nĩ ũndũ ũyũ rĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ ngũkumbũrĩra. Nyina wa Ng'ania rĩ. Niĩ nĩwe wanjĩrire. Na akĩnjĩra tũu nĩ ũkĩonaga tũbeca rĩ. Handũ ho tũrĩa ũkomereire rĩ. Reke nguoni kũrĩa mbeca iriumaga. Nawe wagĩtia kĩa matano rĩ. Ũkanjikia 150. Wagĩtia ngiri rĩ ũkanjikia 250. Niĩ ndĩa nyumbũrĩire ũguo rĩ. Ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ. Nĩ weka wega ũrĩte ciakwa cigana. Nĩ nyingĩ. Ngĩmwĩra teka ũguo ahũrĩra mũtumia ũcio thimũ ũmwĩre okay. Mbeca nĩcioneka. Nĩ watũmĩrwo mbia. Mũtumia nake hĩndĩ aiguire mbia nĩ ciatũmwo rĩ. Egũka ta nyaga hĩre. Agĩũka ihenya. Rĩu na ndatonyire na thĩiniĩ. Ndagĩũka atonya table room. Ngĩcomoka. Ngĩhinga mũrango ũrĩa. Rĩu ngĩmatandĩka marĩ erĩ. Haya. Ũyũ akiuga mbu. Ũyũ mũki. Oiga mbu rĩ. Rĩrĩa no andũ a itũra nĩ megũgĩũka. Magĩũka tũgĩikara thĩ. Tũgĩcira. Mũthuri wake agĩtwo. Akĩrwo mũtumia waku nĩwe ũthũkagia itũra rĩrĩ. ABCD ona gwakwa hwaĩ rĩ. No kũrarĩ mbĩtĩka teriku. Eno. Ngira mũtumia eka ũguo rĩu rĩ mumanie nake. Mũgĩthiĩ ũgaikare gwaku. Gwake rĩu. Nĩmagĩikarire nĩmaimanĩrie. Thutha wa thikũ ta 4 rĩ. Ningĩ agĩcoka Nairobi. Akĩhũrĩra thimũ. Hĩndĩ rĩu rĩ ithe wa Ng'ania rĩ. Niĩ rĩ nĩ ndahera niĩ reke njoke mũciĩ. Ngĩmwĩra rĩu kũu ndũgakinya rĩngĩ. Gũtirĩ kuona no ũnjũrage nĩ ũndũ wa kaũndũ gatarĩ na kũrĩa karĩ. Ngĩmwĩra rĩu ĩka ũguo we umagara no thiĩ. No thiĩ piũ.
no thiĩ biũ rĩu nĩ mĩaka 10 na kĩndũ mĩthiru na rũgano rũu ngĩnina na ndarĩ acokarie ona ndahũragĩra thimũ no nĩ athiaga rĩngĩ agatũma ciana na nĩ tondũ ciana nĩ ciakwa ndingĩgĩcirekereria ona ndĩcithomithagia rĩ no niĩ rũgano rwake nĩ ndanini no aninire hau rĩu nĩ ngwĩra mũthuri ũcio nake yũmĩrĩrie na atige kũigua guoya kama mbaya ni mbaya ti mũndũ oragĩte rĩ ndũreke eyumĩrie na itũrũre na ndakaigue guoya areke acukwo kĩrĩa kĩraciarwo gĩciarwo nĩ ndaigua na rĩu Isibania ikaraga Isibania rĩu ndutagĩra wĩra Isibania ũcio waku athire biũ agĩthiĩ biũ ũcio waku athire biũ o biũ mũthuri ũcio nĩ angenia kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Isibania nĩ cambĩki witũ nĩguo arauga asante sana thengio ũcio acũvire na acũvire na gũtigĩrĩra atĩ rĩu hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ nĩ arĩkia ũhoro ũcio nĩ aũrĩkia completely. Hello wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Karibu sana. Mũirũ Rehunjai. Karibu sana Mũirũ. Nani no njugire atĩrĩrĩ. Sama ndikwamba gũthiĩ kũriboti ndikwamba gũcira kũu mũciĩ mũiguane. Ariboti kũ? Ugaga atĩ ambĩte gũtwarĩra aciari ake. Ndabatiĩ gũtwara kũu. Wati kwamba kũrĩka kwaria mwĩgie kũu mũciĩ kwanyu kwa aciari acio kũu ahikĩte. Mũrĩkani. Makorwo nĩ marĩkania biũ. Mbere ya gũthiĩ na kũrĩa rĩu athiĩte ndakambe gũteng'era. Tondũ ndabota gũikia maũndũ mangĩ. Teguo ũndũ ũcio mũthuri ũcio ekĩte. Niĩ no njugire ũguo. Thengio mũno ndakena. Asante. Haya. Njetereire mũno kũigua. Njetereire mũno kũigua kuma kũrĩ we. Yes. Njetereire mũno gũthikĩrĩria kuma kũrĩ we. No nyende mũno kũigua. We wahandũrire kĩũndũ ta kĩu atĩ. How did you handle that? Hello Inoro. Kwarwo atĩa mũndũ gwĩtwo Emma. Na ũruĩ. Ngari ndarutire wĩra mũno ndarĩma mũgũnda ngahĩtwo nĩ toro. Koguo na ndũramenya ndereti nĩ ĩrĩkũ? Ũmũthĩ ndinoga mũno. Nĩ wathikĩrĩria ndereti? Ndĩrathikĩrĩria kuma rĩrĩa ũkire. Aya, ũngĩcangĩra atĩa? Rĩu niĩ njuga arĩa mekaga ũguo rĩ. Nĩkĩ magaga kwa nyũmba mũndũ ena mũthuri. Agacoka akaima na nja. Ĩkorwo mana tani itarĩ ndaima na nja kuma rĩrĩa ndatigirwo 12 mweri wa 10 mweri 14 na nginya thaa. Sawa. Thengio mũno. Na ndirakoma njigua ngendereti. Aya, sawa. Hello. Kwarwo atĩa wĩ mwega? Na ũrĩ. Karibu sana. Tũgwĩte atĩa baba witũ? Nĩguo Waweru ekũyũ? No kuma Karanja. Kũrĩa Mazĩra. Andũ etagwo Karĩndũndũ ĩti harĩa university-inĩ na hau? One na hau. Ndakuona gwĩtagwo Gĩtũndũ. Nĩ Gĩtũndũ hena karĩtwa kangĩ ke hau. Handũ etagwo Gĩtũndũ. Gĩtũndũ ti exactly. Rĩu rĩ, we wanekora handũ-inĩ haha ũguo? Hau ndanekora ho. Gwathiĩte atĩa mũnene wakwa? Rĩu haha rĩ. Nĩgũkorwo yani kũhenania. We nĩwe wahenanĩtie kana gwathiĩte atĩa? Tongongerera gathauti kidogo. Nĩ ndarĩ mũhenani. Tondũ na ũtumithia ũngĩ. Ũrĩa ndahenetie ngamwĩra ndirĩ na ũndũ. Rĩu ndiagĩtirie ũguo ngĩkĩnyitwo. Rĩu wanyitwo gwĩcoka gũikara atĩa? Gũcicĩrwo o ta mũthuri o ta ũcio rĩ. Ũkĩambĩrĩrio gwĩtagio mbia. Rĩu wacũvire atĩa ũhoro ũcio?
wacuvire atia kana no utura no witagio nginya umuthi? Acha rĩu nĩrĩo twagikarire thĩ. Tuaru nyagia bangiuga ũrĩa gũgathiĩ gũthiĩ. Aya ugitua kama baya. Mbaya. Ukiuga yes. Tuikara thĩ tuothe atatũ. Maũndũ macio yari ũhoro wa ma. Atorĩa twarĩ nake wa mbere rĩ. Icoka kwĩ mũthuriwe. Na mũkĩiguana na ũhoro ũcio ũgĩthira. Koguo we ndũigana gũkorwo atĩ nĩ wacetirwo wakonyoretwo ta cigana ũguo? Mũkonyore cigana itiagĩte gũkinya twĩ. Nĩagũborete kĩndũ ta 20 ũguo? Ta 20 ciarĩ thiũ. Ũcio mũtumia nake akĩrĩ mwaki mũtheri ũcio. Ũcio arĩ mwaki mũingĩ mũno. Na no mũtũra-inĩ oro wega? O wega. Ndeto icio itirĩ cioka rĩngĩ? Icio ciathirire. Ona mũtumia ũcio rĩ. Mũthuri wake tũkoragwo nake handũ wĩra. Mũrutaga wĩra nake? Tũrutaga wĩra nake na maũndũ macio mangĩ. Na maũndũ macio mũkĩnina biũ mũkĩiguana? Okay. Ũguo na ngwenda kwĩra mũthuri ũcio atĩrĩrĩ. Akaigua kĩmaka. Njĩra ĩmwe angĩka abataire gwĩka atĩa gũtigĩrĩra nĩ amwĩre athiĩ akorwo nĩarenda gũthiĩ kuuga we? Rĩu rĩ. Abataire manyitane marĩ othe. Maikare thĩ. Maranĩrie. Ini mambe maiguanĩre wega. Maiguithanĩrie wega. Tene othe hamwe. Na tũngĩtuĩka nĩ gũkũribũka gũkĩribũke. Mahĩe. Okay, sawa. Thengio mũno. Nĩtwakena. Tumefurahi sana. Thengio mũno gĩtũgeithanĩrie kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gĩtũndũ tia? Mathĩra yothe ũngĩtũgeithanĩrie ndũkuona nĩ ũhoro mwega. Kũgeithania. Asante sana. Thank you very much. Thank you. Haya. Thengio mũno. We nĩ marĩkũ macio wacemanirie namo? Hello Inoro. Hello. Wĩ mwega? Nĩ ũratũigua? Ndĩraigua wĩ kũraihu we. Esther kuma Kayole. Esther wa Kayole, karibu sana. We Esther, maũndũ ta maya ũraigua nĩ ũmacemanĩtie namo? Ndicemanĩtie namo no nĩngiuga atĩrĩrĩ. Support mũthuri ũcio uma hau mbere. Kama mbaya enda kuga nĩ athiĩ akauge. Kama mbaya enda gũthiĩ kuga nĩ athiĩ. Tondũ rĩu gũtirĩ mũtumia wa mũndũ ũtangĩohera mũthuri wake. Ndũĩtitũraga oragire ũcio nĩ ũndũ wa kawaida. Nĩagĩrĩirwo kũreka athiĩ akauge o ũrĩa gũkũhanĩka gũkũhanĩke. Tondũ nĩaronania ona ndendete mũthuri wake angĩkorwo nĩguo amũikara. Hau hatirĩ na kĩhiko, amenye ũrĩa gwĩka. Ota mũthuri ũcio uma hau mbere nĩangenia mũno. Sawa, no ũgĩkiuga. Asante sana. Thank you. No tambũrage masaireni. Masaireni no nginya ingĩ matambũra ma. Mũrĩ andũ abatare kĩ ndĩmwĩre. Sawa. Thank you very much. Asante, tũgeithanĩrie Kayole. Hello Inoro. Hello. Wĩ mwega? Yes, tũgwĩte atĩa we? Tongongerera gathauti mwana witũ. Nĩma ũraiguĩka wĩ kũraihu? Atĩ wĩtagwo atĩa? Wambũ ekũ? Atĩ ekũ? Kĩrĩnyaga. Rĩu Wambũ, woni waku nĩ ũrĩkũ? Ndanagerera ũndũ ũcio. Ndanyitire mũthuri wakwa. Atĩ wekire atĩa ũkĩnyita mũthuri waku?
na muhiki aturite ndimususpectite ngiona ngihura muhiki ucio ngicoka tugitigana. Ukihura muhiki ucio ngi mugicoka mugitigana na muthuri waku? Na tugitigana tucemanagia nake ndahota kuniface. Ate mucemanagia nake ku? Acemania nake ndahota kuniface. Ate ageka? Ndahota kuniface muthuri. Ndahota gukurora. Ndahota kundora no nindugire. Nikitigane nake. Ukiuga atia? Ukiuga murekanire? Kiuga tutigane na tugitigana. Ndamunyitai. Handu oke nyumba ninde inukile nyumba. Handu inuke nyumba Ainukire kama kwa mamu wao. Ainukire kwa mamu wao? Yona eke tutigane kiuma wake na ngisi. Ukiuma gwake no githie biu? Na ukirikania nake biu? Kiuga rekete. Na ndwenda gohoro wake ona hanini? Nĩ mĩaka igana mũtiganĩte ihinda rĩigana atĩa? Mweri ũmwe koguo nĩ mweri ũmwe tu mũtakoretwo mwĩ hamwe? Ingĩmwenda rĩu ndamutigire. Ndũngĩmwenda rĩngĩ? Nikana na mũhiki ũcio tondũ ko hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndamũkorete nake. Ngiona ayone tugianire mũno nake. Nĩ mwarĩ na ciana hamwe? Ni kana kamwe. Kana kamwe? Na nĩ akaroraga kana we ndũrenda ona akorwo akĩingĩrĩra mwena wa mwana waku? Ona ndingĩenda ona hanini. Ndũngĩenda kũigua atĩ nĩ araingĩrĩra mũtũrĩre wa kana gaku? Angĩenda gũgĩkona na nĩ gake? Aka ndingĩmwenda tondũ mũhiki ũcio avangi arĩ mũndũ mũgeni. No to ũrĩa atugĩte anene ũrĩngĩ akanumaga rĩu nona the same building. Okay, koguo ũndũ ũcio nĩguo ũkũrakarĩtie mũno? Wandakaririe mũno tani. Ndimwendete gĩcoka gĩcia expectaga tu. Nĩguo. Pole sana, nĩ ndakiuga pole kũrĩ we. Na Ngai agĩgũteithia tondũ rĩu tũkuga atĩ Ngai agwĩke wega na kũrathime. Thank you. Na ũkĩhota gũkĩrera kana kau gaku. Ũguo noguo tũngĩkũhoera Ngai. No nĩkĩte ũru mũno. No andũ nĩ mohanagĩra. Wamunyite rendi handedi na ũtũraga ũsuspectaga akarera. Mũndũ ndangĩhota kũrekera? Ndũngĩhota kũrekera mũndũ? Ngunyamba ndĩmũhembũrĩki tucemanagia mũno nake gũthiĩrana. Akandora ũkona ena a lot of business. No ndingĩmwenda. Okay. Andurona na nyira no acangire ho. Sawa tũkũhoya Ngai maũndũ makĩkwagĩrĩra mam. Maũndũ makorwo me sawa na pole sana. Okay. Asante. Thank you very much. Okotikoge kwa inora nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Thaa inyanya ĩtigĩtie ndagĩka cigana? Ĩtigĩtie ndagĩka 5. Thaa inyanya ĩtigĩtie ndagĩka 5. No tũrathiĩ wega mũno kũrĩa gwa *236*2#. Kũrĩa nĩ kwega *236*2#. Au nĩho rathiĩ ũgacokia kĩũria kĩhũthũ kũrĩa gwa Changamkia Krisi. Na ndĩngwĩrire ndakwĩra ũmũthĩ ndĩrenda ũtigĩrĩre nĩ wahĩkana nĩgetha mbeca ici mweke waku wa gũkorwo wĩ nacio kana igũkorwo igĩgũkinyĩra mweke ũyũ ũgĩkorwo wĩ igũrũ makĩria. Thiĩ harĩa ha *236*2#. Nĩ ũkũũrio kĩũria. Akorwo nĩ hĩndĩ waingĩra rĩaku rĩa mbere ũkũũrio ciũria igĩrĩ. Kĩa mbere ũkũũrio wacokia correctly ũheo point 100 direct. Ucoke ũrio kĩũria gĩa kerĩ. Wona worio gĩa kerĩ rĩ, rĩu hau nĩho
ugutigirira ni watinio ciringi 100 ni ukwamukira ga prompt kau no pin yaku gugikira na ugikorwo ni weka atia ukorwo ni wathie haria ni wakorwo wakorwo wega ni wathie haria na maundu maku magikorwo me sawa sawa. Ndakura ni star 236 2# kuria nigwa changamkia Krisi ni njui ni uinoro ni ngwirire ndirenda gutigirira ngirikiriria hani ndakunengereria ciringi 10,000 star 236 2# star 236 2# thie hau tigirira ni wacokia kiuria kiria ukurio kigie Inoro FM hau wona wacokia kiuria kiu na njira iria yagirire ni ukwamukira point 100 akorwo ndugugicokia wega ni ukunengerwo point 50 guku kurandirwo na wingi wa point o uria wina point nyingi noguo mweke waku wa kwihotanira naguo urathie wongererekete. Ndakwira ni star 236 2# na ngakena by the way ni andu aria maranjikiria SMS ciao cia gukorwo maingirite kuria kwa changamkia Krisi ni ngukwirite no wega ona wathie haria ri no wega ugakinjikiria SMS yo nigetha ngona wina point cigana nigetha ngona wina point cigana ungithiru taru unjikirie hau ri ndiragiciona utoria so far wina point nyingi ni point 800 points one kumaanisha mundu ucio agicoketie ciuria 8 muthenya wa umuthi. Ndakora ni haria ha star 236 2# star 236 2# thie hau cokia ciuria na ugukorwo wi mbere muno. Riu thaa ici twi nawe thaa ici ni thaa cigana ni thaa 8 yatigaria ndagika 2 uyu ni mucio wa Tugino Tana nie njitagwo General Shohi wa Ithafethi ni ndihoka tuthie na mbere na ndereti ino ndiroka tuthie na mbere na ndereti iriko na ndereti ino tondu ndereti ino ni nditu ati atumia kana athuri makoragwo mabanganite na atumia angi nigetha moke mahenie muthuri mukanyitwo urigagwo tunyitirwo atia mutumia aramenyire ati tuge ona ni mubange nigetha ature agwitagia mbia we kwerigereria mundu ni kuru gutumaga ngoro yoro ni yoro tore ninda toira jukaga konyu ukadidia jagwetera yena yoro kwerigereria mundu ni kuru gutumaga ngoro yoro ni yoro tore ninda toira jukaga konyu ukadidia jagwetera yena yoro tahurira thimukeji kia buroko na yongoro yaku keinga naroko ndarotaga nawe onginya kiroko Vingao yako lutaroko tahurire thimokeji kia buroko nayo ngoro yaku keinga naroko ndarotaga nawe onginya kiroko tambure vingao yako lutaroko na todo kwiragwo kwena tiuru na kwenire kimenyaga ni uru tondu na dikiri munido ingwana maita macio mothe wakuaga wana na todo kwiragwo kwena tiuru na kwendire ngimenyaga ni uru Dodona dikeri munido ingwana maita macio mothe wakuaga wana tahurire thimukeji kia buroko nayo ngoro yaku keinga naroko ndarotaga nawe onginya kiroko tamure vingao yaku lutaroko tahurire thimukeji kia buroko nayo ngoro yaku keinga naroko ndarotaga nawe onginya kiroko tamure vingao yaku lutaroko nduraka hoyagira ngoro yakwa nyoneka iretu no gatikane tawe ndikana thindike ringi ni undu wa wendo kana nyone matacorenge kiugo wendo uraga hoyagira ngoro yakwa nyoneka iretu no gatikane tawe ndikana thindike ringi ni undu wa wendo kana nyone matacorenge kiugo wendo tahurire thimukeji kia buroko nayo ngoro yaku keinga naroko ndarotaga nawe onginya kiroko tambure vingao yaku lutaroko tahurire thimukeji kia buroko nayo ngoro yaku keinga naroko ndarotaga nawe onginya kiroko tambure
mundu ni kuru gutumaga ngoro yuru ni yoru turi ninda twire jukaga kwanyu ukadidia jagwetereire na yoru kweringereria mundu ni kuru gutumaga ngoro yuru ni yoru turi ninda twire jukaga kwanyu ukadidia jagwetereire na yoru ndahurire thimu kijikia buroko nayo ngoro yaku keinga na roko ndarutaga nawe onginya kiroko tamure vingao yako rutaroko ndahurire thimu kijikia buroko nayo ngoro yaku keinga na roko ndarutaga nawe onginya kiroko tamure vingao yako rutaroko ndahurire thimu kijikia buroko nayo ngoro yaku keinga na roko ndarutaga nawe onginya kiroko tamure vingao yako rutaroko ndahurire thimu kijikia buroko nayo ngoro yaku keinga na roko ndarutaga nawe onginya kiroko tambure vingao yako rutaroko kuamukira rwimbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 789 hash Nĩkũrĩnda na rĩkinyagio nĩ Ngai ihinda rĩa kwaga gwetha andũ magũteithie ihinda rĩa kwaga gũkomba andũ ĩrogũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena nĩ ihinda rĩa kunjetagĩrĩra nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori kuamukira rwimbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 789 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo reke tũgĩa karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto kuamukira rwimbo gũtirĩ mũrata ta Jesũ rwanina thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 277 hash Jesũ nĩoĩ matĩna maitũ nyarĩtu tũgoragia gũtirĩ na mũrata ta Jesũ gũtirĩ ona ũmwe kuamukira rwimbo gũtirĩ mũrata ta Jesũ rwanina thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 277 hash mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai nĩndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8 nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe Shesheni hakuhe nawe. Una win millions in seconds.
alafu ikikataa eti unakamata 5% refund for every lost bet. Yes, hiyo ni correct. Hausikii kuluzu ukicheza games za casino kama vile JetX on Shabiki.com. Kila Wednesday unapata refund ya 5% on all lost casino bets za wiki. Meaning unacheza bila uoga juu unajua 5% refund itarudi bila masharti. Ruhusa ushapewa We cheza casino games wala hizo skies bila uoga. Chase the highest multiplier na ukamate millions in seconds. Hata ikifly away, uko assured of 5% refund on all lost stakes kila wiki. Ingia Shabiki.com, cheza Aviatrix, JetX na games zingine mob. Ukijua refund ya 5% on all lost stakes imeshughulikiwa. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Hihi ni withiranetie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM. Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtuginotana. Under 14, Gita mpya Studio 56. Igwito maheni pete na tuavana ningetua limo tatulia tuhena nagia nea Kenya karibu Kenya itu maheni tore thaka meine na mahende-ine netugwethana ningogwethawe pasioni maheni motingiethana na guchochana. Yongegathie gwĩka interview handũ na gwetha wĩra igwe werwo nĩ tũgũkũrĩra tũtige namba acio nĩ maheni ndũngĩũrĩrwo no kũigwo igũrũ nĩ tũgwethana nĩngũgwetha we acio nĩ maheni mũtingĩethana no gũchochana. Joy Macharia nĩngũgwetha ũngĩhũrĩra mwendwa waku ũmwĩre nĩ ũmũmbicĩte igwe akwĩra ona niĩ maendia tũmbicĩte mũno acio nĩ maheni ona roria gĩkĩ kĩahũra nĩkĩ nĩ tũgwethana nĩngũgwetha we acio nĩ maheni mũtingĩethana na gũchochana. Victor Savea Machinery na heka mũgũnda ke no nĩngũgwetha customer ngĩgoka wĩra-inĩ waku mũthogorane marema nombe ya kwĩrerekethie nĩngoka rũciũ acio nĩ maheni ũcio ndagacoka na ndũkamuona nĩtũgwethana nĩngũgwetha we acio nĩ maheni mũtingĩetha
guchochana ungikahurira murata waku muteregaine akwire ona nyuma ngurire wira waingiha acio ni maheni ona ndaririka naga ni utuire nitugwethana ningugwetha we acio ni maheni mutingiethana na guchochana njoro akawa kware Nawire Mokristo original niko mwela. Yongega semania na mondo toire na vire waku akwire onane wega tosemania nengogo ethaga acio ni maheni onaroria giki kenyuma nako netogwethana nengogo ethawe acio ni maheni mutingiethana na guchochana Githenya waka mune na mathuotheru nitogwethana ungikera mura tagwa gukombe engirigere akwire ndakoro ndatuma mucii ungira igiteira acio ni maheni ungira mwiritea ngira igitea uguo nitogwethana ningugwetha we acio ni maheni mutingiethana na guchochana DNC nia tareke hanini nigukuhurira mureithi wa kwero nikugwetha nitogwethana shauri ya under 14 kita mpya aya Yes, and tugwethana. Very nice, very nice. Rwimbo nero wa mundu gwitu under 14. Atende tugwethana. Ungikaigwa wahura thimu wira mundu akwira atende tugwethana. Ugaikara ukamenya hiyo ni tupu. Hiyo ni uongo. Huyo mtu amedanganya wewe. Tiri kindu ati ni mugwethana hau. Atiri kindu take. Atari wikina ai. Utire gwethana murethana ni maheni mundu ucio ri gukuhenia arakuhenia ungikaigwa mundu wa muhuriro ona ni ngugucaragia munene wakwa by the way ni ngugucaragia au ni maheni matheri atire kindu ta kiu ucio ni mundu wa kuhenia atire kindu ati murethana hau ni maheni macio oh yes guku ni kwa inoro thita na ndagika 13 13 no ti thita ni tha 8 na ndagika 14 Oh yes, na ni wega, thank you muno niwe witikirite kuingira kuria kwa star 236 star 2 hash. Kou ni kwa changamkia Krisi, niye ni murangenia. Ni ndirakena na ngaigua wega ni tondu ndiramenya nyu ni mwivangite na ni muvangite kirithi mathi yanyu wega. Mundu wothe wi kuria kwa star 236 star 2 hash. Ucio ni mundu uramenya wega kirithi mathi yake uria mivangite. Tondu ucio ni mundu uwe ati haha no wingire wage kuma na kindu na no wingire na ume na mbia. Yes, kuria kwa star 236 star 2 hash. Thank you muno Tito Ashai mitambo-ini muno arajira ati ni ngeithaniria mucini ucio good. No kai umuthe wa kimiturai wa meandika ta mundu wa kuma kuria igamba ng'ombe. Haya, thank you muno Tito Ashai ni ndameona ndumiriri yaku. Ona thank you muno ni guthii na mbere na gututhikiriria. Asante sana. Mucio ni watu ginotana nduro wa jogu ndakwena. Thank you muno thank you ni gutumukira wega. Nduro wa jogu ni muthuri mwega ni ndamuona ni anyandikira heno ngi wanyandikira ha message ndaigwa kena ndaigwa ngenia muno anyandikira njira atiri show let me tell you ni ngoretwo ngiria muthuri wakwa on that basis ngoretwo ngimwira ni ngumucuka ni tondu ni twamunyitire hindi imwe ni ndamunyitire hindi imwe ari na mpango wa kando. Ngoretwo ngiria muthuri wakwa bia every single month. Jitagwo Wambui wa Kayole. Wambui wa Kayole anyitire muthuri na mpango wa kando. Akoretwo akimwitia bia every single month nigetha ndakamucuke.
ati muthuri ni waku no ukoretwo agikuriha nigetha ndukae guthie kuga ati ni anyitekanire na mpango wa kando. Kwani kunaendaga aje athuri na atumia? Koguo ndeto ici ni ciama. John Githenya wa kuma kuria Hiruti, ndeto ici ni ciama mundu wa Ngai. Hey. Mugiristi original wa Thubukia. Mitambo-inĩ mũno ajira mitambo-inĩ kuma kuria mwena wa Thubukia kianda sana. Koguo ndeto ici ikoragwo cirĩ ciama. Ona wa Kamanu ekuo ni ndamuona. Ndeto ici ikoragwo cirĩ ciama Ngai Jehova. Tugakiona wega. Arume kariki giathire na mbere. Tanya ndikira SMS we mundurume hari ha 22989 22989 raini ciakwa ciothe ni hinguku. Hene no ya 0722 200 720 eyo ni ya 0722 200 720 eyo no uhure nayo. Neno ege ya 0735 989 989 ukinyandikagira ri kana ukinjaragiria ri ingera kuria kwa Changamkia Krisi ni star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash igera kou nyandikira na by the way wathi hau acokia kiuria giaku ri wathi hau acokia kiuria giaku make sure ndwandumira no forward message yo gwa 22989 ndenda kuona wina point cigana ndenda kuona wina point cigana nigetha njoe thimu ndenda kuoya thimu ngeiguaga hello mutinjaririe mutinjaririe o mukingiraga kuria gwa star 236 star 2 hash ukanjariria nigetha ngiigue menye ndeto ici kana makane atia tondu rimwe ni makaga rimwe nginya ni nyinainaga nie ni maundu maria ndiiguagira. Hello hello we mwega mwega muno karibu sana we ngugwita atia hello hello nie njitagwo cohi wa ithe Fethie we witagwo u Jerry kuma Nyandarua. Jerry wa Nyandarua karibu sana. Asante. Riu Jerry ri we ndeto ino wanekora hario ndekora hoye no he handu hakinyaga ringi ni kigenyo waigirirwo aigirirwo kigenyo ati wina mubango wa kando nake muthuri agetikia agagutiga agagutiga miaka yothe ndagakuhurira thimu agutigatheria ciana na nĩ nini agathiĩ agatura na kũu ũkamucaria ũkamwaga tondũ ũhoro ũcio ndwarĩ wa ma no rĩu thutha mũtheri-rĩ agĩcoka gũcoka mũciĩ agakorwa nawe nĩwebangire nĩwehereirie mũciĩ rĩu agatura ageretie withio gũthaitha ũkocoke ũgakĩmũragia kaĩ ndeto iria citarĩ cia ma tiga kũnjũria ũhoro ũcio ndwarĩ wa ma nĩwathũkĩirie mũciĩ onake agakora nĩwatuire matua ma kwĩikaria nĩwatuire matua ma kwĩikaria na ũgĩtua we wĩikarie na mũndũ agetua we wĩikarie tondũ rĩrĩa arakwĩra ũcoke mũciĩ tondũ ciarĩ igenyo-rĩ ndũngĩcoka kũmwĩhoka kana ũgĩe na manake tondũ ndũĩ ningĩ nĩ atĩ ũngĩ angĩrwo nĩ arata ningĩ akumĩrithie bara nĩguo no he mũndũ ũcio he mũthuri ũcio ũraticwo nĩ mũtumia-rĩ hagĩrĩire ona athiĩ mũndũrũme tuha mũtumia ũmwe agĩũko enerĩ ona atatũ agĩkorwo nĩ aramahota koguo we ũrauga mũndũrũme ti wa gũtirĩ mwera wa njogo ya mwera ũmwe ai gũtirĩ na Bibilia nĩyugaga kaĩ Daudi arĩ na igana Daudi arĩ na igana na arĩ na ingĩ yona Solomon ona Ibrahimu ndakĩrĩ nginya na ngata yake na Sara na Hagai rĩu mũndũ ũcio ũraticwo aneanage mbeca-rĩ atĩ nĩegũthiĩ kuga kũrĩ aciari ake ndathi akoige na arimĩ-inĩ oro kũu arathiĩ kuga
hatina megugwika niguo no undu ucio urehagwo ni ati ti wendo uria wari wa mamunyitithanirie niguo nĩ gwĩtua mũndũ akoragwo agĩtua nĩ ngwendete mũthuri agetua nĩ endete mũtumia nĩguo mũtumia agetua nĩ endete mũthuri no ndĩtuĩria wega tinia manjire no ũkore nake mũtumia ũyũ ena handũ athiaga nĩkĩo atiga mũthuri nĩgetha we ndakanyitwo we he kaũndũ arahithĩrĩra nĩgetha ndakanyitwo werĩ rĩu egũkũra maitho nengeraga kĩna angĩrega kũmũnengera rĩ nĩ agacoka enyihie na arie ũhoro wa ma nĩguo no rĩu solution ya mũthuri ũcio rĩ nĩ ethe mũndũ ũngĩ nĩgetha makeyaka tondũ haha matirĩ hĩndĩ makeyaka haha nĩ ũrimũ mũtheri hatirĩ handũ mangĩyakĩra haha nĩ ũrimũ marakiania tondũ agĩthiaga gũkĩra akagũthwo mũtwe agathiĩ gũkĩra akagũthwo mũtwe nĩ ethe mũtumia mangĩaka nake mũciĩ eherie no ndakamũtene tondũ wa ciana nĩ ateithagia ciana na ona mũtumia nĩ amũteithie no akamwĩra niĩ maita maingĩ ndĩ na kũrĩa kwĩ bũrũri ũrĩa ũngĩ hĩndĩ ĩyo mũtumia nĩ egũtiga mwĩtĩo asante sana, thank you very much. Karibu. Thank you. Hello Inoro. Ajoi. Yes, kwani watia mugristi wito. Mugristi original asubukia dena kauna leo kwa mwana asubukia kia sana kadima na odhayo. Nasuri kanyita vinga gatakire we. Ite tero dite kwa none jwe modu mwata wako oyako ndegethene netoyo. Na pego nakava kihoro bara ukira bara ya heho. Bara ya heho nayo no akimenya ti njega muno. Muthuri oyo muthuri ari muthuri wa kanitha hara gatagati muno. Na no muthuri nake ari wa gathekire no gathekire kinyitona mahete mara riri muno no ruka magio gya thi. Niguo. Ewe muthuri akoreirwo ne akoreirwo na sister mutumia oyo. Muthuri ucio agikorererwo mena sister ya muka. Na kigibera gatawega na makoreirwo riri undu manyitirwo kubasho. Ewe muthuri me aturagera gwatiriri. Etio kindu kingiagire era gũthikana na thikana na gũthikana na jeke muhunjia ona rĩu hakinya twana mũthuri ũndũ yatwa endagĩrio guoya mũingĩ mũtumia nake nĩ amwire kwĩrĩhanĩria ũgĩkota gĩkĩna kanda na mũrata wa mũndũrũme ũyũ na rĩu rĩrĩa mũkorire amwire atĩrĩrĩ rĩu tondũ na ndakũnyitĩte mũthenya ũrĩa ũngĩ ona niĩ nĩkĩo njĩkire ũũ ona nĩkĩo ndĩrĩhanĩria no kwona ndacigĩra kakinya hau either okire tũtinende tũici kana njĩra mũhunjia na kuma hau kĩhiko gĩthiĩ rĩu mũndũrũme arigongewa agongeirwo o akirĩte tondũ rĩu nĩguo gwagĩthire na mbere rĩu mũbira ũgĩthikĩndirũ rĩu tondũ mecino ndogo njĩra wakanga ũrĩa akiuga wĩthakĩre ũringĩre na nderetio nĩ gũcokia ngatho tũthikĩre hamwe. Asante sana, thengiũ mũno mũnene wakwa. Karibu baba. Asante. We ĩkaĩ gũgĩthiaga atĩa kũndũ gũkũ ajarĩrie 0722200720 no ũjarĩrie na ĩrĩa ĩngĩ ya 0735989989 gũkũ nĩ kwa Inoro FM session ya kwĩnawe njĩtagwo General Shohi wa the Faith hena mũndũ ũranjĩra Juja Farm Juja House tuned in kabisa. Good morning, following silently njĩtagwo Suleiman Kagwashe asante. Hena mũndũ ũranjĩra athuri arĩa mekagwo ũguo kaĩ matoĩ Thika Super Highway yarĩ oho Moi wa Kibaki no kwaramiaramirie rĩate nguo nĩ rĩate mũthuri wa njata etagwo MCA Muhagũre ndananjĩra rĩtwa rĩake no. Kazungu Bravin, siku hizi hakuna kubeg true love still exist. Huyo aniseme mapema ndio best. Salimia mama watoto wangu Jane na Wawera akiwa Ngurufani. Egio. Asante.
Haya. Albert Robert Masharia, hayo mambo yako. Hena mundu rajiragi wa Soraikonya kinyorajire mitambo-ini, tengio muno. Umaraya ni murume ni Jehova, niguo mundu ungiandika hau. Haya. Okay, MC Bro Ebenezer ndakuona. Thank you very much. Asanteni sana. Ona aria marajikiria SMS cia kuria kwa Changamkia Krisi. Thank you very much. Tom Kangethe arajira sohi mutumia ucio ni acira. He mutumia wi hau ahura thimu sohi ni acira ucio. Acira wega muno. Ena mundu urajira we micii ni ndogo sohi reke ngwire. Ti hega. Ti hega ona hanini, ti hega, is not good. We woni waku ni uriku? O tugithia na mbere na kuingira kuria kwa Changamkia Krisi. Hello Inoro. Sonde mwega. Ndi mwega vio mundu gwitwo Gideon. Na wa Gideon kuma Thiro Corporation. Karibu sana. Tajira horo uyu wana uigua we? Ohara dana uigua he murata wakwa wekorete kiundu-ini ta kiu akĩnjũria angĩka atĩa. Wamwĩrire ake atĩa? Mutumia ũcio wake kĩndũ kĩrĩa ekĩte rĩ, kĩrĩa gĩothe endaga etagio kĩrĩa gĩothe mutumia enda na gĩtikage. Haya, o kĩrĩa gĩothe mutumia enda na gĩtikage. Na gĩtikage, aiga ndarĩ akĩrwo nĩ ekugwo. Ngai, akĩngora akĩnjũria rĩu haha mũthuri rĩu haha nĩ njĩke atĩa. Ndamũrire ũndũ ũrĩa mwega rĩ. Ũkombo wendaga ũkaimwo. Ũcio nĩ ũkombo atũrĩtie ũkombo-inĩ. Na ũkombo no kumwo umagwo. Na ũma nĩ ũrutaga mũndũ ũkombo-inĩ. Nĩguo. Ngĩmwĩra haha nĩ kwaria ma. Haha nĩ ũthi warie ma. Haha nĩ ũthi warie ma. Na ũma ũcio nĩ ũgũgũkũra ũkombo-inĩ ũcio ũtũrĩtio nĩ mũtumia ũcio waku. Mwĩre akoige. Oiga rĩ, nawe worio rĩ, wĩtĩkĩre uge nĩguo gwathire, no nĩndamwĩrire andeke rĩa kĩrega. Ndeto icio mũikare thĩ mũciarie. Na mwarie nĩ igũthira. Tondũ gũtikĩrĩ ndeto igĩtũraga, ona gũtũra hithĩtĩra atĩa rĩ, mũthenya wa mĩthenya rĩ, no ikũimbũka. Nĩguo. Na ikũimbũkaga ndeto nĩ igũtũra ihithĩtwo mĩaka igana. Koguo nĩ wega gwĩka atĩ gũkorwo atĩ nĩ wetĩkĩra ũma wĩyumie. Ũma wĩyumĩrie nĩgetha wario ciario ithire na kĩhonia rĩ kiumanaga na kwaria. Na kwaria rĩ nĩ kwendana. Nĩguo. Na hau noho ndeto ithondekagĩrwo. Ũndũ ndũngĩthondekwo wagĩre ũtarĩtio. No gũtũra ũhithĩtwo rĩ. Hau ona ũthiĩ ti ũndũ mwega mũno tondũ ona nĩ ũndũ ũgũtũrarĩte mũndũ. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa wanioire ikinya na gũthiĩ na akiuga. Mũtumia ũcio nĩ athire na akiumbũra ndeto ũrĩa gwatariĩ. Na mũthuri akĩũrio na agĩtĩkĩra. Na agĩtĩrwo mĩcemanio itũ igĩikarĩrwo athuri magĩũka na gũgĩikara thĩ na gũkĩario na ndeto icio mũthuri akiuga niĩ nĩ ndahera na ndigacokera guo rĩngĩ. Na ndĩrakwĩra cohi mũciĩ ũcio ndũrathithire nĩ warũgamire, ona mũthĩ mũciĩ ũcio ũtũraga ũrũgamĩte. Tondũ ndeto icio nĩ ciaririo na igĩthira, nĩ ciathirire na agĩkanio akĩrwo tũtikanaigue wĩkĩte ũguo rĩngĩ. Nake akiuga ndigeka ũguo rĩngĩ, nĩndatigana na ũhoro ũcio na ndikawenda rĩngĩ. Nĩguo. Na ndeto icio nĩ ciathirire na igĩthira piũ na igĩthira na no mũthĩ ũyũ rĩ nĩ ta mĩaka tena rĩu ũguo ĩthirĩte. Na mũciĩ ũcio cohi no ũrũgamĩte nginya ũmũthĩ ũyũ. Gũtigana tiguo kũhonia. Nĩguo. Kĩhonia kiumaga kũrekanĩra. Na mĩciĩ tũragio nĩ kũrekanĩra, nĩ wendo mũingĩ na kũrekanĩra. Ona Ngai agĩtũrekere na ithuĩ tũkorwo nĩ kũrekanĩra na Ngai atũrekagĩra maingĩ mũno twĩhagia. Nĩguo. Na nĩtũrekagĩra korwo Ngai ona kaũndũ agatũtuĩra na agatũnina rĩ, tũtingĩtũire tũngĩathirire tene. Nĩguo.
no rĩu rĩ Ngai nĩ wendo na nĩ atũrekagĩra ona ithuĩ tũrekanĩra ũrĩa Ngai witũ tũrekagĩra ũguo mũtumia ũcio rĩ nĩ atige gũtũria mũthuri wake hau nĩ maikare thĩ ndeto icio ciario imenye kĩũria itariĩ cicarĩrio njĩra nĩ cicarĩrio kĩhonia mũciĩ ũcio ũrũgame na ũtũũre nĩguo nĩ marie na mũthuri ũcio ndagetĩkĩre rĩngĩ gũtũũra athiretanagwo nĩ athiĩ mwĩre thiĩ uge nake kũigua rĩ maikare thĩ marie nake etĩkĩre kumbũra ũma ndakahithe aimbũre ũma ũrĩa kwarĩ na mũciĩ ũcio nĩ ũkũrũgama nĩ metĩkĩre kũrekanĩra thengio mũno okay asante sana nĩguo thengio wa Gideon hello Sario Igacethi kwerwo atĩa Saru witũ no akinya Ngorongo Center rĩu cohi wa Gacethi rĩ ona tũgĩteithagia mũciĩ ũyũ rĩ mũciĩ nĩngĩona ithuĩ athuri na ithuĩ tũteaga tondũ ndanyitwo rĩ iretĩkĩra mahĩtia cohi witũ halo nĩ ndakũigua Saru rĩu thĩna ũrĩa tũrehagwo tondũ ona ingĩnyitwo yambagia kwĩhe itũmi na ngangĩri ũkorwo nĩ mũthuri ũyũ rĩ nĩngĩtĩkĩre nĩ ndanyitwo na ndigacoke tondũ ndahota gwĩtĩkĩra ndekerwo ningĩ njĩke ũrĩa tondũ na mĩciĩ mĩingĩ ona rĩu cohi witũ ũngĩũria atumia aingĩ mathiĩte nĩ ũndũ wa athuri kũhĩtia kũnyitwo na andũ anja tondũ rĩu anyitwo ndaretĩkĩra kana etĩkĩra agacoka oro harĩa nĩguo mũtumia ũcio akarakara agathiĩ na agathiĩ kĩa biũ nĩkĩo ũrona maretwo macindũ matha na mũndũ acokaga agathiĩ akarathimwo nĩ Ngai mũthuri anjagie kwĩrũma ciara rĩu gwathire atĩa ageria gũcoka harĩa akaremwo na akaremwo tondũ nĩwe wehĩngĩcire no ngĩnyitwo na wĩtĩkĩre uge nĩma nĩndeka ũguo ũguo ndũkũndekera mũtumia ũcio ma nĩegũkũrekera nawe ũtige mĩtugo ĩyo na wanjĩrĩrie mũtũrĩre tondũ cohi witũ no agũigua gũtirĩ njamba ya mwero ũmwe nĩ hithaga kwĩonania atĩ njamba atĩ mwatigano ũyũ kuoya ũrĩa kana ũyũ nake arakwĩra hĩhĩ ona rĩa ciathiĩ nĩ ngũkũhikĩra ũcokaga ũgatigwo gatagatĩ tondũ ndanekwa handũ ta hau cohi ndacokire kũgĩra mũtumia ũikarĩte na mũirĩtu akanjĩra ona thiĩ tiga nake we nĩ ngũka no rĩrĩa mũtumia athire cohi witũ ona kũmuona kwarĩ thĩna kũmuona tu kwarĩ thĩna anyonaga angĩhũtũka hau hau akaingĩra nyũmba nake arathiana mũmwĩre ndirĩ kuo ndacokire gũcoka maru-inĩ harĩa ngĩthaitha mũtumia agĩtĩkĩra na niĩ ũndũ ta icio ngĩrenga tondũ arenda harĩa ũnyitĩirio harĩa nĩ mũtumia atĩ ndũngĩthiĩ na kũu we nĩwe ũrĩonaga no wanyitwo ĩtĩkĩra na uge nĩguo kũrĩ cohi witũ tondũ niĩ ndera mũtumia ũguo anjerie nĩ ũgweka ũguo rĩngĩ aca gĩthiĩ ũgatwarĩrĩrie othiĩ tũkĩaria ũyũ kana mũciĩ waku ũkĩrũgama cohi na niĩ ngĩkunya matũ atĩ ona ingĩona kaĩ nĩ gũkarangwo karangĩtwo cohi witũ reke ngakarange ũrĩa wakwa tondũ ndamenya haha no gwĩkĩrĩrwo ũgathiĩ ũkahenio nĩ mũndũ na arenda gũkũrĩa na gũtirĩ hĩndĩ mũndũ ũcio cohi ũngĩhota tarĩu niĩ rathiĩ rũgamĩtie tondũ rĩu ũranyita gũkũ nĩ ũratwara kũrĩa wĩna tũngĩ ũgeyakarĩ rĩu nginya wakia gũthomithia rĩu mũndũ nĩguo ona kaĩ na ngarĩ ndĩrarũgamia mũciĩ rĩu kamũciĩ gaku wona nĩkanjia kũrũgama no ngĩya gwĩkunya cohi witũ wĩwe mwenyewe wĩkunya ũigue nĩwaigua ruo ama gũtirĩ mũndũ ũngĩgũteithia reke tũigue Barũngũ ũrĩa kuga thengio mũno Saro thank you hello Inoro hello haya 0722 200 720 0722 200 720 cohi athuri othe mahuana King Solomon nĩ mbeca ciagaga tũirĩtu twa wĩra no tũkwĩre athuri othe mendaga atumia 1000 Joseph Gikambura aya kuna Shiro kutoka Wakaria ako Mutidhi kwa Sedi huyo anasabazia ewe wache hiyo maneno hiyo ni baya ule
What evidence do you have? Wewe umesambaziwa hiyo ugonjwa unasema anasambaza. Usiwetagwo muhahe na ndigũthomeo. Hiyo ni baya. Aya, mũndũ gwĩtwo Ngũkũmanyagĩ, thengio mũno. Rĩmwe mũndũ agĩtũma message nĩ eyũragia atĩrĩrĩ, nĩ mũhahe enaguo, mũndũ ũcio enaguo, kana nĩ message ĩngĩ gĩthomo. Tamaka tũraria ndereti ĩna hakiri haha, mũndũ tu ona kũu akauma tu andũmĩre message, na rĩu atĩ nĩgetha ndĩmĩthome akarĩkia na thaburi, arĩkĩtie na thaburi cigana, arĩkĩtie na thaburi 71 kamari ga 13, atĩ nĩgetha ndĩmĩthome. That's a long thing. Ũngĩũka kuga atĩ mũndũ anga nĩwe Maina nĩ ahurunjĩra andũ STI, tabia mbaya hiyo. Gĩkaga maũndũ mangĩ. Hello Inoro. Hello, we mwega? Yes, karibu sana. Tũgwĩte atĩa we? Tagwo Wanjikũ. Wanjikũ, karibu sana gũkũ kwa Inoro. Rĩu Wanjikũ witũ rĩ. Gacĩra gaka ndĩtone tũraria tokohi we wana mĩgerera. Nĩ mũno. Nĩ atĩa gwathiĩte Wanjikũ witũ? Nĩ gwathiĩte atĩa? Rĩu niĩ rĩ. Ndĩ ũmwe wa arĩa managera kaũndũ kau. Nĩ atĩa wekĩte kana nĩ atĩa gwekirwo? Ndanakora mũndũ ũcio mũthuri. Na mũndũ ũngĩ. Na mũhiki. Tũkakĩrũa. Rĩu mahita marĩa ndanakĩmũrekera tũkaria tũkaiguithania. No hĩndĩ ya mũico rĩ. Ndiamũ confront re. Ngĩdecide ndĩmũtige. No hĩndĩ ĩrĩa ndamũtigire rĩ. Athire akĩgarũra gastori kau. Kũrĩ andũ ao na arata ake. Rĩu ngĩhana tarĩ niĩ ndĩna issue, nĩ niĩ mũru. Ndĩmwĩtaga narcissist, ndiwĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ. Andũ a ũru. Rĩu ngĩdecide niĩ gũikara ndĩ wika. Nake ngĩkĩmweherera ngĩona mbara ici nĩ nenehire mũno. Rĩu ũndũ ũrĩa ekĩte rĩ. Nĩ athuri aya meĩtaga kĩama. Na nĩ marakĩ-encourage na kũhikia atumia erĩ. Rĩu agarũrire akĩmera ahikanirie tondũ mũtumia nĩ athire. Na ekwenda gũkorwo na atumia erĩ. Rĩu njiguaga athiaga akĩraga andũ we nĩ arĩ atumia erĩ. No niĩ ndingĩkoragwo nake. We rĩu nĩ ũtaragwo wĩ ũmwe wa atumia acio kũrerwo nĩ na nginya akonanĩrĩria. Aya, Ndũĩ athuri a kĩama makiuga matiteaga atumia. No niĩ nĩ ndandicaidire ndingĩenda gũikara na mũndũ ũhana ũguo. Rĩu we waumire gwake no gĩthiĩ kwĩikaria? Ni hakuhĩ ndĩna mĩaka hakuhĩ 3. Aya, no ugaga ndĩwa wĩ wake. Rĩu ona ciana nĩcio makaga tondũ ngwĩciria nĩ ciamakire nĩ ũhoro ũcio mũno. Na citingĩhota kũmũ-address, nĩ athuri arĩa mataragĩrio nĩ ciana. Aya, nĩ kũhiũha kana nĩ gũthũka kana nĩkĩ matangĩaria na ciana? Rĩu ciana icio ngwĩciria nĩ aciĩkĩrĩte heho kuma tene. Nĩ acihũraga. Nĩ athuri arĩa maugaga, ona in fact ndangĩarĩrio nginya nĩ mũndũ. Aya. Auga nĩwe wauga. Ndora maugaga nĩ ni ndauga. Na ndũngĩcenjio ũrĩa auga. Na ndũngĩcenjio. We. Na rĩu we nĩ mwaragia sofa kana rĩa mũico rĩu ta rĩu rĩa mũico mwarĩtie? Rĩu ndangĩtĩkĩra Boniface twaria aragia na kũu. Ndangĩtĩkĩra Boniface. Na aciari ake maugire atĩa kana andũ ao? Aciari ndiakora nĩ andũ ao nĩ mamũsupportire tondũ amerire niĩ agarũrire story akĩhana niĩ nĩ mũru tondũ nĩ ndathire ngĩmũtiga. Pole sana. Pole sana na Ngai agĩgũteithia. Rĩu atumia nĩ mageragĩra kaũndũ kau maita maingĩ. No nĩ mekwenda ma-decide tondũ ona no kĩgĩe na depression na rĩngĩ ũkĩũrage and so many things. Nĩguo. Pole sana. Thengio na nĩ gwĩtĩkĩra ona gũtwarĩria. Tamaka nĩ twakena nĩ weka wega. Thank you very much. Asante sana. Haya. We nĩ waigua ndeto. *236*2#. O tũkĩaragia rĩ, we nawe hinya *236*2#. Cokia ciũria ciaku,
wahota gukorwo no guchangamka na Chrissy ndenda gutigirira ndaguchangamkira na Chrissy wega nigetha ndeto ciaku cikare cie sawa bata ni uthie haria ha *236 *2#. Yes, no ndirakena tondu ona SMS no iraingira haha na ngagikena muno. Hena mundu urajira atiriri kumanya kia binadamu cohi tareke ngwire ungikona muthuri wothe uretikira mutumia wake amo blackmail we ni ambite kwi blackmail we mwenyewe athuri tia ku blackmailwo oro uguo tago Kamau Andeia athuri tia ku blackmailwo oguo athuri ni aku blackmailwo na njira hana atia tajira Kamau Andeia blackmail gwate hello we mwega hello Inoro cio nake ahurire thimu we yoyo akirite oguo ki athurire ni break we toko gwaku by the way uturaga wira go ngai cokerera mitugo yo yaku yana hau gavere ya kunyuaga uria wanyuaga hurire matha cokerera mitugo yaku yana hau tene ya kunyua uria wanyuaga hurire matha ni kumenya matha ni anyendete muthe kwanja gukaugire ndingiuma hello Inoro hello we mwega good morning we mwega ndaenda kwaria na ithu na ni ahura thimu riu gakirigwo atiria gukihuraga thimu yake haya thie na mbere na guchangamkia Chrissy ni kuria gwa *236 *2# *236 *2# kou ni kuo ndirakwenda oro riu *236 *2#. Kou wana wathie maundu maku megukome maundu mega view ndenda wingire oro hau oro riu nigetha tukorwo tugitwarithania wega *236 *2#. Tukiaragia haha hello Inoro hello yes we mwega karibu sana tugwite atia tugwite atia ritwa ria kuitagwo atia nie njitagwo Cohi wa ithe Fethi ate nie njitagwo Cohi wa ithe Fethi guku ni kwa Inoro nikuo kuhuraga thimu kana ni thimu yaingira kundu te kuhuraga ni kuo kuhuraga witagwo atia ni wa ithe Fethi ri ugugitigagira kwaria niki riu ningi riu ri ndugitwire we waku kai uragerera kaundu-ini gaka ni nekerete none mutumia ukigerete nigerete mutumia nikiekite munene wakwa tongongerera gathauti kidogo no nge hau ini wari uguo nigetha tukuigwe ati ni akuregire kari kigiathire na mbere nigetha akurege agiria kujira wira uriku muthuri uyu ni wira uriku aragia uhoro waguo uyu wa riri ngai ucio niguo gwatwikire ndurahota ni kuigirirwo kanema ni kuigirirwo ni kuigirirwo kuigirirwo ndaigirirwo ona ndaigirirwo ri ndacokire kumukora na kondo muhuko ati wakori ukimukora na mibira muhuko niguo ndakimuria ri ikira kondo no akiremirwo ni nie ri ndaga nyamu ici cietagwo ngakojeti ekira hau erikiria haya nyangiuga Kenya pete ikaria hanini halo ni ndakuigua ukiuga we wambe wiikarie hanini nyambe ikaria hanini riu ni kuma waumire kwaku ugithie gukombora ndimire gukombora aya ukimatiga mucii ngimatiga mucii none tukamaheagwo ati ni matumagira kindu menda ni umatumagira kindu o menda
Hei, pole sana. Na ni ihinda mwatiganire ihinda rigana atia? Eto mieri. Mieri ere mithiru. Oh yeah. Na hi ni mwaragia nake? Nahura thimu ndoyaga. Wahura thimu ndoyaga? Hei. Akiregaga kuoya niki? Okay, pole sana. Kama kile muno ni kumukora na kondomu. Ahenagia ati ni ngoje tia huzagira. Tokoro hi niguo ni maragika uguo ni kuri mareko. No amenyire ni mundu mari nake? Amenyire. No ra. Ere gidakorire irigo kiria. Uriri. Tokoro niguo agikaga toko ni akirikagiria githemba kiu. Kana ndwetikirie? Yes. Ndungitikia? Ndire mwaganu. Ndiaremetwo. Ndagia gaigiri ithatu. Miaka 45. Muraikaranitie nake miaka igana? Miaka 15. Muikaranitie? Mwina ciana? Mwina ciana mwina cio nake? Uria twaciarire nake form 2. Form 2. 3. Form 3. Na riu ri? Ndamukorete na ciana. Iri. Ukimuhikia. Ati ukimuhikia? Ni wamukorire na ciana. Pole sana. Pole sana. Atugukuhoera Ngai aguteithie niguo. Pole sana. Ngai ni egukana ni eguguteithia muthuri. Thank you very much. Asante ni kwaria na ithui. We otiakiaga maundu ta macio na ringi magikorwo me marito. Parumo mutuiri wa Kinoru kuria kundu gugwitwo Meru na bwana generali mwanaume hatendi jambo hili kimakusudi, akipatikana sharti ya kubali juu pengine kati yao wawili kuna sababu ambayo hafai kuwa mateka juu yake. Thegio mono. Thegio mono. Tajariria 0722200720 kana kuria kwa 22989 22989. Jariria. Tajariria. No nyandikire hau ha 22989. Ugithiaga na mbere na kuingira kuria kwa Changamkia Krisi, ngwirire umuthi ndi na indo na no nginya ingikunengereria kuria kwa Changamkia Krisi. Urathie haria ha *236*2#. Kuria kwa Changamkia Krisi ni gwa *236*2#. Koguo ugathie maundu makagira ngakunengera cia Christmas, mambo yako inakuwa sawa sawa. Christmas yaku igithondekwo ni njui maundu maku ni mekwagira. Twatigaria ndagika nini muno thiini wa ithaa riri tondu ithaa riri ringi riraingira ni ithaa ria kwarahurana. Ndirenda tukorwo tukiarahurana, koguo ndereti ntumirikie ro riu *236*2#. Hello. Yes, ni kwega biu. Ni njitagwo Cohi, witagwo atia we? Jenga, karibu sana Jenga witu. Wende twena turaria horo wayo ri? Ni uri wa migerera? Ni muno. Ate? Ni muno. Niki giathire na mbere? Hau mundu uria kwandikite message ati mundu ni ngira mateka ile. Niere. Na mutumia. Wari na mutumia niguo? Na ndamukoreta na mwana umwe. Mwana ucio ni ndamurega wega. Riu ri ka problem ndoni problem gaka karoka atiriri. Mundu uyu namenya
kwahikania rĩ he gĩtũmi gĩa gũkũra cia kũhikania he gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga ũkorwo nĩ ũrahikania to kũhikania oro ũguo kũhikania oro ũguo avana wa mbere nĩ ũrenda kwĩgitĩra kĩrĩa afya yaku na njĩra ĩngĩ okorwo wabatarania ũhoro ũcio wa worĩrĩ ndwenda kumagara na kũu ũguo one rĩu rĩ ũgakorwo rĩrĩa ũrenda rĩ arehe ici nyingĩ mũno akarehe itũmi nyingĩ mũno ũgekora ona rĩrĩ watuĩria wega ũrĩngĩ ũgeciria rĩngĩ tokorwo rĩngĩ kahinda-inĩ gake rĩngĩ ndarenda ũhoro rĩ no wathiĩ gũtuĩria rĩ rĩngĩ na rĩngĩ mũkomete ũrĩrĩ ũmwe nĩguo nĩ ũndũ ũikia guoko na kũrĩa kahora rĩrĩa arangora nĩgetha ũkĩigue kana nĩ maũndũ mangĩ kana nĩ egũkĩrehe ndeto ĩno kana kwĩna mbamba kana nĩ ti gũikaru wega ndĩrakũnyita wega biũ ũranyita rĩu rĩ ũgakora atĩrĩrĩ kũndũ na gũtirĩ mbamba kũndũ nĩ kũnyoroku wega gũti kũũru ti kũũru no we ndarenda ũkomĩrĩria tondũ wĩna bata na kĩhiko nĩma kana wĩna bata na kĩhiko kĩu haya hĩndĩ ĩngĩ rĩu we wenda rĩ andũ akora thĩna no atĩ agĩka atĩa wakora thĩna no ũcio ndarenda ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ rĩu nĩ andũ aya agimaru aya meragwo atĩ nĩ maruaga kweli nĩ aruĩte rĩu ũkona nĩ kaũrugarĩ gacokire thĩ kanĩkie kũu nĩ andũ aya makorwo magimarĩte gĩthiĩ ũguo hĩndĩ ĩmwe rĩ ona ndatonya hau rĩatonya na bunjo atĩ watonya hau ũratonya kĩ gĩa bunjo rĩu no ũtonyire gĩa bunjo rĩu tondũ ndaretĩkĩra nĩ atĩkĩre nĩ ta mũirĩtu na kũrĩa rĩngĩ ngiri-inĩ kana kũrĩa mĩkatũ-inĩ rĩu kũrĩa no ũrehire bunjo nĩgetha ũgĩteithĩke ndathire ũguo ngĩgĩa atĩ ũkĩgĩa akĩgwatia o ũyũ ũrarega ũyũ ũrarega akĩgĩa nda akĩhĩ maica no macio makĩgia no tũikaria tũikaria kĩta mĩaka ĩtarĩ atĩ tũikaria ta mĩaka ĩtarĩ ndĩra mwana ũcio rĩu ciana nĩ ciakĩhinga igĩrĩ no ũrĩa ndamũkoretera nĩguo baada ya mĩaka ĩtarĩ ningĩ o bunjo iria ciakwa rĩ ningĩ ikĩwandeithia ngĩgĩa kairĩtu haya thiĩtara ũguo rĩ ndakĩũthĩrĩirie no ngĩona mũrigo wanga thĩna ũyũ nĩ ũingĩhire kinya handũ ningĩ baada ya mĩaka ĩtandatũ mũgwanja ningĩ bunjo iria ciakwa cikĩndeithia ngĩona kangĩ nĩguo rĩu nĩ ciahinga 4 ciahinga 4 nĩ ndambĩrĩirie gwĩciria ngĩona atĩrĩrĩ haha rĩ ũkũrũ-inĩ rĩ hata gũkorwo na thĩna mũndũ ũyũ wa gĩthemba gĩkĩ rĩ nĩ mũndũ wainaga na hĩndĩ ĩyo ũraigua rĩ ambanĩte wĩra wakwa rĩ wakũ rĩ ndathiĩ ũguo nginya ndahingũra cia nduthi atĩ wahingũra kĩ cia nduthi cia ngari ũguo rĩu nĩguo ndonire reka ngĩe mũndũ atĩ ũkĩmenya rĩu reke ũgĩe mũndũ gangĩe mũndũ ũngĩ tondũ rĩu haha gũkũ gũgĩtuĩke nĩ gĩtango rĩu gũkũ mũciĩ nĩ gũkĩtuĩkire gĩtango ndũrona thayũ nĩ ndirona thayũ ahikania rĩ nĩomĩrĩirie ndekwenda kuma
Uyu mwina ake ndekwenda kuma. Ndekwenda kuma. Oro mama ni dia hikanya nigetha riu arekebishe. Gudokira ngirenga mugunda uria. Urenga na nu tugura ndagurite. Athino yakwa ya ukirima. Ndeitanya-inĩ ya gwaka hau rĩ. Njakĩrĩ ũyũ ũngĩ. Nĩguo ndĩ nyũmba njũkĩte mũciĩ rĩ. Mũndũ ũyũ nĩekũhanda tekũruta irumi. Aya, ũyũ mũkũrũ nĩekwambĩrĩria kũrumana. O ũrĩa gwĩragwo marakara nĩ hathara rĩ. Na njĩra ĩngĩ rĩ, nĩndamũheire mĩthiko na ngĩmera tũkeni ingĩ. Ũkĩmera maume mathiĩ rĩu we. Na hĩndĩ ena kana ka rũkenge. Na wamohera mĩrigo wamera umai mumagare. Ndamĩndakia. Tondũ rĩu rĩ nĩgĩthĩra kĩhana atĩa, nĩ kĩhiko kana nĩ iherithia. Nĩguo ndonire apana rĩu rĩ mathire rĩ. Agĩtũraga ũguo athiĩ kwao. Nĩapambanire tondũ ndaiguaga nĩathamĩra Naikuru. Ũcio rĩu aiguĩkagĩra Gĩtare. Aiguĩkaga Kitale. Aiguĩkagĩra Gĩtare. Thaa ici. Na we no mũgĩtũrainie na ũyũ ũngĩ wokire. Ũcio nake nĩtũikanirie. Aya, onake no mũgũka mũikanie igũrũ. Ekire warĩ nake ũcio arĩ na mũndũ ũngĩ. Rĩu gũcia nĩ gũkompeaga. Nĩ gũthima kana we wĩ the better option. O ta ũrĩa ũtuĩkĩte ti ũmwe ta ti ũmwe rĩ. Niĩ ndianogire wetha ũngĩ rĩu ũrĩa tũkoragwo twĩ nake nginya ũmũthĩ. Ũgĩcoka thoko o rĩngĩ. Ngĩcoka thoko na ngĩona mũndũ rĩu tũkoragwo nake raici. Rĩu ciana ciaku nĩ ũmenyaga ciathire atĩa? Nĩũmenyaga tondũ ndaiguire atĩ nĩona mũndũ ũngĩ. Ũrĩa wa mbere nĩathire na akĩhika? Nĩathire na akĩhika. Athiĩ ahika kũrĩa Kitale. Rĩu thimũ ya mũndũ ũcio rĩ. Nyonire na njĩra kana nĩ mwana wa hũraga. Ĩhũrĩra. Mwana waku agĩkũhũrĩra. Ndona namba ĩyo rĩ. Nĩguo ndecirie rĩngĩ nĩ ya nyina. Ahũra rĩ. Ngĩigua nĩ mũndũ ũngĩ ũranyita thimũ. Nĩakĩrĩire hash ũrĩa andũ magĩaga hash. Ndecirie ndokire thĩ. Ũgĩcoka thĩ o wega. Nĩake mũnene. Nĩ Mũgĩkũyũ? Nĩ wega mũno. Nĩ mũndũ mũraiguana ruga kana nĩ mũndũ wa nakũu Kitale? Rũrĩrĩ rwitũ rwatambire. Ndamũgeithia rĩ. Mwenete mũnene akĩnjĩra nĩ kwega mũno. Nĩguo ndamũrire atĩ maica marathiĩrĩra atĩa. Akĩnjĩra maica no arabambana. Nĩguo ndamũingĩrire rĩu ndagĩka. Mũria atĩrĩrĩ. Nĩ mũratwarana atĩa. Kuma rĩrĩa wamũhikie ndakĩrĩire nĩwona mũndũ wagĩa mũndũ. No meru ona ndaramenya nũ araria nake. We ndamenya nũ mararia nake. Mũndũ ũcio nĩ thĩna. Haiya. Mũndũ rĩu ona twĩ nake rĩ. Wĩra maya maritũ ndarahota ma mũgũnda. Aya, okorwo nĩ ũndũ ningĩ worĩre nĩ kĩgũta. Kaingĩ rĩrĩa harehe complication. Nĩguo ndamenyire atĩrĩrĩ thĩna ũcio no ũrĩa warĩ wakwa. No rĩu niĩ ndiatigire kũrĩra mũnyama ũyũ kwahanaga kwathiĩte. Augire reka matindĩka. Matindĩkane. Thutha ũcio rĩ. Mwana ningĩ nĩacokete akangora.
mwana rĩu nĩ ũrĩa mũkũrũ wakwa angora ndarora ndamũthikĩrĩria rĩ nomenya mũndũ mũgĩtakĩrĩ mũhere wa ũhoro no ũhote kũnyita point harĩa ũndũ niĩ nĩtagũtũmwo atũmĩte ate agacoka ũkamenya atĩa ngona nĩtagũtũmwo atũmĩtwo nĩ nyina ũndũ nĩgetha rĩu ndamũtware college arenda gũthi college na nĩ ũkũmũtwara kana ũrona atĩ ndathiĩ na ngĩmũũria kũrĩa thukuru rĩ ngacoka ngĩciria na handũ haha rĩ mũciĩ wakwa ũyũ nyambĩte thaa ici rĩu tũhota gũthũkana tene nĩguo ndekururirie ndiamũtonyirie ndwamũtonyirie thukuru nĩkĩ hau na nĩ kijana kana nĩ mũirĩtu nĩ kijana hau ndũrona tũragwatu othe ndigagwatu othe tondũ rĩrĩ noigua mũndũ intention yani nĩũrona okĩte nĩgetha mũciĩ ũngĩ ũgarũrũka ta rĩu ingĩkũria atĩrĩrĩ cukuru ũngĩthiĩ ona college njega ũtigĩrĩre nĩ warĩha school fees kũu rĩ tondũ ũcio nĩ mwana waku na in fact ona mũtumia ahikĩte kũrĩa ahikĩte rĩ nĩ haranio cianyu ciarĩ gatagatĩ gaku na mũtumia citiakonainie na ciana rĩu ta mũthuri mũgĩ ũngĩathire ũrĩhe school fees kĩrĩa gĩothe kĩrabataranio nĩ mwana akorwo nĩ nguo na indo iria ciothe gũkĩingĩra nacio college rĩ rĩu akangũhe ũhoro ũrĩa ũkũhana wega nĩacoka noigua nĩacoka kwĩ nyina acoka kwĩ nyina rĩ nĩnderia mwanake etherwo thukuru na kũu etherwo na kũu rĩ ngĩrĩha thukuru direct ũkĩrĩha direct thukuru ciretwo civic rĩu kũu nĩkuo ndĩhaga na ndarĩ thukuru ũkaigua rĩngĩ ndarĩ thukuru mabiacara-inĩ make no nĩ athiaga agacoka no menya civic ndũrakĩra thimicwo acio mũthenya ũkorwo wĩ thukuru tarĩ primary rĩu hau naho niĩ no ngwĩre atĩrĩrĩ kĩrĩa ũrabatara gwĩka rĩ no wĩta mũciari responsible wambe wĩige ngũrani cianyu na nyina wa ciana icio handũ kando hau ona nĩ njeherete wambe cieherie tondũ icio nĩ ciana ciaku kĩrĩa gĩatũmaga ndĩmũcokie kana ndege rĩ ndagacokererie nyina akaba ndĩmũthomithagie na kũu aya na no sawa ona bata cukuru nĩ sawa rĩu kĩrĩa ingĩkwĩra rĩngĩ ũngĩigua ndũrĩ comfortable na ũrĩa arathoma rĩngĩ ndarathoma ũrĩa ũngĩenda rĩngĩ mabiacara-inĩ handũ harĩrĩa we ũngĩbatara akorwo cukuru mũndũ nĩ gũikara ikaraga thĩ nake wanyita tondũ nĩwe ithe rĩu njarĩtie na mwarimũ ndangĩteithia angĩkorwo we mwenyewe ndegũcenjia ndĩka nĩ ũranyita nĩ mũikare thĩ nake nĩgetha mũiguane mwĩrane atĩrĩrĩ mwanake rĩu mwanake ũmwĩre atĩrĩrĩ niĩ waga gũthiĩ na mĩthiĩre hana ũũ rĩ niĩ ndikũrĩha thukuru rĩngĩ ndigũte mbia ciakwa na wanyita mũikare thĩ mwaranĩrie niĩ mbia ciakwa ndigũte na we ũrathiĩ na mbere na gwĩka biacara hĩndĩ ĩrĩa ũbatarĩte gũkorwo wĩ thukuru mwaria ũguo other than kwaria na mwarimũ tondũ ũmenye mwarimũ ena arutwo aingĩ mũno arĩa acugurika nao rĩu gĩtũmi gĩakwa gĩa kwaria na mwarimũ tondũ nĩndaga kũmenya kana nĩ akoragwo interested na kĩrĩa na kĩrĩa arathoma na thukuru na rĩu ngĩcoka rĩu ngiaria na mwana koguo agĩkorwo nĩ mũkĩarĩtie na mwanake nĩ hega rĩu hau tũkaria na njĩra ya thimũ tũtũonana tondũ nĩwaigua nyendete Loitoktok nake ekĩrĩ no nĩ njũĩ ndũgũgĩtũra Loitoktok mũndũ nĩ aumagaraga rĩ hĩndĩ ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ ũgekinyia oro hau ũkamumĩrĩra o ũguo ĩno anyita
Ukamumirira hua. Oroguo kamumirira hua. Chap. Ugathi ugakeigua ni ndeto iriku mundu ucio akiri nacio niguo. All right. Thank you mono ndakena. Na ukigeithania tok onawe koro na kibidi kiega. Asante sana. Thank you very much. Thank you. Oh yes, riu ri ngociria nderetio tukwamba tumikinyie hau. Thaici ngirora thaa yakwa ndona ni thaa 9 ina ndagika 6 na mundu anjira kuma mwena wa Kariamu Gacara wa Kirita ni aingira arahora mundu gwitwa Kamano Dr. Paul Mwangi wa Gibisho na wa Kang'ara OGW ucio ni Maiko Njogu wa Kibirigu. Thengio muno. Atumia ni mari ni makiririe ni makiriririe ni amakaga micii ni undu wa ciana tondu mundurume ndari hindi agakwira ati auma kumbana ithuĩ twerirwo ni mutumia twamutungatire. Sawa. Thengio muno. Johnny Joshua akuma Kathengi Embu. Kuna mtu anastahili kuishi katika jela la mapenzi. Watu wanaishi na magonjwa chronic sababu ya suffering. Okay. Thengio muno. Thank you. Deto tobe tumire ugambio ro hau. Ithaa riri ringi ndenda tuingire ni ithaa ria kwarahurana. Ndenda twarahurane wega twi hamwe. Tugitwarithanie na njira imwe njega. Guku ni kwa Inoro ni muci uria ngwiraga wa utugina otana. Thengio muno. Ni wikite wega ni gukorwo wingirite mutambo-ini uyu wa Inoro FM. Ndenda ithaa riri tukorwo tuki maundu maya ukorwo ukiingira kuria kwa Changamkia Krisi. Ndenda Changamkia Krisi ono thaa ici ni kuhihinya urahinya *236*2#. Urathie hau ndina magutire kiuria ungiurio oro giothe kigie Inoro FM uremwo gucokia. Ndigwiciria he kiuria ungigwa kia Inoro FM urungiremwo ni gucokia. Kiria urabatara gwika ni kuingira kuria gwa *236*2#. *236*2#. *236*2#. Thie hau cokia ciuria wacokia uria uracokia kiuria noguo points ciaku irathie cingirite. Riri nirio ithaa ria lala salama. Riri nirio ithaa ria kwarahurana. Ni njui ni warahukite koguo ri angikorwo ni warahukite hau tokorwo ni wokurikiriria umuthe tokorwo ni woguthie na iciga na rimwe ici Jeff na mundu gwitwo Nyokabi maroka gukunengereria kiroko giki tokorwo ni wogucikua tokorwo ni woguthie na mbeca ici ciringi 100 *236*2#. *236*2#. Narua ndenda wingire haria ha *236*2#. Kou wona waingira ri tigirira no wacokia ciuria ciaku. Wacokia ciuria ciaku mambo itakuwa sawa. Kirora thaa yakwa ngona ni mathaa mega na mathaa maya ri ninde yakwira na arua Uchangamkie Krisi mapema indo ni gwetho ciethagwo andu a Ngai. Kanate withiranetie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM mahinda-inĩ maya ma Christmas. Inoro FM nĩ tũkũreheire Changamkia Krisi promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani hũra *236*2#. Wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciuthi no igukuire meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩgĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 00297. Kuamũkĩra rwĩmbo gũtirĩ mũrata ta Jesu rwani na thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*277#. Jesu nĩoĩ matena maitũ, nĩarĩtũtongoragia. Gũtirĩ na mũrata ta Jesu, gũtirĩ.
gutire murata ta Jesu Rwani na thimu-ini yaku ta skiza tune hora *860*277#. Muturire-ini uyu maundu ni maingĩ matarĩ maringithie. Muturire wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 aratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩtũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga, tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Shesheni hakuhe nawe. Una win millions in seconds. Alafu ikikataa eti unakamata 5% refund for every lost bet. Yes, hiyo ni correct. Hausikii kuluzu ukicheza games za casino kama vile JetX on Shabiki.com. Kila Wednesday unapata refund ya 5% on all lost casino bets za wiki. Meaning unacheza bila uoga juu unajua 5% refund itarudi bila masharti. Ruhusa ushapewa We cheza casino games wala hizo skies bila uoga. Chase the highest multiplier na ukamate millions in seconds. Hata ikifly away, uko assured of 5% refund on all lost stakes kila wiki. Ingia Shabiki.com, cheza Aviatrix, JetX na games zingine mob. Ukijua refund ya 5% on all lost stakes imeshughulikiwa. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Hihi ni withiranetie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM. Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2#. Wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana.
kiria wadire na biorada menya no kagetha menyerera kugetha kiria wadire na biorada menya tino kagetha Oh yes, rwimbo rwetagwo handa wega nĩ rwa Sarah K, Dr. Sarah K. Rwimbo rwetagwo wĩke atĩa ũhande wega. Oh yes, rũgĩtũhingũrĩra tabarĩra ya kana ithaa rĩrĩ rĩa mũico rĩa tabarĩra ya Racoria Fresh Tuesday. Oh yes, when you handaga wega kana we uhandaga na uru toko we wira waku no kuhanda na rumena ukahanda na uru ukahanda na wiru nduri wenda gukorwo ukihanda na wega oi ndureke ngwire handa wega tondu kire urahanda no kiukagetha. Thank you muno muno kama ubroka we kuria Gacaraga Tea Factory. Raja de mwarahurira mwangi wa Gaco Njagi wa Embu na wa Kamano na Mugo wa Bideni. Thank you muno muno mwaura Karaja. Raja de mugeithirie Njoroge Mugo tondu ari Savera na Ivasha. Thank you muno muno Charles Wangasi ari kuria Kigumo Muranga mitambo-ini ona ke mitambo-ini. Thank you very much ni undu wa gucagura mitambo ya Inoro FM. Ni ndona nginya mundu gwitwo Gitawal Magogo na gaceri gake ndona me mitambo-ini muno muno muno. Thank you very much. 22989. Yes, tukoro tugichangamkia Krisi. Ngwirire ndakwira ati umuthi no nginya ugikiinuka na kanyamo kuria gwachangamkia Krisi ni kwega view ni amu kuria ni ciuria cia kana ni Inoro na ni njui nima I know 100%. I know 100% when you Inoro. Dina magutire kiurio na kimwe kia Inoro ungiurio wage gukorwo ni ukiwe. Dina magutire kiuria ona kimwe kia Inoro FM ungiurio wage gukorwo ndukiwe. Ni ukiwe wega muno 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 muno. Na ni njui gutire kiurio utangihota gucokia kigie Inoro. Ni njui gutire kiurio na kimwe utangihota gucokia kigie Inoro. Mundu ugiikarite na ibyo miaka 22 tugikwendete na nikio turenda guguthondeka kirithimathi yaku wega na kirithimathi yaku kwagirira wina kanyamu muhuko horo ucio ni tuumenyete na ni tuwi wega view wina kindu muhuko ona ni wiguaga urugari ungikora kina ngofu kwina heho ai wina mbia muhuko urakimenya mucie ni uguthie na andu acio tigirire ni wa mavanga wega kirithimathi kiao kiagirire na no guthie urathie tu haria ha *236* 2 hash gomiuga kahora ni tondu ni njui angi no hindi mokira ai na ringi mundu araikara uguo akarigo ucio riu aracithoma na ruo uguo niki ni ngumithoma kahora ni guthii uko ugathii haria uhinyaga namba haria tuhetaga dialer haria haku dial namba ukahinya *236 ugekira star igi ugacoka ugekira 2 na ugacoka ugekira riu hash
wahinya ũguo rĩ, wana nĩ wahinya, ta rĩu ndĩrakwĩra ndĩreka ũguo ngĩhinyaga, wona wahinya ũguo ĩgathungũka ĩgacoka ĩgakwĩra atĩrĩrĩ, ĩgakũrehera kĩũria, wanyita, ĩgathungũka ĩgakũrehera kĩũria, yakũrehera kĩũria rĩ, wanyita, yakũrehera kĩũria rĩu wetwo gũgĩcokia, wacokia ũrĩa kwagĩrĩire, wacokia ũrĩa kwagĩrĩire, wĩna point igana rĩmwe. Ta rĩu niĩ nĩ anjũria, ciĩhanda thaa 10 cia rũcinĩ nginyagia thinacara cia rũcinĩ rĩ, thĩinĩ wa Inooro FM nĩ hĩndĩ ya 1 kĩgoco rũriĩ-inĩ, 2 thererũka, nũ ũtoĩ ũgagĩcokia, ĩgacoka ĩgakũhingũrĩra ũgeka atĩa, ũgathiĩ harĩa, ũgathiĩ ũkona prompt rĩu ta niĩ prompt yakwa nĩ yaumĩra, ndekĩra pin yakwa, ndĩkũrĩkia gwĩkĩra pin yakwa rĩu ũhoro akĩrĩ mũthiru nĩ atĩ nĩ igana, no ningĩ mwena ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ ndongerera point. Ta rĩu niĩ ndĩna point cigana, nĩ ngũthiĩte kuo mathaa-inĩ ngĩambĩrĩria ũguo, rĩu ndĩna point 300 points, ũndũ ũngĩthiĩte kuo maita matatũ. Na ningĩ gũtarĩria na ndakwĩra atĩrĩrĩ, ndũgoke haha gwa Changamkia Chris atĩ tondũ no igana rĩrĩa uma na rĩrĩa kũroka wĩra waigĩrĩra hau, havana. Nĩ ũkaririkanaga atĩrĩrĩ, mũthako ũyũ rĩ, ti wa mũndũ atĩ instant gratification, nĩ ti ũrenda wĩingĩre oro hau no hote hĩndĩ, aca. Kĩndũ wagĩrĩire kũmenya nĩ atĩ hena mũhotani ũrĩinũka na mbia. We no ũthake na wage kũhotana, na no ũthake na ũhotane, koguo thaka wĩna ũigĩrĩrĩki. Kĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ningĩ ũtakinyĩtie mĩaka 18, na nĩ gĩtĩkĩrie na nĩ kĩhĩtũkie nĩ BCLB license number ya 0000297, koguo na thirikari nĩ ĩkĩũĩ. Wanyita, Changamkia Chris, ta cangamũkĩra Christmas oro rĩu, *236 *2 hash. Mtu wangu, *236 *2 hash. Cokia ciũria ciĩgiĩ Inooro FM. Nĩ njũĩ nĩ ũĩ Inooro FM, nĩ njũĩ nĩ ũĩ Inooro FM wega, nĩ njũĩ gũtirĩ tabarĩra ũngĩũrio ya Inooro FM ũrigo. Ndakenda ĩna ndagĩka 24 mũciĩ nĩ wotugi na ũtano ũyũ. Good morning. Yes, wokĩra warahũka, reke twarahũrane. Hallelujah. Elijah John. Hallelujah. Hey. Itiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ. Ndacokia ngatho mbere yaku ngiugaga nĩ wega tũraga oro ũguo, na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete, na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. Nĩ waire marũa mabata makũnyonereria njĩra ya igũrũ, ingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩ wanduire ithaga rĩa gora. Ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri, ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri. Tũgĩkũra
Ndagirire Dena umereru Na okeje Radona madhina Kure mothe Kiwita gafapa Tondo negwa Onire niwega Kireke kwarerie Tondo negwa Onire niwega Kireke kwarerie Yes, rwĩmbo nĩrwega nĩ cover ya mũndũ gwĩtwo Elijah John, rwĩmbo rwega vio. Rwĩtagwo nditiga kuga nĩwĩkĩte wega gũkũ nĩ kwa Inoro. Nĩ mũciĩ wa Tugino Tana. Good morning. Thengio mũno na ngagĩcokia ngatho nĩ ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Thengio mũno wewe ni mtu ya nguvu kabisa. Asante sana. Very nice. Ndenda guko tukiarahura na oro riu ninde yake na kuria kwa changamkia Krisi ni muraingera wega andu ni maingirite kwa changamkia Krisi ni star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash ugachangamkia Krisi. Maundu ni mega. Yes, na ndiakura maundu ni mega ni tondu riri ndiramenya we wivagite hari uria wivagite na hari uria uwe na maundu ni mega. Good morning. Good morning wa Kamano. Good morning. Sorry Isabel. Kurathi atia wa Kamano uria okuo. Asa goko twena thayo wa mbere ni kuroigite ira riu tutirakimaka irio na irathie na mbere. Na no turakiruta maira mangi maingi ta magutua kahua na tuira tungi. Ni uhoro mwega. Riu ukwenda twarahure ukiroko. Nyambe gucokeria ngatho mwana witũ na ngũre nĩ tũkwendete mũno. Tũkenagia nĩ kĩbindi gĩkĩ kĩaracuria kũringana na ũrĩa tũtwarithagia wega nĩ tũkenaga. Thengio wa Kamano. Kwĩraga nĩ twakaga Misiri. Asante sana. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Reke nyambe njarahure patron Dr. James Mũrigi wa Kang'ara ICCUGW. Na mũtumia wake ũngĩmaririkanagia Wanjirũ Njĩra na no kwĩ hakuhĩ gũkinya nĩgetha makĩmũne gĩkũnjo harĩa arĩtũthomera. Nĩguo. Jesu makigira na nyoki. Kwa hapa mkona Michael Jogure. Na sister Jemuma na wa muna ali. Matikiri o hau handu hamwe hau tia hau Kirinyaga hau hakuwethagana. Matikiara huke msemo ngijogo na njoroge wake huyo na macaria mũkũri. Mwanake aranjĩithia ngũgeithie na nĩ mwanake mũthuri endagia ngũkũ ndũnya mũthithi. Agarago haha kanjũria kayo Kamano akĩriganĩirwo nĩ gũkĩngeithio. Ũkĩre sorry nĩ ndamũgeithia. Etagwo tũmwĩtaga irũngũ wa ngũkũ ageraga haha na macamba manene. Anja ona sorry angĩgĩũka haha December. Ndũngĩkĩmũrehere kagũkũ akĩrĩ. Nĩ ndĩbanga ũhoro ũcio. Thengio wa Kamano nĩtwacokia ngatho. Ndũkĩarahũre Tito Acai wa Marigiti na Beni Gĩthuothe na kinya mũndũ gwĩtwo Theuru wa Injinia na ya Papa Mũrũngarũ na wa Mĩrũ wa Mũrũngarũ. Asante. Na Tito Acai wa Marigiti nĩ ndĩramenye njĩra na wa Matũngũ wothe kinya ũyũ. Eta Mwangi Medicine. Thengio mũno wa Kamano. Asante. Haya wa Kamano thengio mũno. Ndĩrenda tutigakĩoe ihinda rĩothe nĩgetha tũkĩhe o mũndũ kamweke. Tuhe mũndũ kamweke o mũndũ. Hello Inoro. Oi. Wĩ mwega? Ndĩ mwana wa Jeni wa Gĩthĩga. Karibu sana wa Jeni wa Gĩthĩga. Kĩanjĩra wa Kamano ndamũigua. Ndere Kamatha. Twase Marigiti. Tawa Gaceri. Tame Karatu. Wa Matũngũrũ. Wa Marũa Nĩkaga. Wa Branch Marĩ. Cia Papa. Rũgũ wa Kĩbaũ-inĩ. Mwangi Njogo. Mwangi wa Ben. Njogo wa Kĩhuyo. Yes. Maceria Mũkũrinũ. Jeye Menge. Nĩguo. Na Mwangi Gĩtonga kĩa Mawingu. Mũgo wa Bidan. Mũgo John.
Adeda ni wa mukungi. Niguo. Othe magenda idaga na thank you muno Soy. Thank you. Hello Inoro. We mwega? Oi. We mwega. Ni ndi mwega biu we utari atia munene. Ndi tha muingi wa kinya rugongo ruro gatundu no thi wakora Paulo ngugi haka makifao. Ni waiguika we mchangamfu wega biu. Muno ndokira thayo muingi muno. Ni uhoro mwega. Urenda twarahure uriu. Ngai waji ni wagithira hau mena wa kamano wa kirere. Ujara huyo Dr. Hook. Kahoro eka ithano. Itawasa iwa mariti na mwagi wa Beni na mwagi dana kimiti wa mreure. Na mogristi na amasa wa Samwagi. Othe na Pastor Latifa. Niguo. Egio. Atipidia thayo. Asante sana. Thank you. Good. Ana mudogo Tito wasa yari kuria marigiti ni dona ni okira Tito. Koradia atia munene. Kwega bia ithe witu. Ni warikia kwarahuka we. Niĩ ndarahuka ĩ. Ni uhoro mwega. Ona ndĩkĩarahũkire tene. Aya ti hindi ure yarahura ndagika ĩno. Atĩrĩ nĩ gũthũkũma ndĩrathũkũma thaa ici. Bia ciĩ mondo munene. Itike ironeka ti gwĩcihang'a. Ciaku cingĩrire mondo mbere ya cia thirikari Kiuge nĩguo Karibu sana. Urenda twarahure Tito? Nĩ twarahure Mwangi ndawa Genya wa Hirotina ndĩye mengere. Ndoga wake huyo na wakamanũria akĩmũigua kũndũ kũu. Nĩguo. Ndama Karatu nake nĩ akirĩte na wathĩni wa Gĩthĩga ndamũigua Mama Tũngũra Nyongotho na Ceri wa Ole Magogori. Yes. Wafurajo wa Kikoke na Daudi wa Engineer. Nasi angĩ othe na araitana kĩririkana rĩ. Thank you. Makiye na muthenya mwega. Asante sana onawe taguo thengio. Citengũre. Asante. Aya nĩ ciatengũrwo kai. Titore mwere atwenjoyaga. Aratuhurira akiuga we nducitemure. We ndutengũre ndengũ icio. Kũrathi atia Mwangi Medicine? Gwene waguda kuma tibukia ndaiya puto ya marugudi ya kamano wa kirere jeye mingi datayo wa bihukia bajuna dugudia na ngana wa duda nini wala jadi ya na gogo ni waguda na na dugudu ya duera sasa vitendo na wabukia kitu kama muranga ni dugudia ya waguda wa kuma tibukia mtarajia. Thank you kiongozi, asante. Hello. We mwega. Ada bro. Fiti. Andika salama, ni Dama Karatu. Dama Karatu ndageithika, we uhana atia? Kejera hora Tito Asai. Tawa mugai tawa mugai na Asai yake. Mama yetu wa Kamano, ajeni wa Gĩthĩga, tutasere wa Furaji Marimari. Euri wa Engineer. Beni Githu Gĩthenya. Wagida na Mwangi Njogo. Wanyabura Subuki ya Pastor Latifa, Mukristo original. Na Paulo Ngugi na ndothe agĩtwara na Karatu rĩ. Atigĩtinde salama. Asante sana. Thank you. Ndakena. Thengio muno. Yes, rĩu rĩ hatirĩ ati ũndũ ũngĩ. No tũrathiĩ na nĩ kwarahũrana. Thaa ici nĩ thaa kenda ĩna ndagĩka 36. Thaa kenda na ndagĩka 36. Kĩrĩa niĩ ndĩrenda wĩke-rĩ, ndĩrenda wambe wĩingĩre kũrĩa gwa Changamkia Krisi. Thiĩ harĩa ha Changamkia Krisi, mũndũ wanjũria haha tunachangamkia Krisi namna gani? Tunachangamkĩra Krisi na kũhihinya *236 *2#. Nĩngũmiuga kahora *236 *ĩngĩ na 2 na hash. Wahihinya ũguo-rĩ nĩ ũkũrio ciũria na ũkũrio kĩũria kĩgiĩ Inoro FM. Ndũkũrio kĩũria atĩ kiumĩte na kũu Javana, nĩ kĩũria kĩgiĩ Inoro FM. *236 *2#. Wona wacokia kĩũria kĩu gĩaku kĩgiĩ Inoro, we ũkagĩa na point igana rĩmwe. Wagũa-rĩ nĩ ũraheo point 50. No bata nĩ ũkorwo thiĩte ha *236 *2#. O tukiarahũranaga-rĩ, we ndũtigĩrĩre nĩ waingĩra harĩa na watigĩrĩra nĩ wagũra tigiti wa nĩ wakorwo wĩna kĩndũ gĩgwĩtwo nĩ wacokia ciũria iria irabatarĩkana. Karatia. Hello Inoro. Hello. Yes, kwerwo atĩa wĩ mwega? Ukina ruga jini Macharia muiga mũkũri no. Karibu Macharia. Akajera horere atatu. Maikie kuo.
Ndigwĩtwo wa Kamano. Ndĩragwo wa Kĩguyo. Na Tito wa Cai. Na mũthuri nyendete mũno wĩtwo Coro Maĩ. Na mũndũ wĩtwo Mũkũi na mũthuri wĩtwo Harũni. Othe na mũndũ wĩtwo Magi wa Njogo na Njogo wa Kĩguyo na nyina Mĩguĩ-rĩ. Na Ciroko mũgeithio mwana wĩthio nĩ Macharia-rĩ. Mere maikaro metambo-inĩ inoti Macharia mũria Mũkũrinũ. Asante. Thank you mũno. Aya. We nawe ndenda kũigua kana ũkĩarahũkire na warahũka njĩra warahũka arahũrana nigetha tũkĩarahũrana ithuothe na ningĩ ũnjĩre kana ũingĩrire kũrĩa kwa Changamkia Chris na angĩkorwo ndũingĩrĩte no ũkĩnjĩre nĩkĩ kĩragiria wĩingĩre tondũ rĩrĩ ai sielewi. Vipi JM Menges mlima totally mono ni kungangari na iko wima kabisa rĩu reke njarahũre atatu Nĩndaigua mũndũ mũrata kwa gwĩtwo Macharia Mũkũrinũ mũndũ gwĩtwo Njoge wa Kĩhuyo hau wa Kamano mũndũ gwĩtwo Ruco wa Ciana Mwanginda wa mũndũ gwĩtwo Mũkera wa Kĩhoto-rĩ na mũndũ gwĩtwo Gĩthenya wa Hirũti mũndũ gwĩtwo Beni Gĩthuri na mũndũ gwĩtwo Ithe wa Ngirandi na Pastor Isaac Kameta yarĩ Moro na mũndũ gwĩtwo Kĩmani wa Mũtero Kĩnyũthi wenjanaga hato tarĩ marahũke na andũ arĩa marigicĩirie ndere cia Moro othe haraka Njogo mlima totally othe marahũke. Very good show. Asante sana. Thank you mũno. Hello. Kũrathi atĩa? Twarahũra mũndũ gwĩtwo Njoge wa Kĩhuyo na Paul Ngũgĩ mbere wa mũrũngarũ na ithe wake tũmũhoere ahonere na ihenya tondũ nĩ ararĩ mũrũaru rĩu ahone na ihenya na ndenda nĩ wa Mĩkũngi na Waithaka Ciamanire nĩguo othe matiarahũke na bata Gatiba anjethe na arahũke rũcinĩ rũrũ rwega na ndĩrabatara Gatiba. Aya, thank you. Hello. We nĩwe ũkũnjĩra kana warahũkĩte warahũka njarĩria. Yes, warahũka njarĩria 22 200 720.
Oh yes, so cio tumwita mudogo itwo ruthu wa mamu rwimbo ni ruo rou rwitagwo hea cia kigongona. Oh yes, rugitutwarithia wega biu. Riu thaa ici ni thaa 9:40 na cigana na ithathatũ nĩ gũkĩmaanisha twatigaria ndagĩka o 14 nĩgetha thaa 10 yehande. Team thereruka nĩ gũkorwo ĩkĩingĩra haha na onao wana waingĩra kũrĩa kwa Changamkia Krisi onao marĩ o sawa mena kanyamu nĩ marakũnengereria. Koguo ĩtĩkĩra tu gũkorwo wĩingĩrĩte kũu nĩgetha ndũgagĩtigwo na thutha, na ngwĩrie kũingĩra nĩ raithi, nĩ gũthiĩ ũkahihinya *36*2# *36 *236 *236 ugathiĩ hau ugacokia ciũria ciaku. Wana wacokia ciũria ciaku maũndũ magĩkorwo me sawa sawa. *236*2#. Thiĩ hau cokia ciũria ciaku maũndũ makorwo me sawa sawa. Hello. Hello Shahi. Kwerwo atĩa wĩ mwega? Inauli. Karibu sana. Asante. Wagaceri kuma Maroa kena Ngofu. Nĩ warahuka wega wagaceri witũ? Ndiĩ na ũndũ Shahi twakĩra wega biũ. Nĩ ũhoro mwega ũcio. Kenani ndiũta adarata kwa kũne ndiũta mũrutwo gwĩta tito wa cai. Amatogo na mzema gido wanda maigwĩte. Kenani jaranga kanyoro ati boro na John Githenya. Kama akati bia kama igwa na moto gũtawa kamano. Tekere na githina ri. Wa bida ni ojaga wa kiguyo. Mũrutwo gwĩta ndende na theuri. Na theuri wega cia amenya kirite muno jecia papa na mkuma wa mugo na amero wa murugwaru. Mũrutwo gwĩtaga cena jeni wake na o matũngũrũ. Tawataru bona afaraji wa mare mare ndariũkire. Jara wa thoko na mũrutwo gwĩta wa jeni wa gĩthĩga. Othe na mĩca magi jogo na magi magi sindire. Na beni yudi na jeni megi matigio tito wa saiwa marigiti ndo othe arata akwa. Thank you. Asante. Hello Inoro. Hello. Wewe mwana. Karibu sana. Yes. Sahi kore kede marahure. Asheni kaamuru mwashi kuma mugaro. Diara ura mudoto idara seru arno mudoto muwadi dadita riso atona na kamanure. Na mwashi to konyo abitu na mudoto dibinyo wale wale o de na masabiti mo de mainoro. Thank you. Hello. Hello Inoro. Sawa. Madhano maradhi riu thaa ici thaa 9:49 nĩ gũkĩmaanisha ciatigara o ndagĩka 11 nĩgetha thaa 10 ĩkorwo ĩgĩkinya. We angĩkorwo ndũrĩ ũraingĩra kũrĩa gwa Changamkia Krisi nĩ ũrahĩtia, thiĩ hau oro rĩu *236*2#. *236*2#. Thiĩ ĩtigĩrĩra nĩ wacokia ciũria ciaku o iria ũngĩhota gũcokia ciĩgiĩ Inoro FM nĩgetha onawe ũgĩkorwo wĩ itari-inĩ rĩa gũkorwo wĩ ũmwe wa arĩa mangĩkĩhotanĩra. Gũkũ ndĩrakwĩrire kĩrĩa kĩrahotana ona nĩ points. O ũrĩa wĩna points nyingĩ, o ũrĩa ũcokete ciũria ciaku nyingĩ, noguo nayo mĩeke yaku ya gũkĩhotanĩra ĩrathiĩ yongererekete. *236*2#. Hanyũka hau nĩ njũĩ wĩ mũndũ mũũgĩ, ũthiĩ hau tigĩrĩra nĩ wacokia ciũria ciaku. Wana wacokia ciũria ciaku maũndũ namo magĩkorwo me sawa sawa. Ndagĩka icio itigarĩte rĩ, cihũthĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. *236*2#. Thiĩ hau, make sure nĩ wacokia ciũria ciaku maũndũ makorwo me chonjo. Oh yes, rwĩmbo rũu ndĩrenda gũkũnengereria nĩ rwa mũndũ ũgwĩtwo Frozy John. Rwĩmbo rwĩtagwo Ihiga rĩa Koine. Rũrũ kiuga nĩ kũinĩkĩrĩra, nawe ũgĩkorwo nĩ wakĩingĩra kũrĩa gwa *236*2#.
rĩtuĩka tĩkũrĩ higa rĩarigaga tondũ rĩtingĩranaga na mahiga mangĩ akia hekaro magĩkĩrĩagĩra bata makĩrĩteanĩria na makĩriganĩrwo kĩone ikona ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩ inene rĩa koine kuna ũrĩa wanyararĩtwo nĩakĩambararĩtio ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe kĩone itumwa twaya othe anyũrũria nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ guoko kwa Ngai tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri thutha wa mĩaka karũndũ he karĩkĩrĩka no nĩgwatigarĩte mwanya ũtathingĩkĩte rekondi ciugaga maiga mothe nĩmacoketwo rũrĩa mwanya ũcio rĩtigana gũkĩoneka nĩũndũ ũcio hekaro ĩgĩikarĩte kũhingũrwo hinda iraya kũrigĩte ũrĩa gũgũthiĩ tondũ ihiga rĩrĩa rĩarĩ kĩriga rĩatetwo kũraya kũndũ rĩtangĩonekire kĩone ikona ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩ inene rĩa koine kuna ũrĩa wanyararĩtwo nĩakĩambararĩtio ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe kĩone itumwa twaya othe anyũrũria nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ guoko kwa Ngai tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri mũrĩithia wa ng'ondu warithagia ũgũkũhĩ nĩhĩngirwo rĩmwe agĩteng'erania na ng'ondu agĩtwo kwenjera ihiga rĩrĩa rĩamũhĩngaga na gĩta akĩmonekana nĩrĩo methaga ĩni marĩu nĩrĩo rĩrĩa mateanirie rĩgĩtuĩka nĩrĩo ihiga rĩa gũthinga mwanya o akĩo arĩa marĩagire bata no marĩtire ihiga inene rĩa koine kĩone ikona ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩ inene rĩa koine kuna ũrĩa wanyararĩtwo nĩakĩambararĩtio ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe kĩone itumwa twaya othe anyũrũria nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ guoko kwa Ngai tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri Jesũ nĩwe ihiga rĩrĩa inene rĩa koine na hekaru ndĩrĩko nginya ambarare onawe mwĩtĩkĩtie ndĩrenda ngũmĩrĩrie nĩakuoneire handũ thĩinĩ wa riri wake inyuĩ ngombo cia kĩrĩgĩrĩro mĩrĩriai tondũ marigĩrĩria manyu nĩmekwagĩra arĩa makũhumbire nguo cia matangari acio no magakũhumba ngoga cia riri kĩone ikona ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩ inene rĩa koine kuna ũrĩa wanyararĩtwo nĩakĩambararĩtio
Oh yes, rwibaro kwa ihiga ria koinero initwo ni muiretu gwetwo Frozi John rugito kinyeria wega riu thaa ici ni thaa kenda ina ndagika 57 na nie ni kumira ndiraumira riu nigetha nawe ugihote gutwarithania na team thereruka mutwarithanie nao wega nginya riria ikihanda thinashara. Good morning team thereruka. Good morning Shohi. Uri okuo wega niti nauru we ni uroneka i wakarura wakiuga ni aroneka kaini ndironeka ndinaguo mundu angeja njuire no amenya no ni ndirari mwenje no ngiria cirura ngithi yes ona ugithi yes no aikaraga ugathi ukahitha hoiti ndigwiciria asa gwika ati gwikira kire ona mangijukaga uguo unless it's the first time to see me no asa first time what but I'm well. Uko salama? Kristo ni amenyereire. Amen. Kamucokeria ngatho. Tondu no Ngai ugite tweraga muoyo. Atiri undogi. Yes, and I'm excited to be back. Karibu sana. Yes. Wera no turatindika ndorona. Muraruta wira muthaka. Atiri ati undogi. Nyina ageci. Riu ri. Akimenya nie ni ndamba gukiumagara kidogo. Tuesday turikanagira wega ta wega. Ati gutire kuigana ona gutire kuria seko gutire kuria seko dia mundu uri ongi ona ndire ndamenya gitumi exactly ni kiruku umuthi andu mayana itio umuthi muthenya wa Jumaine ri ni ngoragwo menyete ati ni kuinuka gia tene riu mukige na muthenya mwega mutinde wega nake Ngai amwike wega wa karura niguo. Thank you, God bless you. Good day, God bless you. Ngai amwike wega ni ndaumagara muthikiriria tinda wega na tucemanie nawe rucio kiroko gia tene ni ndu wa Ngai na agitutindie na turathime na mambo ikue sawa. Thank you. Ugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro kuamukira rwimbo ihinda ria kurwa maguta thimwe-ini yaku ta skiza tune hura star 812 star 789 hash nikurinda narikinyagio ni Ngai ihinda ria kwaga gwetha magũteithie ihinda ria kwaga gũkomba andũ ĩro gũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena nĩ ihinda ria kunjetagĩrĩra nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori kuamukira rwimbo ihinda ria kurwa maguta thimwe-ini yaku ta skiza tune hura star 812 star 789 hash kuamukira rwimbo gutire murata ta Jesu rwani na thimũ-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 277 hash Jesu ni owe matena maitu yaretu togoragia wotire na morata ta Jesu wotire ona omwe kuamukira rwimbo gutire murata ta Jesu rwani na thimũ-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 277 hash
Muturire-ini uyu maundu ni maingĩ matarĩ maringithie. Muturire wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩtũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga, tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Shesheni hakuhe nawe. Una win millions in seconds. Alafu ikikataa eti unakamata 5% refund for every lost bet. Yes, hiyo ni correct. Hausikii kuluzu ukicheza games za casino kama vile JetX on Shabiki.com. Kila Wednesday unapata refund ya 5% on all lost casino bets za wiki. Meaning unacheza bila uoga juu unajua 5% refund itarudi bila masharti. Ruhusa ushapewa we cheza casino games wala hizo skies bila uoga. Chase the highest multiplier na ukamate millions in seconds. Hata ikifly away uko assured of 5% refund on all lost stakes kila wiki. Ingia Shabiki.com, cheza Aviatrix, JetX na games zingine mob. Ukijua refund ya 5% on all low stakes imeshughulikiwa. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Hihi ni withiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM. Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩgĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro FM. Ona mburoka irete Inoro noyo era sinamo. Inoro FM. Asante sana, thank you so much. Ene mago kune Inoro FM ino ni shesheni yaku nawe na kiroko kiega ni turacokeria Ngai ngatho ni undu wa mihumu na gututua matigari make makiria gukorwo atwarahura tondu ni mwathani wa atwarahura ti thimu cito ti aramu cito ti andu matwarahura aca ni mwathani urikitie gutwarahura na kiroko kiega ari thaa 10 riu na ndagika 4 reke tukunyitie ogeni thiini wa tabarira ya thereruka kuma thaa ici ari thaa 10 na ndagika 4 nginyagia thinacara cia rucini tugukorwo na mathaa meri mega ma guthikiriria kiugo kia Ngai tugukorwo tugithikiriria uria Ngai arenda tuigue kiria gikurathima ngoro citu kiria gigutwikira hinya ngoro-ini citu kiria gikurathima maundu maitu mothe na makiria gukorwo tukiaraniria na Ngai na tukimuhoya athie na mbere na gukorwo ari wa gutugitira na gutwika wega. Karibuni sana haria hothe urigeithika thiini wa mwathani witu Jesu Kristo kuria turehoka wi mwega wi mugima na ni wonete wega wa Ngai, ni wonete tha ciake iguru ria muturire waku na ni wonete Ngai agigwikira maundu ma magegania, ni wonete Ngai agikunyita guoko, ni wonete Ngai agikwambararia. Karibu sana nigetha tucokerie Ngai uyu ngatho tugakunyita ogeni tugagikwira atiriri ona gutwariria rucini rwega no tugucokia ngatho. Ngwataniro yaku muthikiriria ikoragwo iri kirathimo hari ithuĩ na niĩ njĩtagwo Wanjiru wa Fausto kiroko kia umuthi. Karibuni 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 na mbeca tukiri nacio twina ciringi 10,000 ni tugugutariria uria guinuka na ici mbeca mbere ya tuinukite kana mbere ya tutirihite tabarira ya Thereruka Tuesday.
Oh yes, a very good morning to you. Muthikiriria wa Inoro FM na muno makiria rucini ruru rwega ruru Kristo wa Ngai atunengereria ngatho nyingi muno kuri Ngai witu ucio tumagatumagare na tugacoka turi o muoyo. Titheru ni akoretwe mwihokeku, titheru ni akoretwe ari Ngai mwega, titheru twina itumi ngiri na ngiri cia kumugoca na kumwambararia rucini rwa muthenya wa umuthi. Koro ni uhoti witu amoito netu tutigire muoyo, koro ni uhoti na wendi wa andu aingi amoito muthenya wa umuthi tutigire muoyo, no tarora Ngai witu ni atuiguireire tha o thino irakuo ithu agatuturia muoyo, na koguo kiroko kia muthenya wa umuthi twarahuka nigetha tumugoce, kiroko kia muthenya wa umuthi twarahuka nigetha tumuhe irio ciake aricio ngumo na ugoci na makirima maria mangi mothe twaririe muthenya witu tuwire ni ukwagirira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Muthenya wa umuthi ni tugwitikirika thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Muthenya wa umuthi aria marathima wira ni mukwendia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, aria marathi gwetha mawira ona inyu Kristo wa Ngai ni akumutongoria o haria hothe uri. Ndakuhoera hinya na wega wa mwathani witu urotorana nawe na hoi-ini gugikinya tucokerie Ngai witu ngatho ni kwihokeka amuoyo wihokeku wake ukoragwo ari o rucini na ciothe ciake igakorwo cinjigo o rucini. Good morning, nie njitekaga wa Karura mwari wanyu tu. Na no twaririe kiroko kiega kugerera SMS itu ya 22989 na utwaririe mwena uria wa WhatsApp tondu ona kuu ni tuigiraga tukarora ndumiriri yaku okorwo ni ya ngeithi tugakinyia ngeithi ciaku, okorwo ni ya rwimbo tugakorwo tugiguthakira na ndugakiriganirwo besha ni twakwira twina cio tondu ni turenda thiguku ino, ni turenda Christmas, mahinda ma Christmas ni turenda ukorwo wi mundu wina besha, ni turenda wikire gueyo ukoretwo kienda gwikira, ni turenda urie kiu urenda andu aku marie hindi ya thiguku, ni turenda uhote gukorwo ukihingia 1 2 3 mbere ya mwisho wa mwaka uria tungika tu no gukunyitirira na kiria twina kio, anikio turagikwira atiriri karibu sana tukichangamkia na Krisi tukimenyaga riu no thiku 37 nigetha tukinyie muthenya wa Christmas Day na tithiko nyingi thiku 37 no wina besha maundu mothe magakorwo memega. Oh yes, na tukithina mbere ni ati rucini ruru rwega no twaririe kwitukira nda citu ciothe ciokinyaniria kuri muno wa Facebook ni Inoro FM, TikTok Inoro FM, YouTube Inoro FM, wana watwaririe tuko tukiamukira ndumiriri yaku wega ta wega. Twina Philip Kemani na rwimbo rwake rwega ni njui ati we wi Ngai, ni njui ati we ni we Ngai, ni mawe nduhotagwo nduhotekaga Ngai munene na mutungi wa Israeli, Lord Ngai uri hinya na nduhotagwo, nyondo wa guoko gwaku ni nyonete wega, nikio ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca. Ngai munene na mutungi wa Israeli, Lord Ngai uri
Oshie watu binotana. Maundu mega na manene gukira maria ni njoe na manene gukira maria ninge kuhoya ninge makere te marenge utagweciria ni njoe tewe no njeke maundu mega na manene gukira maria ni njoe na manene gukira maria ninge kuhoya ninge makere te marenge utagweciria ninjo yate njewengai no gutura ureo ngai wina inagio ni maundu kano kamoyo gione mo chekanage ya tumaine yukakunde vere oderi ninjo yate Noro FM, shesheni yaku na rudhiomi rwaku. Yondore tore kuriki etekera njoke witwa muhotani dehereria thoni na ninge ohumberiri irio rio humbaga ndwaria metanitio nawe Yondore tore kuriki etekera njoke witwa muhotani dehereria thoni na ninge ohumberiri irio rio humbaga ndwaria metanitio nawe ninjo yache Thank you so much, Philip Kimani rwimbo rwega kiroko kia umuthi atinie ni Joey we uri Ngai na we gutire kindu gikumakagia gutire kindu gikumaga thutha gutire undu ukoragwo uri wa gugu surprise na wanatwehereria thoni wanoka ugatuhumba wanoka ugatuhumba na riri waku na aria othe metanitio na ithue magakorwo onao maria kuhumbwo riri ni we Ngai rucini rwega uyu ni we Ngai uria aturabararia na uyu ni we Ngai uria tukwenda guturira uyu ni we Ngai uria tukwenda kurumirira ati ona twekora turi thiini wa mathina twekora turi thiini wa kuhinyiririka gwitu twekora turi thiini wa situation inditu ira mundu acemanagia nacio kana iri koraga mundu ithue tukwenda okurugama na kumenya atiriri na kuga ati ithue ni turikitie gukorwo tukimenya ni we Ngai ithue tukwenda kuhana ta Ayubu ithue ni tukwenda kwaga gwicokia hindi ya thina no kuririkana gucokia ngatho na kuririkana ati ni kuri Ngai oi maya mothe ndiragerera ni undu wake ithue tutikwenda gukorwo turi aria akurakarira Ngai thiini wa maundu maitu riria makorwo mataraikara wega kana maundu matahana wega kana maundu matarathi uria kwagiriire uria tungienda makorwo maikarite kiroko kia umuthi ithue ni tukuhoya muno Ngai atuteithie nigetha tuhote gukorwo tukihana ta Ayubu tutikwaria uru hindi ya thina tutiguteta hindi ya mathina tutikunegenera Ngai hindi ya mathina maitu idi ni tukuririkana kumucokeria ngatho ni undu wa haria atukinyetie
na kumucokeria ngatho makiria ni undu wa kiheo kia muoyo tondu mundu ukuite ona ndangihota gukorwo akimenya kana kuri mathina kana gutire no ithuĩ Ngai witu ni atuhete ihinda na agatuhe mweke wa gukorwo turi gutura muoyo muthenya mwega. Karibuni sana tugithi na mbere na gugithererũka ikarere rita rĩa mbere arĩ thaa 10 na dakika 17 umuthi tauga ni tariki cigana tauga ni tariki 18 mweri wa 11 mwaka ni wa 2025. Oh yes, na uri tungiambia rucini ruru rwega no kwambia na kuingira njini ciake na ngatho, no kwambia na kumwira ni wega ni tondu wa muthenya wa umuthi, no kwambia na kumwira ni wega ni tondu wa ugima mwega wa mwiri, ni wega ni tondu wa thayu wa meciria, ni wega ni undu wa gututua matigari maku rucini ruru rwega. Titheru Ngai ni watuika wega undu tungikuhoya no umwe tu ati witikire gutorana hamwe na ithui. Riu ni rio ihoya riakwa ria o muthenya riria riothe tukumagara Ngai kuona we ni wetikira tuone muthenya mweru, itikira gukorwo hamwe na ithui, wega waku tutongorie ni tondu Ngai riria riothe wanathi hamwe na ithui kuhotwo gutiri kwana korwo igai ritu, riria riothe wanakorwo we hamwe na ithui mirango yanahinguka, riria riothe wanakorwo we hamwe na ithui twanatio na tugateithio, riria riothe wanakorwo hamwe na ithui ithe witu bara wanaturwirira na koguo rucini ruru rwega ruru waroka gutuhe mihumu yaku owe mutuhei mihumu owe mubi wa iguru na thi owe alfa na omega we otacenjagia na mahinda na imera twaguthaitha itikira gutorana hamwe na ithui twaguthaitha reke tuone wega muthenya wa umuthi na wandu aria maikaraga Ngai witu magatubangira uru ndundu ciothe cingeikarwo iguru ria miturire itu nie muthikiriria wakwa na wothe wirungurwa mugambo wakwa Jehova Ngai gaikara thi matucirire uru ukaririkana kiugo giaku kira kiugite gutire mugu wa bara ukahariririo iguru ritu kagacira ithe witu migu ya bara igikahariririo ndukanareke gacire thiini wa Kristo Jesu rĩothe mathite na bena kunyandikira na kunjira welcome back na kuga mari mitambo-ini asanteni sana ndũmĩrĩri cianyu nĩtũgũkorwo tũgĩcithoma kahinda agatari kuraya rĩu ciandĩte wega thaa 10 na dakika 19 niĩ ngĩtĩka wakarũra mwarĩ wa nyũtũ. Na tugithi na mbere na guthererũka ni twakorwo twakwira twina ciringi 10,000 ciaku ni ciaku muthikiriria witu na mbeca ici ukuhota gukorwo ugikiinuka nacio mbere ya thinacara cia rucini. Ni kuga atiriri ati we twinawe ithaa riri we tugukorwo nawe ithaa ria keri warumirira maundu maria tugukorwo tugigutariria tondu twina maundu mahuthu muno kana maundu manini muno wagie gukorwo ugika nigetha uhote onawe gukorwo ugikenerera mahinda-ini maya. Turauga ni Changamkia Krisi na Inoro FM. Turaririkana ni tukoretwo nawe mwaka wothe kuma Januari na no twende Christmas yaku ikorwo iri ya mwanya mwaka uyu. Tokorwo Christmas ya last year ndunagura kiwe urendaga kugura, tokorwo ciana ciaku ndunahota gukorwo gicituga uria ungirendire, tokorwo andu aria wendete ndunahota gukorwo kimatuga thiguku ya Christmas kana mahinda ma Christmas uria ungirendire. Ithuĩ tugoka haha tugakwira atiriri mwaka uyu no uhote kuhingia maya mothe, mwaka uyu no tuhote gukorwo tugikunyitirira ona korwo tigana kwa igana tukorwo tugikunyitirira agicunji kiria tukuhota. Ririkana muci wa Hagaria turakunyitirira na ciringi 100 na thiini wa tabarira cito ciothe kuma rucini nginyagia utuko tugakorwo tugikunyitirira na ciringi 10,000. Nikio ithuĩ twi haha rucini rwega tugikuhingurira mweki uyu na tukienda gukorwo na umwe witu uria kuinuka na mbeca ici. Turakwira atiriri no thimu yaku ukoya no thimu yaku ukoya uhinya *236*2 hash. Ririkana uri ni *236*2 hash. Wahihinya thimu-ini yaku he ciuria gukorwo gicokia ciuria huthu muno ithe ndukoretwo na ithuĩ ndukoretwo gituthikiriria ihinda riri riothe ithe tukoretwo kirumirira ceceni yaku nawe ciuria cigakorwo cikiuma mwena ucio na ni njui ni ciuria huthu muno makiria to nie ni nyingirite kuo na ngona ciuria icio cie huthu muno makiria. O ringi tugaikurikania Changamkia Krisi na Inoro FM kuria we utakinyitie miaka 18 nduhetwo rutha rwa kuingira thiini wa kihitahitano giki na makiria. Ririkana atiriri guku kwa Changamkia Krisi turakuririkania we wina miaka 18 ugathaka na wigiririki na Changamkia Krisi na Inoro FM ni hetukine kaheo marwa ni BCLB license number ni 0000297.
Oh yes, tariu kiuria kire ndona kiuria thaa ici ona gutire mundu tangihota gucokia koguo waingira kuu ndeto ugakorwo ndeto thaka muno makiria waingira mwena ucio ugakorwo ukihotanira mbeca kimanjika kia mbia wagite gwika uguo ni kimwana wito. Ni natukire na ciringi 10,000 mbere ya tutirihite tabarira itu. Murata ugwitwo Ruth wa Muyo ni aukorwo akigira na rwimbo rwega kiroko kia umuthi kuria mbere yo tukwenda gukuririkania gutwariria muthikiriria witu gutwariria rushini rwega gikorwo ni hindi waingira mitambo-ini. SMS itu ni 22989 22989 haria hothe uri ona we silent listener na ugia atiriri umuthi reke ndimaririe umuthi reke ngorwo itari silent umuthi reke ndume ndumiriri ya kugeithia nginya aria nyendete na ninga gikwira rushini ona WhatsApp number itu no wigire ni 0722 200 720 tugicokereria nzo ko tukigira thiini wa mahoya. Oh yes, rwimbo ni ndukajikaririe irathimo ciakwa Ngai. Dole modo na otakurwa ne hinya
Asante sana. Nĩ ihoya rĩega rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ mwathani ndũkanjikaririe kĩrathimo gĩakwa. Rĩmwe nĩ tũkoragwo tũrĩ na ũhoro wa gũthethũka, na rĩrĩa twatuĩka a gũthethũka nĩ twĩkoraga rĩmwe tũgĩka maũndũ tũtagie gũkorwo tũgĩka. Rĩrĩa mũthikĩrĩria witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũndũ ona kĩrathimo gĩake tagĩikarire mũno, mũndũ ona ata maũndũ make matarakinyanĩra ũrĩa angĩenda, ta kĩrathimo gĩake tagĩtaroka, nĩ tendaga gũkorwo agĩetha njĩra hũthahũthũ, na rĩmwe njĩra ĩyo hũthahũthũ ndĩkoragwo ĩrĩ njĩra ĩrĩa njega kana njĩra ĩrĩa ĩrĩyo yama. Kĩroko kĩega mũthikĩrĩria ũrĩa wetereire kwa ihinda, mũthikĩrĩria ũrĩa ũkoretwo ahoete mũno na nĩ arona nĩ ikarire mũno, nĩ arona nĩ ikarire weru-inĩ mũno. Ciana ici cia Isiraeli nĩ ũkuona mĩaka yarĩ 40 nĩ monire nĩ ihinda rĩrĩ nĩ rĩikara mũno, nĩ mambie gũthethũka. Mũndũ ũgwĩtwo Sarai nĩ onire nĩ mwana nĩ ikarire mũno, agĩciria ona no makĩambe magĩethe njĩra ĩngĩ, agĩona nĩ wega akĩaria na mũndũ ũgwĩtwo Hagari. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ no ikorwo ĩyo ĩtarĩ yo njĩra ĩrĩa njega. Rũcinĩ rwega, Ngai arotũiguĩra tha, tũtikanatue agwetha kĩrathimo gitũ na ihenya, tondũ nĩ tũgĩkuire ngoro, tondũ nĩ tũkĩhanire ta tũrona kĩrathimo gĩkĩ nĩ gĩikarire mũno, ũndũ ũyũ nĩ ũikarire mũno. We ũkoretwo ũkĩhoya, ririkana nĩ kũrĩ Ngai ũkaga ihinda rĩrĩa onaga rĩagĩrĩire, na rĩrĩa ihinda rĩake rĩakinya gũtirĩ mũndũ ũngiuga aca. Ihinda rĩake rĩakinya maũndũ mothe nĩ makoragwo makĩiga ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ ũyũ mũtũrĩre tũratũra nĩ ũndũ wa mũtũrĩre ũyũ ũraikara, ona niĩ mũtũrĩre ũyũ ndiraikara nĩ ũndũ wa mwathani. Na tũrauga atĩrĩrĩ atĩ nowe wiki tũngĩambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nowe wiki tũngĩtĩa kĩroko kĩega, tondũ nĩwe ũtũmaga gũgathererũka wega, nĩwe ũtũmaga gũgatuka wega. Koguo kĩroko kĩega reke akorwo arĩ kĩambĩrĩria gitũ na kĩrĩkĩro gitũ, ikereka rĩrĩ ritũ rĩa mbere rĩgĩonora wega. Ndiona thaa 11 yatigario ndagĩka 29 nĩ tũgũkorwo na ndungata ya Ngai kahinda gatarĩ haraya. Nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũtuĩka wa gũtũrathima na gũtuĩka wega. Tũgĩkũririkanagia twĩna ciringi 10,000 we waingĩra thaa ici, ndiĩka nĩ ũrĩkĩtie gũkorwo kĩhinya kũrĩa gwa *236*2# nĩgetha ũcokie ciũria iria ciĩho, ciũria cihutanĩtie na gũkũ kwa Inoro FM mwena wa Changamkia na Kresi. Ithuĩ tũkũnengererie ciringi 10,000 nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩkenerera mwago ũyũ, na makĩria Jeff na Nyokabi moka na ciringi 100 nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩinũka na mbeca ici. Oh yes, ngakũria nĩ akĩ wetereire nĩgetha ũkorwo ũkĩamũkĩra ciringi 10,000 no kũhinya hau *236*6# no ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ mwega mũno makĩria. Kĩũria kĩrĩa ũrorio nĩ kĩũria kĩhũthũ na ndeto ĩgakorwo ĩ njega mũno makĩria. Kũrĩ we warahũkĩte, kũrĩ we twandĩkĩire, asante sana. Welcome back madam Wakĩrĩro Wanyũtũ, no tũmenyereirwo nĩ Jehova, Geithia Wanjiru wa Fausto na patron Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara HOC OGW, etagwo Maina wa Magũrũ, na Maina wa Magũrũ etagwo Kamano wa Kĩrere wa Karura witũ wa kĩama itũ. Congratulations and welcome back while you are away. Thank muno makĩria. Good morning, karibu sana. Haya, thank you muno wa Talbo, nĩndakuona. Good morning Tuesday. Wakarura, thank you muno makĩria ũkanjĩra nayo mĩtambo-inĩ, na nĩ thank you nĩndacokereria. Hai Wanyũtũ gĩtawa Almagogo na gaceri gake tũrĩ mĩtambo-inĩ, asante sana. Gĩthĩka sana Kamama kuma Eldoret, etagwo Njoroge wa Tracadero. Kariuki Mũcibi wa Gathambi Kĩrĩnyaga, thank you. Rajiro, welcome back. Good morning wa Kavaru, kajatũ hamwe muno makĩria Boni wa Kavaru, na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri cianyu nyingĩ muno makĩria. Mũndũ gwĩtwo Esther Karanja wa Kairũ kuga welcome back. Joyce Victoria Washura, good morning and welcome back, thank you. nama gukorwo kinyitanira na ithuĩ gukorwo gĩtũtũmĩra ndũmĩrĩri ta ĩyo ya wendo rũcinĩ, nĩ tũracokia ngatho. No tũgũthiĩ na mbere na kũrora kũrĩa gwa 22989 ũrĩa ũragĩtwĩra no kwa ihinda rĩrĩ reke mũthikĩrĩria witũ tũkũnyitie ũgeni thĩinĩ wa session itũ ya kwĩnyerekia mbere ya Ngai kĩroko kĩega. Tondũ nĩ tũramenya Ngai witũ ena ũhoti wa gũtũhingĩria marĩa mothe tũkoretwo tũkĩhoera. Ngai witũ ena ũhoti wa gũhota gũkorwo agĩtwamũkĩria na agĩtũrathima
kurathima we uthinikite we unyamarikite we uhinyiririkite ni kuri haria tungihanyuka ni kuri haria tuhetwo rutha rwa guthie na makiria gukorwo tukiaria Ngai witu ndanoga gututhikiriria ati umuthi ni akunoga guguthikiriria ni araguthikiriria muthenya wa ira ona muthenya ucio ngi no aguthikiririe no undu mwega ni atiriri we ndanogaga gututhikiriria mundu wa thini anogaga guthikiriria na kunyitirira mundu wa thini anogaga gutinda ari wa kunyitirira mundu kwa ihinda gukuhe ni akunoga gukurathima na kindu giake ni akunoga no Ngai witu ndanogaga no uyu niwe tukwenda kwinyihia mbere yake rucini ruru andu ni turamenya atiriri hena maundu metagwo stumbling blocks cigikorwo muturire-ini wa mundu no Ngai witu ni no hoti wa kweheria maundu maya mothe eno hoti wa kweheria ruthingo ruru tondu rimwe ni tukoragwo na thingo cikoragwo mbere itu no tucione kana no twage guciona no Ngai witu ria wonaga mothe no ria twitaga kihoti ni akuhota thiini wa ritwa riake mutungatiri ni wageithika rucini Anjiro ni wageithika ndacoke ngatho muno ameni muri okwega na mwathani gutire na uru ni kwega kwagirite biu na mwathani aratwira tutigakue ngoro aratwira tukinyire o hau thiini wa kiugo giake neguo karibu sana. Thank you so much. Guku Inoro FM tugakena gukunyita ogeni. Thank you so much. Na tukihoka ni warahuka wega. Ndarahuka wega na mwathani ake mucokerie ngatho. Ameni. Nundu wehoke kwake na tha ciake. Ameni. Na iria ituraga tene na tene. Amen. Ni karibuni sana rucini rwa umuthi. Tugitina mbere guthererũka na tukira Ngai ni wega nĩ ũndũ wa wĩhokeku wake na tha ciake na kwĩna kiugo gĩkũngenagia mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thamaki wa Kerĩ mũrango wa 19 mũhari wa mbere na maandĩko makauga rĩrĩa mũthamaki Hezekia aiguire ũguo agĩgĩtembũranga nguo yake na agĩkĩhumba nguo ya ikonia agĩgĩthiĩ agĩgĩtonya hekarũ ya Jehova thĩinĩ na nĩ matukũ mũndũ ũgwĩtwo mũthamaki Hezekia akinyire handũ akĩona mũtũrĩre na kĩĩrĩgĩrĩro tarĩ kũgĩthiĩte gũthira na hĩndĩ amũkĩire ndũmĩrĩri ya gũtũma aigue ta arorwo nĩ hinya Mũthamaki Hezekia ndakuire ngoro nĩkuo acokire kũrora akĩenda kũmenya ndũmĩrĩri ĩyo athikĩrĩria kana no enda gũconfirm na mũgambo wa Ngai na rĩmwe ithuĩ ta andũ nĩ tũkinya handũ tũgakua ngoro nĩ ndũmĩrĩri tũcemanagia nacio na rĩmwe tũkona mĩtũrĩre itũ ta ĩkinyĩte mũico no rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ngwenda kũmĩria mũthikĩria witũ kiroko kia umuthi atiri mone twamukagĩra ndũmĩrĩri na ndũmĩrĩri twamukĩra tukaigua tarĩ cia gũtũhoria kana cia gũtũma tũigue ta tũtangĩthiĩ na mbere cia tũigue ta tũtangĩgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro no Hezekia ona mũthamaki hĩndĩ aiguire ndũmĩrĩri ĩyo nĩ yamũragithia ngoro ndatigĩire hau nĩ athire gũseek uge wa Ngai ni athire gũci ndũmĩrĩri kuma kwĩ Ngai na rĩmwe tũcemanagia na ndũmĩrĩri cia gũtwagithia kĩĩrĩgĩrĩro rĩmwe nĩ tũcemanagia na ndũmĩrĩri cia gũtwagithia mwĩhoko no kwĩna gũcoka kwĩ Ngai nĩgetha tũconfirm ũndũ ũrĩa tũiguĩte kwĩna ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai atũmanĩte kwĩna ndũmĩrĩri ĩrĩa Hezekia atendire gũkua ngoro nĩ ũndũ wayo na nĩkendire gũthiĩ kwĩ Ngai kũmũmatha makĩria nĩgetha anyite ndũmĩrĩri kana nĩgetha ahote gũcenjia meciria ma Ngai kũringana na mũbango ũrĩa aiguĩte Ngai abangĩte na Hezekia tũrerwo nĩ maandĩko agĩgĩthiĩ aiyũrĩtwo nĩ kĩeha agĩgĩtembũranga nguo ciake na agĩkĩhumba ikonia njĩra ya kuonia Ngai nĩ kwĩnyihia na gũcarenda
agigitonya hekaru-inĩ thĩinĩ na maandĩko magatwĩra Hezekia agĩkĩenda kũmatha Ngai, agĩkĩenda kũmatha ũthiũ wa Ngai, na nĩgetha Ngai atĩkĩre gũcenjia uge wake thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ĩrĩa yakoretwo Hezekia. Kwĩ ndũmĩrĩri tũcemanagia nacio, ona rĩmwe nĩ arĩa tũrwarĩtie, rĩmwe ũkaigua ndũmĩrĩri ĩrĩa irauma, ũkaigua andũ makwĩra ona tiga gũtinda, ona handũ Jesũ erirwo nĩ arĩa mamũrũmagĩrĩra, tiga gũtinda mũndũ gwĩtwo Jairo, tiga gũtinda ũgĩthĩnia mũrutani nĩ ũndũ mwarĩ waku nĩ akuĩte. No Jesũ akĩmera aca tigũkua akuĩte. Ũguo na rĩmwe nĩ tũcemanagia na ndũmĩrĩri ta icio, tiga twagithia kĩĩrĩgĩrĩro mũthikĩrĩria witũ. No kwĩna kũmatha Ngai. Hezekia ndetĩkĩrire gũkua ngoro nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri iria amũkĩire, no etĩkĩrire kwĩnyihia na gũthiĩ kũmatha Ngai makĩria nĩgetha ende agarũre uge ũrĩa aiguĩte kana ndũmĩrĩri ĩrĩa yacemanĩtie nayo. Tũtigakue ngoro nĩ ndũmĩrĩri twacemania nayo ya gũtwagithia kĩene. Tũtigakue ngoro nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri twacemania nacio cia gũtwagithia mwĩhoko. No nĩ wega gũcoka magomano-inĩ, nĩ wega kũmatha Ngai rĩngĩ, nĩ wega kwĩra Ngai nĩ tũkwenda kũigua uge waku wa kerĩ, nĩ ũndũ nĩ tũĩ nĩ ũcenjagia maũndũ. Na Hezekia maandĩko magatwĩra arĩkia kũmatha Ngai, kwĩ maũndũ macenjirie. Ona ithuĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ tũtigetĩkĩre gũkua ngoro nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri tũiguĩte, tũtigetĩkĩre gũkua ngoro rĩrĩa tũigua ihinda-inĩ rĩrĩ nĩrĩo ihiko cirathiĩ na mbere gũthira, nĩrĩo ihiko cirahĩtũkĩra mbara nyingĩ. Tũtigetĩkĩre gũkua ngoro, tũthiĩ tũmathe Ngai rĩngĩ nĩ ũndũ nĩ mwĩhokeku. Mĩciĩ itũ nĩ ĩkũrũgama, twĩtĩkĩra gũcoka magomano-inĩ, twĩtĩkĩra kũmatha Ngai rĩngĩ nĩ ũndũ we nĩ mwĩhokeku. Ona ciana citũ nĩ ikũrũgama, tũtiramakania kana nĩ ndũmĩrĩri twamũkĩire, tũkĩrwo ona ciana citũ itingĩtherema, no kwĩna kũmatha Ngai rĩngĩ na kũmwĩra Mwathani nĩ tũka kwĩnyihia nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri tũiguĩte, nĩ tũkwenda gũkũmatha rĩngĩ Mwathani, tũkwenda kũhera nĩgetha mĩtũrĩre ya ciana citũ ĩrocenjia mahinda mona na ciana citũ ci mĩciĩ-inĩ. Ta mũciareku tũtigakue ngoro kũmahoera, ta mũciareku twambararagie moko maitũ o rũciinĩ kaĩra ciana ciaku, gũtiramakania ndũmĩrĩri iria cianaria ũgũrũ cia ciana ciaku. Hezekia ndetĩkĩre ndũmĩrĩri iria ciamũkĩire ĩtuĩke nĩ ya kũmũhororohia, ĩtuĩke nĩ ya gũtũma age kĩĩrĩgĩrĩro, ĩtũme atuĩke ndangĩhoya Ngai rĩngĩ. No Hezekia nĩkuo agũire magũrũ-inĩ ma Ngai. Ndũmĩrĩri iria ciamũkĩire rũciinĩ rwa ũmũthĩ onokorwo nĩ cia gũtũragithia ngoro, nĩ cia gũtũma tũmathe Ngai makĩria, nĩ cia gũtũma tũpush thĩinĩ wa mahoya, nĩ cia gũtũma tũmathe Ngai makĩria nĩ ũndũ we nĩ mwĩhokeku. Ũguo rũciinĩ rwa ũmũthĩ reku tũtigakue ngoro, ndũmĩrĩri twamũkĩire cingĩtũma twage kĩĩrĩgĩrĩro, reku tũtuĩke andũ ma kũmatha Ngai makĩria. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ reku tũthiĩ ta Hezekia magũrũ-inĩ na nĩ mwĩhokeku. Mũthikĩrĩria wakwa, ndũgakue ngoro, matha Ngai makĩria nĩ ũndũ nĩ mwĩhokeku. Ndũmĩrĩri wamũkĩire cia gũkwagithia kĩĩrĩgĩrĩro, reku ituĩke nĩcio cia gũtũma ũthiĩ na mbere kũhoya Ngai makĩria. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ Wanjirũ, reke tũhoe na mũthikĩrĩria amenye ndagakue ngoro nĩ ndũmĩrĩri iria amũkĩire, no atuĩke nĩ wa gũ-push on na kũmatha Ngai makĩria. Reke tũhoe. Ngai witũ mwega na mũigua-tha, nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ rũrĩa ũtũhete thĩinĩ wa session itũ ya Inooro, na tũngĩenda gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa ũtũhete rĩa gũthererũka. Ona mĩtũrĩre itũ Mwathani, tũgĩthiĩ na mbere gũkũmatha, ũrotũma mĩtũrĩre itũ ĩtuĩke ya gũthererũka. Kũrĩa Mwathani twamũkĩire ndũmĩrĩri cia gũtũma twage kĩene na twage kĩĩrĩgĩrĩro, ekuĩro cirotũma nĩcio cia gũtũma tũpush na gũkũhoya nĩ ũndũ we wĩ mwĩhokeku. Arĩa me mathibitarĩ-inĩ, arĩa marahĩtũkĩra maũndũ maritũ, ona Mwathani arĩa marathikĩrĩria ona me itanda-inĩ cia thibitarĩ, tũngĩhoera ũtambũrũke guoko gwaku kwa tha na ũtuĩke wa kũmeka wega,
na nigetha ngumono cira gucokerera turirikane muthenya wa umuthi ona tugithii na mbere thini wa session ino na tabandera ciothe iria ci mbere itu twaiga moko-ini maku Ngai ririkana mwathani session yothe ya Royal Media ona mwathani na atongoria ayo tikira kumarathimaga twakuhoya nondu wa tha ciaku Ngai twahoya na twitikia amen and amen. Yo mwaro murathima na mwike wega niguo na githii na mbere kumatha Ngai makiria. Thengio muno mutungatiri Esbon. Thank you. Ona Ngai akurathime ugithii na mbere na gumutungatira na kumurutira wira. Amen. Na tugaikuhoera ihinda riega. Thank you so much. Asante. Ndigukigeithania muno. Ningugeithania muno. Na inyo muthi na mbere gwika wega ni Ngai. Na ngeithia aria othe mumite Kagio. Na Kirinyaga. Niguo. God bless you. Amen, amen, amen. Asante sana. Tuma na mutungatiri Esbon ithaa riega ndikirora riu thaa 11 yatigaria o ndagika 16 tu ni hindi waingira mitambo-ini ni guthiriruka turathiriruka ni hindi waingira mitambo-ini ni wiguite uhoro wa Changamkia Christina Inoro FM ni wiguite uhoro mwega wa kuinuka na besha kuma guku kwa Inoro kugerera mutaratara uyu mweru wa Changamkia Christi turakwira ithuĩ thigũkũ tutikwenda kuria turi aiki ni tukwenda kugayana nawe tondu koretwo ri murata witu mwaka wothe ni ukoretwo ri murata witu miaka mingi ni utui muno turita shesheni hakuhi nawe tukwa gucokia guoko ni undu wake tugagucokeria guoko na gukuhe mweke wa kuinuka na besha kuhota gukorwo ukiinuka na bia ungihota gukenerera na andu aria wendete na arata aku mahinda-ini maya twerekeire thigũkũ ya Christmas no thikũ nini tu ni thikũ 37 ithuĩ ni tukwenda uhote kugura kavuri kau ukoretwo ukiririria guthinjira andu aku ni tukwenda uhote kugurira twana twaku nguo cia thigũkũ ni tukwenda ona ka project maybe urenda gutiriha kana kurikia mwakari na kore no twende gukunyitirira tondu kuria kwahagaria mbeca iria ciekwa ni mbeca njega ciringi 100 ithuĩ twina ciringi 10,000 no uhote kugura breakfast yaku ya kiumia giki giothe ukwa kuingira gwa Changamkia Christi ni undu wake na Inoro FM. Ndaigua gweta breakfast ndamaka niki 10,000 hari veciukaga ati angairio cia nguku ruko ni ndiragweta ka breakfast ri nditwe no ikorwo njega ata ru twerekeire mahinda maria mariri ma kwaga riri kuima ni waga kuima no kinya handu ka kuima eni thigũkũ cia kinya thigũkũ cia kwiri ukaigira ka breakfast ka 10,000 asa we nawe wagarura nawe nikukagayania thikũ cigana ona cigana tuthiko cigana tuthiko 10,000 ka breakfast ga ciringi 10,000 na ndiraria gwakwa nyumba ka ni ndiathi gukara na kuja o haria hothe ungiria gwakwa nyumba ni gakundwarithangia we thikũ cigana ona ni kega na uka boost muthenya umwe ndaregire kuima ni njui na ngiuga taru churu ni njukirie thaa 7 niki gigituma ndiime unjukirite thaa 7 niki gigituma ndiime gutire nduwe mundu eragwo atiriri muturire uyu ri ni mukuhi niguo muno life is short kugo undu uria uragukenia tiga guturira andu undu uria uragukenia na nduratihia mundu ucio ungi undu ucio uragukenia na ndurariria mundu ucio ungi kana ndurahinyiriria mundu ucio ungi kana nduratuma une mathani ma Ngai wike ndio nikigacuhe rauga mbu MC gacuhe aigua 10,000 no ni ahinya riri ni ahinya onake riri hari *236 *6 hash *2 wa mera 6 uguthie kura gwitagwo riri chamge ndona naigira chamge ndona naigira chamge what the one ukuhanyuka kuria gwa Citizen no ru turakira muthikiriria witu ni Inoro FM na ciuria iria nginya ciekuo ni ciuria cihutanitie na ceceni ya Inoro muthikiriria witu ni akoretwo na ithuĩ taru ni ukurio nginya kiuria kihuthu muno makiria
ugakiurio githaa gia thaa 4 nginya thaa 7 ugakiurio nucio urehaga mutwaranaga nao ukaheo A Mary Lincoln B Uhuru wa Kenyatta nita makarika undu kahuthu muno. It's even fun by the way sana muno abatie tuingire tu hau na wao kwati ni kuinukia ciringi 10,000 si boost handu 10,000 no ugurire ciana nguo 10,000 kuri andu marihaga curu nyumba 10,000 niguo kana less 10,000 no ukorwo gibanga na by the way aciari ni twambi kuikia school fees account ni thaici nundu wa maundu maria maragiuka haria mbere itu tari ndari handu kuria Mombasa ugakora wa ukoma gutiri no thire kundu kura urahe kuma 20 guthi na iguru tondu taru hindio kurari na hindio kurari na mucemanio wa arimu aingi muno makiria so ni wega handu ha uthi uhuthire mbia ugacoka kuria tiri ndeka atia 10,000 no wike maundu maingi muno makiria no prefer kuriha rent by the way ukorwo ni wari ya December na ya January ona no ukiugere kengenie mwiri tondu nawe no ukirutaga wira ni kosa ngoragwo ndi timu iyo koguo no wega wigire hau tuyoyere ciringi 10,000 na 10,000 ni mbeca nyingi na hau ni horegira na points ciaku mundu iraga ciringi 10,000 no rera mundu he 10,000 taru wire kuria 10,000 aguikirie no kuria ndakiri thina no aguikirie muswe haro inoro mundu taikona thina uko gukuhe 10,000 number 1 Jeff number 2 Nyox mundu giko ina thina ni ndirito ihura andito ndagikune ndirito ndagikune 10 uko toni amenya ndirito nda etoro kani ari agikune onero ndagikune 10 ona mwalimu enjoy bado kuma mid morning wikuruka thiri andu acio ni mari ngai muingi ajuguna ni muesawa karibu ndagikune Gordoni ndari ndakuheana icio ni kwaga no agicio nyingi cia kuheana ajirwa digital no akuhe ndito yo gakoe hana uguo koguo hindi ukuheana ciringi 10,000 niguo menyaga ni nyingi muno makiria niguo na ndugiuke wo ciringi 10,000 yes ni na turakwira ni uhuthu muno makiria tondu mbere ya thinacara cia rucini nitugukuhe mweke wawe gukorwo ukiinuka na mbeca ici ciringi 10,000 nigetha thutha ucio hagaria team maigire na maguterebe wega mathaa mana tabarira wendete na ukiinuka kana makiinuka magutigire ciringi 100,000 nigetha wigire kana wigwatire na points nyingi tondu points oria cire nyingi noguo nginya mieke ya kuhota kuinuka na mbeca kuma gwa Changamkia na Krisi noguo cirahota gukorwo ikiongerereka tugaikurikania na beria wagiriire gukorwo kihihinya na beo ri hihi ni urameririkana ni *236 2 hash *236 warikia ni ukuona ciuria cie hau ciuria huthu muno makiria coke icio ciuria igira gwa Changamkia Krisi na Inoro FM na uria muherutha na mwitikiria ni uria ukinyetie miaka 18 na agithaka akaririkana ciothi no cigukuira meciria thaka na wigiririki na Changamkia Krisi ni hetukie ni hemarwa ni BCLB kuria license number ni 000297297 ndeto gakorwo njega muno makiria na ithaka muno makiria curu muthenya wa umuthi ndaka ici igire citigarite kana ithano ri nigwenda tukwaria kaundu kanini tu keigitha cia mwathani tondu o rucini agikorwo hari kindu gia bata kumatha ni kumathatha agikorwo hari kindu kiega muno ingienda hoye muthikiria wa Inoro rucini rwega makiria ma manyumba maria tuhoyaga makiria ma ngari iria tuhoyaga makiria ma maundu manene maria tuthiaga tukera Ngai ni tukwenda tuhe ni no nyende umathe tha cia Ngai tondu tha cia Ngai ikoragwo cinjigo o kiroko tha cia Ngai tumaga urari mwihia Ngai agagutua mwihia tha cia Ngai tumaga uratuireirwo kinyongo ukerwo withire na thayu
witũ tha cia Ngai itumaga matua marahanĩkĩte akamagorora woithikĩrĩrie tu mwana witũ tha cia Ngai itumaga atĩrĩrĩ ona kũrahanĩkĩte ũru ũndũ ũcio ũkagarũrũka nĩ ũndũ wa tha ciake harĩ maũndũ merĩ njaragia mũno ũhoro wamo nĩ njaragia ũhoro wa tha cia Ngai na nĩ njaragia ũhoro wa mahoya thĩinĩ wa Johana 8 ũngĩthoma kumagia mũhari wa mbere yaragia ũhoro wĩgiĩ ũrĩa afarisai o ũrĩa nginya ũmũthĩ ũyũ marahũkaga gũtuĩra andũ arĩa angĩ cira atĩ na rĩrĩ hĩndĩ ĩyo ndanjie mũhari wa gatatũ na rĩrĩ hĩndĩ ĩyo arutani a watho na afarisai makĩrehe mũtumia wanyitĩtwo agĩtharia makĩmũtwara mbere ya mũingĩ wothe makĩra Jesũ atĩrĩrĩ mũrutani mũtumia ũyũ anyitwo agĩtharia watho wa Musa wathanĩte atĩ mũtumia ũyũ ahũrwo na mahiga kinya akue werĩ ũgũkiuga atĩa ũhoro wake makiuga ũguo mendaga kũgeria Jesũ maigue ũrĩa ekuga nĩguo mone ũndũ mangĩthitangĩra Jesũ naguo ũngĩikũrũka rĩ Biblia yugaga atĩrĩrĩ Jesũ agĩcora thĩ akiuga mũndũ ũtarĩ wehia mũndũ ũtarĩ wehia nĩ akorwo arĩ wa mbere gũkorwo agĩikĩria kana akĩhũra mũtumia ũcio na ihiga akiũkĩra hau gũtirĩ warĩ hau rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo ũhoro wĩgiĩ ũyũ ngĩthoma nĩ atĩ nĩ kwarĩ na watho no mũthĩ ũyũ no kũrĩ na watho ũrĩa hihi ũngĩgũthitanga no nĩ kwĩna kĩndũ gĩtagwo tha cia Mwathani witũ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo maci na tha irũgamaga igakararia ma tha cia Ngai ikararagia ma tha cia Ngai ikararagia kĩhoto tha cia Ngai ikararagia watho nĩ kuga atĩ niĩ ũguo ndakorwo ngĩka nĩ atĩ nĩ njagĩrĩire gũkua no tha ciaingĩrĩra ikerwo wĩthiĩre na thayũ rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ mangĩona mawĩra nĩ ũndũ wa kiugo tha ti ũndũ wa gũkinyanĩra gwa ikĩro cianyu rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ andũ megũthiĩ mahingaringe maobici na mahingũrĩrwo ti tondũ they deserve kũhingũrĩrwo nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo tha mandĩko maigaga atĩrĩrĩ atĩ mũthenya ũmwe Jesũ agĩthiĩ agĩcemania na mũtumia wa kũirirwo nĩ mwana wake wa mũmwe na mathiaga mathiko no kiugo tha gĩgĩtĩrie mathiko macio rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo makĩrĩ ma maũndũ marĩa mangĩ mothe ũngĩhoya rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndagũthaitha ũrohoya tha cia Ngai gũtongorie ndagũthaitha ũrohoya tha cia Ngai ikorwo ci hamwe nawe ndagũthaitha ũrera Jehova Ngai akuiguĩre tha tha nĩcio ciatũmire igũrũ kũũrio atĩrĩrĩ andũ aya nĩ ũgũthiĩ kũmakũra mehia-inĩ tha nĩcio ciatũmire Mesia oke na atũkuĩre mũtharaba-inĩ ti kĩhoto twarĩ nakĩo rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo tha nĩcio citũmaga twarũgama mbere-inĩ ya Ngai tũkamwĩra cũthĩrĩrie thakame ya mũrũguo agatiga kuona mahĩtia maitũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩmatha maũndũ marĩa mangĩ mothe matha tha cia Ngai nĩ ngwĩraga na nĩ njugaga ciugo ici maita maingĩ atĩ rĩmwe nĩ tumagaraga bara tũtaima na mũbango wa kũhe kĩonje bara kĩndũ tha igatũma tũrute mbia citũ tũcihe ũguo nĩguo Ngai ekaga kũrĩ andũ mamũkaga irathimo nĩ ũndũ wa tha makĩrĩ ma maũndũ marĩa mangĩ mothe hoya tha cia Ngai itwarane hamwe nawe ĩra Ngai arokũiguĩra tha angĩkũiguĩra tha maũndũ maku nĩ gũcenjia mangĩcenjia mũthenya wa ũmũthĩ mũnene wa bũrũri angĩũka njiguĩre tha maũndũ makwa nĩ gũcenjia mangĩcenjia ĩna kũigũrũ igũrũ rĩngĩ kũiguĩra tha nĩ atĩa kũngĩhona nĩ atĩa kũngĩtari mũndũ gwĩtwo Batimayo wa Timayos rĩrĩa aiguire Jesũ nĩ arahĩtũka amwĩrire Mwathani njiguĩra tha nĩ kũrĩ ũndũ tha ciĩkaga tha nĩ irũgamagia kĩhoto tha nĩ irũgamagia kĩndũ gĩtagwo watho tha nĩ irũgamagia maũndũ marĩa monekanaga tarĩ mo mangĩrũgamia irathimo citũ have mercy on me Lord have mercy on me dear Lord Ngai witũ arokũiguĩra tha rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ arotũma tha ciaku tha ciake igũkinyĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Daudi eraga Ngai njiguĩra tha Ngai akamũiguĩra tha thĩinĩ wa Lamentation yugaga atĩ tha ciake ikoragwo i njerũ o rũcinĩ koguo nĩ thaa 10 mũthenya wa ũmũthĩ tha ciake no cierũha mũthenya wa rũciũ gũkinya thaa 10 tha ciake no ikerũha mũthenya ũcio ũngĩ gũkinya thaa 10 tha ciake no ikerũha inarĩka o rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ waga kũhoya maũndũ marĩa mangĩ mothe wĩre Ngai God have mercy on me
Riu nirio ihoya riria riehoirwo ni tax collector augire God have mercy on me. Rucini rwa muthenya wa umuthi Ngai witu arokuiguira tha ni undu wa andwari iyo Ngai witu arokuiguira tha ni undu wa ihoya riu turite uhoete Ngai witu arokuiguira tha ni undu wa kihiko giaku Ngai witu arokuiguira tha ni undu wa wira ucio urutite miaka mingi na nduri wona umithio ni kone ni we yuga ameni Ngai witu arokuiguira tha. Tha cia Ngai ni ihinguraga murango, tha cia Ngai ni irehaga kirathimo, tha cia Ngai ni itumaga twigwatire maundu maria tutabati kwigwatira amwe itu tutuirio ni tha. Tha cia Ngai ni igaruraga kihoto ati horo waku na kihoto kirari uthire no tha cia Ngai iragarurania. Tha cia Ngai ni itumaga matu maria megutuitwo magaruruke. Ritwa ria ithe witu rirogocwo. Mutumia ucio athiaga guthika mwana wake no tha ciaingirira agicoka na mwana mugima. Ritwa ria ithe witu rirogocwo. Mundu gwitwo Batimayo Batimayos ari aturi agitumumu no tha ciaingirira akiona ona umuthi uyu ndaguthaitha na ndakuhoera muno makiria urera Ngai agutongorie na ciotha ciake cikorwo ciguru riaku thiini wa Kristo Jesu. Ningwenda wiyuria atiriri ni atia waneka waiguira mundu tha. Amwe itu twaneheana indo citu, amwe itu twananyita andu guoko, amwe itu na manenda andu. Eni Wanjiru kwi andu manenda andu ni kumaiguira tha. Wanjiru tu hamwe nawe? Ni kwi andu manenda andu ni kumaiguira tha. Ugakora mundu in a relationship ni kuiguira mundu uri ungi tha. Uguo niguo tha ciikaga. Tha cia Mwathani irokorwo i hamwe nawe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Kio nikio kiugo kia muthenya wa umuthi. Amen, amen. Uno gutiri kindu kiuruta kuiguirwo tha mundu wako in relationship ni ndu wa kuiguira tha. No tha ni cika maundu maingi muno makiria. Tha ni tumaga ciru wone mundu no ta muyu muhe kindu tu ni ndu wa kumuiguira tha. Naguo Ngai witu ungituiguira tha utiri maundu matangihanika thiini wa miturire itu. Na koguo ihoya ritu muthenya wa umuthi ni ati Jehova Ngai atuiguira tha ithuothe atuike wega kuringana na tha ciake. Amen, amen, amen. Turahoya tha cia Ngai citwarane na ithue na ciumagare na ithue. Tha 11 riu ina ndagika imwe. Tha 11 cikihanda wega ina ndagika imwe guku Inoro FM tabarira ya thireruka nigetha atuigira ithaa ria keri turugie ithaa reke tumenyithio mathaa kuma koria gwa Changamkia Krisi kuria turakwira ciringi 10,000 muthikiriria we wahingurira radio yaku nducerairwo tondu wina ithaa tuga wina ndagika ta 50 uguo cia gukorwo wingirite kuria gwa Changamkia Krisi na Inoro FM. Ni promotion tenayo ya mwanya muno makiria kuria turenda gutigirira ati tugitiriha mwaka ni twatiriha na gukorwo tugikuririkana tugitiriha mwaka ni turenda gukorwo ona ithue tugicokia guoko gututhikiriria gutuhinguragira reke tuge undu ucio ti wa kawaida ucio ni undu wina uronania wendo munene na urata munene na tondu ona ithue ni tuonete ithue ni tutiriaria turiganagirwo ni murata uria ukoretwo na ithue ni ukoretwo na ithue mwaka uyu wothe ni tukwenda gukuririkana ati onawe ugikenerera thiguku yaku onawe ukiingira mweri wa December tondu nduri haraihu ugithie na mbere na gukenerera guciarwo kwa Jesu Kristo ni tukwenda gukorwo tugikuhe kindu na tugugiko tugikuhe nabe tugikuhe besha ici urainuka nacio cia guku thereruka ari ciringi 10,000 hihinya star 23 star 2 36 star 2 hash star 236 star 2 hash cokia ciuria icio ongerera points ciaku ongerera mieke yaku hota kuinuka na besha nigetha macini itu twamire tuhe muhotani ndureke tuhewe. Oh yes, and you can imagine gukorwo muhotani rucini ruru ona ndwire Ngai njiguira tha ndunjiguira tha Ngai tume hotani na maundu macio makorwo mega. Amen, amen, amen. Katabe tuikirie hanini ni tugucokereria twacokereria tuthie tuthome ndumiriri iro tutumire twacokereria twamukira thimu yaku twacokereria tuguthakire rwimbo ru ukoretwo gitwitia mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarira-ini citu itiganite. Inoro FM ni itahiriro ria umenyo na ugi. Inoro shesheni hakuhe nawe.
hihi ni withiranetie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM mahinda-inĩ maya ma Christmas. Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Krisi promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no ũtuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩgĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. China. We have landed at Hong Kong International Airport. Canada. Welcome on board this flight to London Heathrow's terminal. America. Welcome aboard flight 1515 service down to New York Kennedy Airport. Faraja. Ladies and gentlemen, we have just landed in Paris. Mĩciĩ-inĩ yothe mĩnene, thĩ yothe, nĩ ithuĩ tũrakũnyita ũgeni tondũ nĩ tũkinyĩte kuo kũgerera Citizen Digital App. Inoro FM. Shesheni hakuhe nawe. Inoro. Wabateire maini. Oikũrũke mĩkuru-inĩ. Ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ. Harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. Tukurehagira mohoro mathure wega matari na hangarata. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashini ya kutengeneza chapo 1,000,000. Tukaratahirira orogitwe-inĩ kĩamo ukanyua matari maraujuguo. Tondũ akiumĩra ũguo makoragwo ngiraundi ona before andũ aya angĩ mamenyete Inoro nĩ ikoragwo rĩtangathĩte tondũ tutigagĩrĩra nĩ wataũkwo ndũnatigwo na nganja. Ninyi mũko na bahati ya advice. Tukuhungagĩra irũa guothe bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. No nyende kwa proud reporters a Inoro mena network njega mũno. Tutigagĩrĩra wamamũkĩra me mahiũ matanarara magagae. Mũhĩa wa Maina, Fidelis wa Ng'ang'a, Jeff Moga wa Waithera, Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro FM gũkũ nĩ mũciĩ wa mohoro ma kwĩhokeka. Makerumo Kenya wao Roero wa Ewa Sonyiro Rũriĩ rwa Nyamũrũ wa All Pajeta Weru wa Mũthanga wa Doldol Ng'aru wa Kinamba Thofiri Rũmũruti Irĩma cia All Daiga o nginya Nanyuki gũkũ guothe nĩ Laikipia County moigaga one people one county one destiny no guothe wathikĩrĩria no ngemi cia Inoro FM. Shesheni hakuhe nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Inoro mũciĩ wa Tuginotana.
o rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Angĩkorwo mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo bunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ na container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma ndigandĩka mũkũnjita yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Mogene motare Inoro FM. Gaitega matugo igweyo yare akwa kiriri oro akwa unjonkerie diaga ngengungu waga ngesayaga ekugo magirwa wane imara mari nare koro ne madagu tandu turai kiomboka ngauru kageweruine kafagwe turagera dewe Marino waganu atwira thimo ciandu akuta ciao oyuranio hanyani na kiuno agethaga mĩgũnda matandire narĩkorwo nĩ mathagu tandu turai ngĩũmbũka ngaurũka gewerũ-inĩ kaba gwĩturagĩra ndĩwe turagera ndeweru-ine gĩthũnũ-inĩ kĩgendi gĩtarĩa yũrania mũndũ ona atekwenda no amaoere tũkamaigananĩria matuku mao tũkarĩkie gũtuanĩra me muoyo no Ngai wakwa ndahoya marathime ngaurũka gewerũ-inĩ kaba gwĩturagĩra ndĩwerũ-inĩ gĩthũnũ-inĩ kĩgendi gĩtarĩa yũrania kaba gwĩturagĩra ndĩwerũ-inĩ gĩthũnũ-inĩ kĩgendi gĩtarĩa yũrania koria mundu barai uhokanio au kiuge maikio kwango umame muoyo marofanirio ni gikuo mauge no Ngai wakwa ndahoya amahe uge narĩkorwo nĩ mathagu tandu turai ngĩũmbũka ngaurũka gewerũ-inĩ kaba gwĩturagĩra ndĩwerũ-inĩ gĩthũnũ-inĩ kĩgendi gĩtarĩa yũrania kaba gwĩturagĩra ndĩwerũ-inĩ gĩthũnũ-inĩ kĩgendi gĩtarĩa yũrania makinyĩ
gerie mawiko mawega wanku Magakwage kuge kukere akia nduire Tugathamie thĩ mamerie marĩ muoyo Njiarwa ciothe ikona wĩhokeku waku Narĩ korwo ndĩmathaguta nduturai Ngĩũmbũka ngaurũkage werũ-inĩ Kaba gwĩturagĩra ndĩ werũ-inĩ Gĩthũnũ-inĩ kĩgendi gĩtarĩ ayũrania Kaba gwĩturagĩra ndĩ werũ-inĩ Gĩthũnũ-inĩ kĩgendi gĩtarĩ ayũrania Waine rũcinĩ ona ningĩ mĩaraho Nguaga ngĩcaya ngwĩhokete Iguaga mũgambo wakwa ũthare Rũgamia ihuhũkanio cia imaramari Narĩ korwo ndĩmathaguta nduturai Ngĩũmbũka ngaurũkage werũ-inĩ Kaba gwĩturagĩra ndĩ werũ-inĩ Gĩthũnũ-inĩ kĩgendi gĩtarĩ ayũrania Kaba gwĩturagĩra ndĩ werũ-inĩ Gĩthũnũ-inĩ kĩgendi gĩtarĩ ayũrania Narĩ korwo ndĩmathaguta nduturai Ngĩũmbũka ngaurũkage werũ-inĩ Kaba gwĩturagĩra ndĩ werũ-inĩ Gĩthũnũ-inĩ kĩgendi gĩtarĩ ayũrania Kaba gwĩturagĩra ndĩ werũ-inĩ Gĩthũnũ-inĩ kĩgendi gĩtarĩ ayũrania Amen, amen, amen. Asante sana. Etagwo ND githuka rũcinĩ rwega kĩhingũra ikereka rĩrĩ ritũ rĩa kerĩ Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ inaga nyĩmbo njega cia kũgoca mwathani na rwĩmbo rũrũ nĩ ihoya kĩroko kĩega tũkĩambĩrĩria ikereka rĩrĩ ritũ rĩa kerĩ ona gũtuĩka ithaa rĩrĩ rĩthiĩte mũno tondũ rĩu thaa 11 ĩna ndagĩka 15 nĩ kuga nĩ thaa 11 na quarter past na tutwaranite wega ni utumite ndumiriri ya ngeithi ni utumite ndumiriri ya gutugeithia ni utumite ndumiriri ya gutwira kwanyure kuhana mitambo ria ikaire ni tutumire ndumiriri ya gucokeria Ngai ngatho ya kuga ni thengio mwathani ni kunjaragura kundaraniria na matigari ma muthenya wa umuthi kunjika wega kunginyia haha unginyetie ino ndumiriri ni tuguthoma kana ndumiriri ici ciothe ni tugucithoma na tutanathoma ndumiriri tutanamukira thimu yaku tondu ni tukuhingurira thimu citu kugerera namba citu cia 0722 kuria kwa 0735989989 berebere guku ni Inoro FM kuria turakwira tumekuja ni tukite na mururumo wa mwanya muno makiria ni tukite na mururumo wa Christmas ni tukite na mururumo wa thigũkũ ni tukite na mururumo wa gutiriha mwaka ni na tukite na mururumo uyu nigetha tutigirire wewe na kindu muhuko tutigirire we na besha wahota kuinuka nacio kuria kwa Changamkia Krisi na Inoro FM. Oh yes, na no imagine shiringi 10,000 ukoretwo ukinegererio shiringi 10,000 Kenyan money. Cyo ni besho gikana cyo maundu maingi muno makirisho ni besho gigura nacio shopping icio ni besho nacio gigura mutu wa cabaci mutu wa gima mishere and all that no kona shopping njega muno makiri ya kuinukiria muciari ona kana ya gwa kunyumba no ni wona mavuata mawatho na mitaratara. Asante sana na mawatho maria urarumirira 1 ni gutigirira wina miaka 18 guthie na igoro mawatho macio magi 2 ni gutigirira ati ni wamenya hindi ciothe uraigira kwa Changamka na Krisi na Inoro FM ni kumenya atiriri ati ciothi no cigukuira meciria ugithaka uthake na wigiririki na guthaka urathaka atia urahihinya 2*236* 2 hash ni ndwa mugeni twina kereke tuhinya hamwe igira thimu-ini yaku kuria mwena wa kuria keypad-ini yaku kuria wikiraga namba ukienda kuhura thimu *236*2 hash
star 236 star 2 hash no arikia eni he kiuria gioka thimu-ini yaku kiuria kihuthu muno makiria ciuria ici tigana ni wacokia na wacokia kiuria point wacokia kingi points wacokia kingi points cigathi na mbere na kuongerereka point ora wina cio nyingi ithabu riria tugaga ria probability ukahota gukorwo kiinuka na mbia ukahota gukorwo kihotani na besha turagikurikania ni kwa ni mwena wa Changamka na Chrissy Changamka Chrissy na Inoro FM wakarwani arakinyonia onake Jenebi aranyonia onake agakijira onani wajiro ni ndahihinya guko kwa star 236 riu cokia wakarura Jenebi we ni Mwathikire tigada wakarua tondu wahota gucemania na kiuria kiria acemania nakio na ndigukigweta haha mutigakiuge ni ndiraiyira muthikiriria kigeranio ririkana ni star 236 wakarua by the way wahota kuinuka na ici ngiri 10 we mawatho na mikana ri matira ithu nitukuhete riri opportunity yo ya kuhota ona gukenerera Changamkia Chrissy wena ma ati ni star 236 star 2 hash ni cokia ciuria icio o kiuria wacokia wakarua ucokia kiwanyonia arikia gucokia icio ni points kingi aenda gucokia kingi points ni kuga atiriri we ndugiretio gucokia ciuria iria ciothe ungihota na uria wacokia ciuria nyingi points igakorwo ikiongereka umenya uragia points igana point ici ciothe igakuhe mweke wa kuhota gukorwo we uri amwe aria membere na mangihota kuinuka na mbia ciringi ngiri 10 nitugukunengereria mbere ya thinacara cia rucine yes ona mundu arakiugo fana gicokie ciuria icio ndugire muno ucio cokie ciuria icio wikenere ona kuri mundu tare wageria ndugerio muthi tu ugere tu muthi na ucoke ukione ciuria andu makiuragio ni ciuria huthu muno makiria yes ndito no ko ijega muno na gutire mundu ugiretio tiga we utakinyite miaka 14 na we nduhetwo rutha wina 18 years makire riu thaici ciana ni hingite cukuru ciana ciina thimo ciana ni ciaga thimo cia ciari mwana ndakaingire na ndagacere kuria gwa Changamkia Chrissy thaici mahingite urakorwo taxi to sasa ya XA ina XO tu XO tugaga I love you ni hata guthoma tu na kigota sasa ati good night na sasa ikandikwo sasa rakata misitu kaiguo no gete mutwe ni kuonania atiriri miaka no ikite atia na tutimogithi hau he's still young at heart bwana 18 till I die I think tu ni style ya kuandika message tari njega unadirigana na miaka asa tisasa huwezi agakira x na kindu tu jo giukaga wega na x ni kindu gigwitwa Christmas ona ekiro x inakwanga riyo isawa ici ingi mundu gwitoga cuhi tiga akwira x igire wacha kabisa imepitwa na wakati na mahinda imepitwa na wakati na umesalimiwa by the way no Sister Jamuma thegi muno Sister Jamuma akoragwo kuria Kirinyaga na Penuel Wainaina na mundu gwitwa Mzee Mwangi Jogo na mwalimu Jagoni Ndiragwa Famko Serafina Kinyanjui Kariuki Mushifi wa Gathambi Pastor Isaac Mwangi Mwarangu wa KAG tayari Moro na mundu ogwitwo Githenya kuma Hilti Timboroa yes thegi muno na Timboroa ri no Timboroa ni kuracokirio utemi wa miti Moros ni Timboroa ni gwacokirio by the way
Eni ndatigire mero matememeti. Ona mahetwo rutha wa mbere yothiete. Eni. Yakirikana ngire mohoro macio matiga mero matememeti. Mashine makara. Na mendie bao. Na twa kinya kioneki ya gukorwo tukihanda tuhanda miti milioni cigana. Tuhanda more than 15 million trees. Koguo maundu macio mere magitwarane watinia muti umwe ukahanda 5 Rito korwo njega. Shiro nuronie kindu gitagwo cyberbullying uria gikiuru. Cyberbullying ni njuru muno na cyberbullying yanatuma nginya andu meyurage. Cyberbullying yaneka maundu maingi muno especially mundu agiaga kindu gigwitwo kwaririo counseling. Ndiraigure tribute ya Shiro wa GP akiuga bayo ni aretikite ni mamuthuire na ndiraigua yacokerwo ni Kezia wa Kariuki na ndocio ni areme hakui marakana marari hakui nake koguo ni kuga ati mundu ngimenya ni ati mundu wi hakui na ni amenyaga maundu maria ndimwiraga mundu wothe urathikiria muthenya wa umuthi ri no kumuhoya ingimuhoya na ndimuthethe muno ati we ucagurage kwandika maundu maria mega ati ungikaigua ngoro ya kuhinya wandike maundu moru ucagure kwandika maundu maria mega kana ko nduhota kwandika tiga na thiku ici ri andu magite thoni makaga rukobe makaga tha makaga umundu ati maruma ginya ciana he mwana njui ona we ndio ni muwi no tutigutinda tugikigweta na riu agikoragwo kuria mavururi ma kuria US na mwana uyu ari muhunjia mwana nginya muthe no ahunjagia mwana uyu gutire urwekaga no tamakana kuhunjia kwaria kiugo kia Ngai kwaria kiugo kia Ngai gutire undu ungi no mutumia tani wina miaka teria ndi nayo mutumia ungi wina ciana ta 4 mutumia ungi ni ukojaru haha ona tigathurire mutumia ukona kuria mitandaoni andikite kiundu kirituma ukarora message yo karora ndumiririo na mwana uyu ena miaka 10 mwana uyu ena miaka 11 mutumia uyu ena miaka 50 ni uru na ni vibaya sana ni vibaya sana tugatroll ginya mwana ndona ginya ona nikitwiragwo ndukatithio kihura mbica ciana ciaku muno gacikira kura social media tondu andu aingi kuri andu matari kindu gigwitwo riri empathy kuri andu matari na tha kuri andu matari makenaga riria makuriria ria angi kuri mundu uikaraga oguo agikeno giake ni riria mundu urio ngiararira tondu onake we ari thi na arenda na kindu gitagwo misery na muthungu ugaga misery loves company na kwi mundu ngikorwo ethi na one ni akwenda company ya mundu ungi koguo riria arakuriria ni riria arakena kona mundu akirukana ka mweri kana ka mieri 2 kana ka mwaka umwe miaka 2-3 ukona mundu andikite makiundu ana thikici maroka makuga ni mucongi ona tigo ginya ara no uge ginya mundu no auria kana arakaraumire kuria gwitsagwo zoo ana he kagi andu ni makwandika he kagi ndoniera keina na o kuina tu mundu mekigira gi comment very kiuru ya gutuma kana kau kahane tari mutumia mugima ukarigwo twakinyire hauri ati bera karora ageciria meciria ona maunyamu na ni mwana acio niyo riri mwana ungimwita my daughter acio niyo marakorwo na maundu matari mega ma ukona mwana ni arorire mwana ni wa miaka 7 ni arorire aturite thetwo agicoka kuoneka ri mwana ucio maundu maria aragereire mbere ya kwite maundu maria aragereirio mbere ya kwite ni maundu moru maundu maritu Ngai arotuteithia Ngai arotuhitha Ngai arohitha ciana arotuma muraika hari o mwana akamuhitha na kure social media nitukwendwo tukikana tukimenyaga ati Ngai uria wona no twage kuona mundu no age gukuona wi haku nyumba wihithite wikarite thi wandu ihite message wi ngari ni ugituma message iyo ya kuturithia mundu no ni kuri Ngai wonaga na ugikoguo ni kuhanda urahanda na kiu urahanda ni ugacemania na maciaro ndigwiciria ni magakorwo memega ugo twiragwo na kabarusha mioro wa mundu ukira rusha mioro wa Ngai. Oh yes. Nitwitigire kurakaria Ngai, nitwitigire kurakaragia Mwathani.
maundu-ini maria tureka ti wega, very very bad, ti wega. Tuiwira tha. Amina. Ugacoka ukona ati mundu agithi kirima kuhoya urahoya ki safisha roho. Thank you so much. Mwagika Flora nitwakuona wikura mwena wake Feferi. Gatho cia mwanya mundu gwitwo mwarimu Jagon wakuria Kagira Kadara, tumukumia Yesu Kristo. Ni dona gama wa biroi ona weni warahukite. Bishop Francis Muiruri na patron Dagitari Mureithi wa Kang'ara ageithika ikiroko kia umuthi. Mundu gwitwo John Kehitiku makuria Rogai ona mama Ken wa Varisho Panwell Wainaina wa Karatina University. Diragwafa mko wa Sagana tugithererũka wega nginya na mzee Mwangi Njogo audumwe na JM Menge uroga we mitabo inetani wa tuk tumesalimika sana Jirogetro Kadero na wafuraji malimali wa Kore Kikopei Gilgil nitwageithikana ni undu wa murata wakwa ugwitwo Richo Jenga murata uyu wito Richo Jenga korako Kore Iraki Baghdad nitukwendete muno our sister nituramenya ni urokire wira-ini ngai akurathime na akuhithe no utanaroka ni urikitie gutuma akindu gigwitwo register iti ya muthenya wa umuthi mwina mundu gwitwo Meridi ekore mwena wa Naikuru agakiuga Betty Joy mtoto wa mama na Esther Akaraja wagwa Cairo Joan Shike gwasu wa Kuria Komo Helen Magnicius Kimotho Lifty Francis Gashira wa Haria Kasarani na Babanja wa Hego Shopping Center odumenda Jakim Hambo the operator Jani Kajega Joyce wa Dabo Joel Mwani Coaches Rusi watu na engineer Mark Adams Enyaga machinery aya othe memitabo ine. Yes, na maina wa maguru ndagikugeithia. Ndageithika muno maina wa maguru. Ona kenda kiara hukire wega ta wega. Ici kiharite wega thaa 11 na dakika 30. Na ni wega tutanamba guikiria tondu tugwikiria muthikiriria tukuririkanie na tukurie no igwete horo mwega wa changamkia Chrissy ni tuigwete horo uyu no riri ni wega ungigiturikania ni wega mungigiturikania nigetha ciringi cingiri komitoraigwa muri nacio tuinuke nacio ira ciathire na murata witu gwitwo Ana ni orainukire na 10,000 na mutumia sharari mukenu muno makiria changamkia Christina Inoro FM ni yakuwe muthikiriria witu ugithie na mbere na kuigira kuria wa star 236 star 2 hash tugekahora star 236 star 2 hash hena ciuria cioka he kiuria gioka coke kiuria kiu points igana he kiuria kingi wa hinya gioka points igana thina mbere na kuyuria ciuria na kwigia kuongerera mieke yaku ya kuinuka na bia ya kuhota kuinuka na besha tugigucokeria guoko tukiririkana ni gutiri haturatiri ha mwaka watigaria thiko nini muno makiria idukoretwo ri murata witu mwaka wothe tukwa kuririkana niki good Jeff rogire ati horo wa rutha ruriko no Christmas Makaruda Ori wacoka Andu taithwe Ere Christmas day cirio horo ucio Andu taithwe na acohi na Ndeciria horo wa Christmas teno wagwata muno horo wa Christmas wanjiru ni turakiuga changamkia Chrissy riu ni kuona ni Chrissy ni kamenuka hakuhi Christmas yatigaria o thiku 37 kuma umuthi nginyagia mweri 25 aravaga 37 days tare ugwito TV ni tuheagwo nginya bia tukaheo shopping ni munene witu wa TV na tukaheo rutha rwa guikara mucii maundu macio mataturi guku ni mumekaga munene ucio wanyu no Lincoln Jogu yes atuheaga shopping agatuhe bia na agacoka gatu yes Lincoln yo ni nuona tha ici ni tubangitwo re magakowira na re magakorwo muci ndeto icio no titekirie ni mundu gwitwo riri mwari wa Karuiru angejira uguo ni mwari wa Karuiru ndakoragwo kuu ni akwa uri mweginya ku kwa Lincoln no kuhitukira uguo toria hitukagira guku ndagiriganirwo riu maundu macio ni mahanikaga okay riu guku ri mugibange wira guku ri mubange wira andu ndiakagota ya wakire no ni iagiro murathire guku eterera wone uragukorwo gwikwega guku gwikwega ona ndukagwe ni kuinukia dabu ona ndukaga na kwa Lincoln ringi Lincoln Jogu guku toria wakarindi kuria banga maundu gukubanga very nice toria fide uigwa guku gwikwega antifidi
ni agukwira ndi anti Fidel ni ndoge ndagihenia ni agukwira gukura gwikara ndi ukenda amenye thikũ ciako ni iriku turete Christmas ithu tutindaga kwĩũraga na wĩra tondũ tukauta mũnini tukahinyia munini muhinyu mwega ni mwega bas Asante. Rĩu ndani ndacoka umuthi. Rĩu TV ni ndukanjaga Saturday, ndukanjaga Sunday, ndukanjaga Wednesday, ndukanjaga Friday. Mũndũ ũcio ndaruta wĩra piũ. Nararuta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Nake after mĩeri 3 agaika atĩa? Akambia akaikiria hanini. Akauya. Na no wega. Agĩũke atubange. Thank you muno na nitwageithika we uthite na mbere na gutugeithia nitwageithika tukuba gwikiria hanini muthikiria tondu riu thinacera yatigario ndagika 26 na tutwaranite wega tutanamba ko break hanini ri ngagicera okuria mwena wa US tugagicemania na murata witu ugwitwo Peter Gashao. Thank you muno ekura mwena wa Seattle ani ukirete muno Peter Gashao turehoka wi mwega Niki akaga ciaro. Niwe ako biashara ako wira. Uko ciaro. Ndagakiriganire ntwamurerire. Niwacemania ndu gicagi makurerire. Ni gaitu gagwiciarira gaka. Gaka ri ni ithuĩ turerete. Ona nginyagia murata witu gwitwo Esther Karanja wa kuria Ruiru gwa Kairũ nake Ndika niyo yuhoro ucio muno gaka ni gaitu twerereire wa Kairũ twigithini cia andũ a Boston twigithi cia andũ a bururi ketabe turiki cia andũ a bururi ta Pastor Elijah tobe turiki githi cia andũ aja wa bururi ta Morris watugeithie tago Nyambura nake ni Ndirago wa Nyambura turatugeithike kora mwena wa Philadelphia. Good. Mundu gwitwo Morris Muga kora mwena wa UK. Tobe tugeithie andu ona recho jengani akiriagira ai turona nake ageithikagira hau arethe maratondekira me diaspora ndete yokoro thaka muno makiri ni na maragituthikiriria ngai ameke wega nawe tukiri naye goko kwa star 254. Thank you so much, tuko pamoja sana kuria turakuririkania 10,000 ni tugukunegereria mbere ya tutirihite tabarira wona twathoma kiugo kiria patron ndagitari mureithi wa Kang'ara tutumeire umuthi nawe tukorwo tukiaraniria tugikunegereria ciringi ciaku 10,000 ririkana ni star 236*2 hash turameta changamkia Krisi na Inoro FM shokesherisho ne huthu muno makiria ukwa ukoro kigira kuonike star 236*2 hash. Oh yes, ndete akoro ejaga muno makiria kuri muno wa YouTube mutogotero mundu gutoki motho left Jathiman thegi muno makiria onaenda kunora Jeremy Taboine. Good morning Inoro ukajere muthinya mweru wikure muno wa Kiruguya na mami wanyu othe ndikoro ngimageithia ni ngatho muno makiria Karatina University tuko tuned tagwo Penuel wa ina ashonere othe makinyite kure muno wa YouTube ya Inoro FM. Na tukiri na murata wa Kafura Joseph, karibu sana rwebotiga anetha nidakuona muno baba Morris, asante sana. Tumukumia Yesu Kristo urakiuga wa Kristo wote wa Kimunye Catholic Church magaithike kamedithiria ihinda riega no muthi muri na njira ya mutharafa mwerekeire gatugura Catholic Church mugikongwera na mugikenerera end of Jubilee year 2025. Asanteni sana Ngai amwike wega. Na tukiri na murata gwitwo Mama Joy. Thengi muno Mama Joy nawe wikura mwena wa Kimunye turamenya ni warahukite tinda wega. Tugucokereria na twamukira thimu yaku ni tugucokereria na tukunegereria bia Waida ya werundi gite mwene niundu wa thacia mumiupi igatiga kuya ni riua ringi negatiga kuria kiugaga Waida ya werundi gite mwene mumiupi igatiga kuya ni riua ringi negatiga kuria kiugaga tiganitha tu ni ndaigwire tiganitha cia munyupi
yone tware hari ngai aigereirio jane gũthũrwo ĩtigakuhĩrĩrie ngai gĩcokagia tũragĩtama gĩkĩ gĩtĩkĩrio nĩ tware harĩ ngai tiganĩtha tu niĩ ndaiguĩre tiganĩtha cia mũnyũmbi ikĩrĩa kĩara-inĩ kĩrĩa gĩko ingĩherithĩkĩte ngacua tiganĩtha tu niĩ ndaiguĩre tiganĩtha cia mũnyũmbi ikĩrĩa kĩara-inĩ kĩrĩa gĩko ingĩherithĩkĩte ngacua Maneza Saita jangere gosige nanie Kirati muragetika Muyubia kera ukana yenya Gikania ngoma konyalira Saita jangere gosige nanie Kirati muragetika ngoma kunyarira tiganĩtha tu niĩ ndaiguĩre tiganĩtha cia mũnyũmbi ikĩrĩa kĩara-inĩ kĩrĩa gĩko ingĩherithĩkĩte ngacua tiganĩtha tu niĩ ndaiguĩre tiganĩtha cia mũnyũmbi ikĩrĩa kĩara-inĩ etagwo Wakafura Joseph nĩ matiganĩtha atũiguĩrĩirwo tiganĩtha cia Ngai haha tũrĩ tiho tũngĩrĩ tiganĩtha cia Ngai tutingĩtũraga muoyo tha cia Ngai nĩcio ciratũma mũthenya wa ũmũthĩ tũrũgame na tuge ithuĩ nĩ ithuĩ aya irathimo na tha ciake nĩcio citũragia mũndũ muoyo na kiugo gĩa ithaa rĩrĩ tukona mathaa maitũ nĩ matengera mũno makĩria thimũ ĩgakorwo engaged mũno tutihota gũkorwo tũkĩnyitana na ndungata ithaa rĩrĩ no tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kiugo tũiguĩte mũthenya ũyũ mwega nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa nyĩmbo tũthikĩrĩirie nyĩmbo cia kũgoca rĩtwa rĩake na kwambararia rĩtwa rĩake mũthenya wa rũciũ tũrahoya tugakorwo na ihinda koguo turekere tumuthikĩrĩria na Ngai witũ arokũrathima ndĩ mĩtambo-inĩ cio nĩ tũtwacai wa marigiti asanti sana thinacara yatigaria ndagĩka 18 ndagĩka ici 18 mũthikĩrĩria tũgũcinyihia na gũkũririkania twĩna ciringi 10,000 tũgũcinyihia na gũkũhe ihinda rĩa gũtwarĩria tũrĩ tũraranĩria nawe na njĩra ya thimũ na no ũgĩkĩũrie nĩkĩ 0722207200 thimũ citũ cioni na 0735989989 tukenaga rĩrĩa twaranĩria nawe na nĩtũcokagia ngatho nĩ ũndũ wa kũigua kuma kũrĩ we tugakorwo tukimenya atĩrĩrĩ onawe wĩ matigari make onawe tha cia Ngai irĩ igũrũ rĩa mũtũrĩre waku Natari na nganja na tugire ati tha cinguraga mirango mingi muno makiria tha itumaga twigwatire maundu maria tutagota gukorwo tukigwatira na rikorwo wa mathie tha rushini rwa muthenya wa umuthi kuria andu aria othe mandikite. May the Lord bless you sana. Asante Sir Nixon Dogire onawe ni wi mitambo-ini. Hello, good morning. Morning to you, my friend. Kwega vio?
Ucio nĩ gĩthenya kuma hitũtiti mboroe. Nĩ magĩthenya. Ngeithĩria wa Karura. Karura karibu sana. Hello? Karura karibu sana nĩtũrakũmĩicĩte mũno. Thank you. Na mũrathimagwo nĩ Ngai hĩndĩ ciothe ciugo cianyu. Asante. Jarawegerie Mbege na James Kerugai. Igora kero magogo othe marahoke. Asante sana. Thengi muno Reverend Father Patrick Wawero wi mitambo-ini ona mundu gwitwo Anko Wawero wa Ngugi makutano ma Elda Maravin na aciari ake me mwena wa igure ni mageithike na matinde wega. Kwega biyo tugithererũka. Hi Lucy. Twatwana kuma magana tetu nyiri. No wecucu wendo. No wecucu eno anjohi. Rĩu gacĩnjia rĩa tene mĩtambo-inĩ thikĩci mũrĩithia kang'ara ndutĩte kwa Kairũ na Rachel Jengari othe mageithike na matinde wega. Ona geithania wa magana Masha wa Ngoigwa wĩ kũrĩa Thĩka. Thengio nĩ ũkaga rĩmwe ũgoka ũgatwĩkĩria ka message gwa 22989 nĩtũkenaga. Reverend Johnson Kamau Maina ũgĩthiĩ na mbere na gũgĩtungata kũrĩa AIPCA mwena wa Mũkũrũ-inĩ ona twĩ hamwe mũno na mũrata wĩ haha wĩtagwo Mũthũi Wainaina Kiambu Ting'ang'a. Thank you so much. Good morning. Naitwa Solomon Mbuthia ukajire kuria mwena wa kaunti ya Nyeri. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũkorwo wĩ mitambo-inĩ sana na andũ othe mathĩte na mbere na kũnyandĩkĩra ngatho cia mwanya mũndũ gwĩtwo Mwatha Bob wa Makomboki. Asante sana. Mũndũ gwĩtwo Njamba wa Makuta nĩ njokire. Thengiũ mũno thengiũ mũno makĩria Maina wa Magũrũ. Asante sana. Okay. Nituona Karoki Mushifi wa kuma kũrĩa Gathambi Kĩrĩnyaga. Nituona Michael Njogu wa kũrĩa Kĩbĩrĩgwi. Atukĩrĩ na mũrata ũngĩ nake arakenda gũkorwo agĩtwarĩria mwena ũyũ wa WhatsApp. Asante sana. Hello, good morning. Hello, good morning. Wega biũ rũcinĩ. Ũcio nĩ Admiro Kĩng'ori wa Magumu. Reke njeragũre Metho Fabricators kuma harĩa mwena wa Magumu. Aruti wĩra othe a mũkawa Paleo kuma Nairobi acio matũraga mwena wa TV ya Inoro TV na radio. Mwaki wa gas top line Magumu, Dr. Wakiri Njeri wa Peace Haven Kamakis bypass, Jali Manita Kirio mwena wa Rubies. Nĩageithĩke. Na aruti wĩra othe a Sakeja kuma Kũhara othe marauke. Asante sana. All right. Good morning Inoro. Good morning, Siro. Kwega rũcinĩ. Ndire na ũrucio nĩ njathimani gũkũrũmbĩcia na flyover. Nĩ mũtũkenagia mũno na Ngai amũtũrie. Amen. Na mwehererie mĩtino yothe na mĩrimũ. Reke njarahũre my mom kũrĩa Ndũnyũ Njara Mũkũngĩ. Njarahũre my wife Teresia Wambũi. Ona Admiro Kĩng'ori nĩ ndamũigua hau ageithĩke mũno na arahũke. Thank you. Asante sana. Thank you so much. Wewe uthite na mbere na gũtũthikĩrĩria na gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri. Nĩtũkwenda gũkũririkania ndũkariganĩrwo ciringi 10,000 nacio na nĩtũgũkorwo tũgĩkũnengereria kahinda gatarĩ haraya na tũgũkũnengereria na njĩra ĩrĩkũ. Tũgũkũnengereria na kwĩra macini itũ ya Changamka na Krisi. Changamkia Krisi. Tũgũkorwo tũkĩra macini itũ Changamkia na Krisi ĩtũhe mũhotani. Ithuĩ tũtingĩmenya nũ kwĩhotanĩra no nĩtũramenya tha cia Ngai igũrũ rĩaku no ũhote gũkorwo ũkĩinũka na mbeca ici. Ira mũhotani witũ ararĩ Ana na Ana nĩ arahingũrire mwena wa Thererũka harĩ ũhotani wa ciringi 10,000. Tũtiĩ no gũkorwo arĩ mũhotani witũ wa kerĩ harĩ kĩhĩtahĩtano gĩkĩ gĩa Changamkia Krisi. O nĩtũramenya we ũrahihinya star hatarĩ nganja, nĩtũramenya we ũrahihinya star 236 star 2 hash na ũgacokia ciũria iria cigũkorwo ikĩũka thimũ-inĩ yaku. Kĩũria kĩu wacoka ningĩ wacokia gĩa kerĩ, wacokia kĩũria kĩngĩ, o ũrĩa ũracokia ciũria nyingĩ noguo points ciaku irongerereka, maũndũ makagĩra. Tũrakwĩra atĩrĩrĩ, mĩeke ya kũhota kwĩhotana na mbia mahinda-inĩ maya ma gũkũ gwa Changamkia Krisi na Inoro FM me igũrũ mũno makĩria. Na ũkĩririkane mũndũ wothe wĩna mĩaka 14 na gũthiĩ na igũrũ nĩwe mũhe rũtha rwa gũchangamkia Krisi. Wothe agathaka na wĩigĩrĩrĩki tondũ ciothi no cigũkuĩre meciria. Na ũhoro mwega nĩ atĩrĩrĩ, tũrĩahe marũa na tũrĩahĩtũkie nĩ BCLB. License number ni 0000927.
Atukirio haure. Tukurite muthikiriria witu ndumiriri yake nituguthoma nitukumwirite nitukuoya thimu yake nitukumwirite nitugukorwo na muhotani no tugukimwirite na tugukimuthakira rwimbo rwa gukenia ngoro yake rwimbo rwa gwikira ngoro yake hinya rwimbo rwa kugoca Ngai nitugukorwo tukinyitanira na Afande John kahinda gatari karaya na rwimbo rwake rwega na Maria Maria irathimo na Maria Maria githekire hau githe tarora irathimo tuko tugithikiriria rwimbo ruru no ni wega tukuririkanie orio rathi na mbere na gutwarana na ithwe nogo na ithwe turathi na mbere na gukena orio rathi na mbere na gututhikiriria nogo turathi na mbere na gucokia ngatho orio rathi na mbere na kuchangamkia Krisi nogo urahota gukorwo ukiinuka na besha Jeff na Nyox mena girigana *236*2 ndagika nini twethe muhotani witu na ndagika nitushite ndagika ithatu Twaigua mugambo wa Mwathani yare hamwe na nduke waingira ngoro-ini riu no gwathika yare hamwe na nduke irathimo nacio ikiura ta mbura yare hamwe na nduke Meshe itonga inyarathimite yare hamwe na nduke wendo na gikeno ituraga na ithui yare hamwe na nduke ciana citũ nacio nĩ ciathĩkaga yare hamwe na nduke Thank you so much, Afande John. Tarora irathimo wone. Na twarora irathimo tukona shire nyingi. Twarora ria Ngai atwekeire. Twarora irathimo ciake iria tutangihota gutara, countless blessings. Tugacokia ngatho. Tukauga ni thengio kuri Ngai. Etagwo Afande John na rwimbo tarora irathimo. Siure kana paredi he nyimbo tuinaga na Golden Bells.
yakoragwo kiaria horo igi count ya mini blessings no gitera irathimo no itikagie we murathime ciro niguo nĩ nyingĩ na tũgĩthiĩ na mbere na gũtara irathimo nĩ tũkwenda mũrata ũmwe witũ ũmũthĩ atare irathimo ciake makĩria mwena-inĩ wa gũkorwo arĩ wa kũririkanwo tondũ nĩ tũgũkorwo na mũhotani macini itũ nĩ hĩndĩ ĩgũtũrutĩra mũhotani witũ ũrĩa tũkwaranĩria nake tũmũnengererie 10,000 ithuĩ tugaga na tũgeka ithuĩ tugaga na tũgatigĩrĩra nĩ twahingia ũrĩa twakwĩrĩra tũgũkwĩrĩte waingĩra kũrĩa gwa *236*2# ingĩra kũrĩa gwa *236*2# ũcokie kĩũria kĩrĩa ũgũcemania nakĩo kĩu na kũu ũcokie ciũria iria ũgũcemania nacio kũu ciũria hũthũ mũno makĩria cihutanĩtie na ceceni wendete ya Inoro FM warĩkia gũcokia ũgeterera macini ĩtũhe rĩtwa rĩaku na rĩu nĩ ĩgũtũhe rĩtwa kahinda gatarĩ haraya no nĩgetha tũrore na twamũkĩre thimũ ĩyo rĩ kana tũhũrĩre mũthikĩrĩria ũyũ rĩ macini itanatũhe mũhotani Luka 22 mũhari wa 18 Patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara nĩ arĩkĩtie gũtũtũmĩra kiugo Luka 22 mũhari wa 18 nĩ gũkorwo ngũmwĩra atĩ kuma rĩu ndikanyua rĩngĩ ndibei ya maciaro ma mĩthabibũ o nginya rĩrĩa ũthamaki wa Ngai ũgoka no ciũra gĩcigo icio atĩ kuma rĩu ndikanyua ndibei gĩciane Jesu thĩinĩ wa Luka 22:18 Luke 22:18 wow very powerful verse tukinyire wega thaa 11 na dakika 15 na thengi muno Patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara HSC OGW nĩ kiugo kĩu o ndagĩka ithano tu nĩgetha cihande wega thinacara cia rũcinĩ reke twethe mũhotani na macini itũ tũgagĩkĩmĩra ĩgĩtũhe mũhotani mũthenya wa ũmũthĩ na tũnengererio tũnengererio macini thengi muno Peter Kimani nĩ acokirie kĩũria gĩake kĩrauga correct na ndio na kĩũria kĩrĩa akũrĩti acokirie na nĩ agĩcokirie kĩũria gĩkĩ wega na koguo nĩ agĩrire na points ciake njega Peter Kimani mũhotani witũ wa 10,000 mũthenya wa ũmũthĩ na tũrĩa kana tũkũhota gũkorwo tũkĩaranĩria nake akarora wakĩmwona Peter ndamuona kĩambe ũgeithia Jeff tũgĩethaga Peter. Good morning sir. Good morning Mwakarura. How are you? Niko salama. Karibu sana. Utahana tũtathiĩte rũtha. Ona tiga ũguo ambĩrĩirie kũria rwa Dithemba nĩ rwari. Mwĩre gũtikoragwo. Ndamwĩra gũkũ maũndũ makoragwo me mega mũno. Ndwĩcetire aramu ũmũthĩ? Rĩu rĩ ũngĩthiĩ rũtha rĩ wagĩrĩire nĩ gũka wĩna energy maita matano tondũ rarĩ rũtha kũhurũka ũguo tiga kũhana tũtathiĩte rũtha no ithuĩ twĩ wĩra nĩ ithuĩ tũhana nĩ ũndũ wa aramu ũmũthĩ rũciũ ngakorwo ndĩ sawa ndiramenyerete ningĩ kũruta wĩra mũnene ndiramenyerete kũruta wĩra mũnene ndĩraikaraga o nyũmba tondũ nĩ ndagĩcoka rĩ nĩ kwĩyũmĩrĩria tũkũruta biũ wakĩrwo atĩa nĩ kwega biũ wahurũka biũ kana ndũnahurũka ũndũ ũrĩa ũrendaga ndingĩthũra rĩu nĩ wĩke atĩrĩrĩ maũndũ nĩ merĩ no nja no indĩkĩrĩ kũraihu mũnene very nice na mĩeri ĩngĩ 1 2 3 ũthiĩ March very nice dice akaka siro tukĩmenyera kana nĩ agũthiĩ siro nĩ January acio ndendaga maofu ako sawa ũngĩona ngĩhoya Jeff kana ngĩhoya tũthikũrĩ ũmenye he ũndũ ũratũma ndikona maũndũ ma gũtũma rĩrĩ kama ke weruta wĩra mwana witũ weruta wĩra biũ ndakwĩra rĩu niĩ ndacoka thikũ ciothe gũkorwo TV-inĩ thikũ ciothe wakĩona mũnene ndĩragĩbatara tũkoretwo gũkũ mĩaka ĩrĩ tutagũthiĩ rũtha tũtingiuga ũguo you see it's Monday to Friday meet Monday to Saturday
and Sunday. Nigo huko Sunday. Like next week utire Saturday na Sunday. Niga kwa guko. Tarikiririe nigo huko Sunday. Na tuko nawe. Na Sunday Saturday koragwo huko. Runa ma office. He. Yes. Koragwo huko bai. He. Ni ditiraga. Na ndio musidio wira. Ona. Ano athuri mafati kuruta wira muno. Nwa muigwa wakwa. Nwa muigwa. Daleho. Daleho. Mwa muigwa ii. Niko gotigira mwena nyoka fiona bakanati. Yes. Dinashara imefika. Bye bye, God bless you. Bye bye. Tukira mohoro hau tubobero muhia wa maina. Ndigetha tukitandana na nyoks wakata. Imana mukigira muthenya mwega. Asante. Asante sana. Karibu sana muthikiriria wa Inoro FM riu ni thinashara cia rucini kahinda ga guthomerwo mohoro na njira nguhi ni muhia wa maina mathako Inoro FM tukaririkanio ni irwarire nirwarire che muhia ni thinashara cia rucini na ndagika imwe muhia kirwarire oriria Wanorirwo nĩ Inoro tũkĩũhĩga Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũragĩrwo nyĩmbo njega tũgakena Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ Inoro Rucini. Rucini rwega ndirehoka ni urikitie kwarahuka thayo uri muciini wa Tuginota na Inoro FM. Mohoro ma ithaa riri ria thinashara na njira nguhi twambiririe kuria mwena wa gicua-ini na oho ni mathingatitwo mekirire githomo niguo kuongerera ugi ona magitungataga kioho njera-ini. Ni ndumiriri heanitwo ni mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa urangiri wa njera Salome Biako akihingura library njera-ini ya Mvita kuria mwena wa Mombatha mai-ini. Ningi ni uritie oho kwihe hinya na njira ya guthomaga mabuku ma kidini hamwe na maria maramahe mwihoko. Mwandiki kuria mwena wa gicua-ini ni Francis Madi. Iri ta njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra oho nĩ mateithĩka kĩmathomo, thirikari nĩ ĩrugũrĩtie library njerũ thĩinĩ wa njera ya Jela Baridi kaunti-inĩ ya Mombatha. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra library ĩno, mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya maũndũ megiĩ njera nĩwe Salome Biako nĩ orĩtie oho matigĩrĩre nĩ mahũthĩra library ĩno nĩguo kuongerera ũgĩ rĩrĩa marĩ njera. For those in remand facing moments of difficulty and uncertainty, this library will serve as a comforting balm for learning, for healing, and for self-discovery. And I have seen there are many self-help books, there are Qurans, there are Bibles, there are motivational books, there are academic books, there are novels there. So I encourage nyinyi wenzetu, tafadhalini, make use of this library. The provision of a library within this correctional facility is a transformative step. It signals a commitment that the individuals in our care deserve opportunities for learning, for personal growth, and for self-betterment. Education is a cornerstone of rehabilitation. It equips individuals and it equalizes society. Hamwe noguo anyitite thĩinĩ wa waki wa library ĩno nĩ morĩtie oho kwĩhe mwĩhoko na mabuku ta ma kĩndini makiuga njera-inĩ nĩ kũndũ tu gwa gũthondeka mĩtugo. Tumeulizwa hapa kosa si kosa, si ndio? Na mtu yote anaweza kosa na kila mwanadamu anakosa, hakuna ambaye yuko perfect. Kwa hivyo tuko hapa kusaidia ndugu zetu wale ambao wamezuiliwa kwa sababu ya makosa madogo madogo. Kaida-inĩ kau oho aya magĩthiĩ na mbere na kũrio matigakue ngoro. Kwa ndugu zangu waliopo hapa, maktaba hii ni kwa ajili yenu. Iwe mahali pa utulivu, kujifunza na kupata matumaini mapya. Kumbukeni, hali ya leo si mwisho. Kila kitabu unachofungua ni nafasi ya kuanza upya. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Na wanyitite mirohonge-ini rwa gima wa mwiri ni marori atumia aria mohete nda mekirire guthiaga kiriniki mahinda mothe
mategũtigithĩria nĩ ndũmĩrĩri heanĩtwo hĩndĩ ya mũthĩ wa gwĩcũrania mathĩna marĩa macũngagĩra mũtumia kũgĩa mwana ihinda rĩa mĩeri 9 rĩtarĩ ikinyu, na thirikari ya kũrĩa mwena wa Murang'a ĩroiga nĩ ĩgacĩrithĩtie motungata ma ũrigitani nĩguo kũrigĩrĩria ikuũ cia ciana nini. Victor Kĩnuthia kuma rũgongo rwa Murang'a nĩ arahinyia ũhoro ũyũ. Mũthĩ wa kĩbũrũri wa gũthaitĩra atumia matikagĩage ciana itakinyĩtie mĩeri 9 nĩguo World Prematurity Day ũtabanĩirio kaunti-inĩ ya Murang'a, maabitha ministry ya ũgima wa mwĩrĩ makĩnyitanĩra na kaunti. Kũringana na Irene Mucheru, abitha mũnene ũrĩa ũrũgamĩrĩire ũrigitani wa ciana Murang'a, gatagatĩ ga ciana 20 nginya 30 nĩ iciaragwo ihinda rĩrĩa itarĩ ikinyu mweri. Maũndũ mangĩ marĩa twĩtaga genetic kũringana na ũrĩa mwana athondekirwo, rĩngĩ ũgakora nda ya mũtumia nĩ ĩramũ expel before term. Nĩ kũrĩ maũndũ namo mangĩ mokanaga na kuma mwena wa mwana. Maũndũ nĩ maingĩ mũno matomaga, na including the nutrition status cia mwanyina wa mwana. Oroho no atarĩirie imwe cia itũmi iria icũngagĩrĩrio nĩ thĩna ũyũ gũkũ agĩtara atumia. He bata mũno na nĩ twadvaicaga actually na ũtũrauga ũhoro wa mũtumia wothe mũritũ Murang'a, nĩ tũrama request atĩ mũndũ akorwo agĩthiĩ kliniki maita 8 harĩ mĩeri yo 9 ohete nda. Maũndũ maingĩ marĩa matũmaga mũtumia mwana wake agĩo atakinyĩtie ihinda, maingĩ makorwo no moneke tene, mamenyeke tene, no magirĩrĩrĩke. Kwoguo nĩ tugaga atumia mambĩrĩrie kliniki tene, ona kũngĩhoteka wambĩrĩrie kliniki o rĩrĩa wambia kwĩbanga kũgĩa nda. Gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata agĩtarĩrio ũrĩa thirikari ya kaunti ĩkoretwo ĩkĩgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. We had several tactics to address this problem. Number one is we started with what we call maternal support program. We are giving a mama kit to a child who is now, let's say, 1 year. Ndũmĩrĩri ya Eden Duale ithometwo nĩ ndagĩtarĩ Nazira Ganantra. A national mentorship package for newborn care, a low-dose, high-frequency model to build frontline skills within routine services. And number 3, national norms and standards for newborn care. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Ja bũrũri rĩu na kanjũ ya ũgitĩri ngwatanĩro-inĩ ya ũrũmwe wa mabũrũri UN nĩ ĩkindĩrĩte mendekithia mothe 20 marĩa maratemanĩtio nĩ thirikari ya Amerika harĩ kũgacĩrithia thayũ wa gũtũra gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Gaza. Hamwe na mendekithia macio nĩ gũtũma mbũtũ ya mwanya ya maabitha ũgitĩri arĩa marĩrangagĩra gĩcigo kĩu. Maabitha acio megũtongorio nĩ mbũtũ cia ita cia Amerika na mabũrũri mangĩ marĩa marĩtwa mamo matahithũrĩtio, na nĩ itua rĩrakindĩrirwo hwaĩ nĩ mabũrũri 13 marĩa nĩ hamwe na Ngeretha, Faranja hamwe na Somalia, ona gũtuĩka gũtirĩ bũrũri ũrakorirwo kĩregana na mendekithia macio. Ĩndĩ mabũrũri ma Russia hamwe na China nĩ mararegire kũnyita itemi hĩndĩ ya mĩhang'o ĩyo. Amũkĩra mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ. No rĩu tũgũthiĩ kũrĩa thũgũrĩ-inĩ na werũ wa Mwangi.